Oh yes, rĩtagwo nafanya nini Nadekezwa nadekezwa kudekezwa nĩ gwĩka atĩa kudekezwa nĩ gũtumberio. Nĩ gũpampwo. Gũpampwo. Gũpampwo, Eh? kũmenyererwo, kuoywo wega, kũrorwo wega. We ushaidekezwa Unasikia wewe? ka M-Pesa kame. Ushaidekezwa? Sasa hiyo ni maswala ya kudekezwa. We ushaidekezwa? Siku zote. Ah, we unadekezwa kila siku? Siku zote. Na watu wengi. Ah, Yeah. pampering ĩbataire kuma kũrĩ andũ othe kana kuma Ũngĩrora andũ aingĩ nĩ sawa. Eh? Yes. Ũngĩgĩa na Yes, na the kĩmumu better. kĩa wadekezaji. The better. Eh, karibu sana, reke ngũgeithie na Asante guoko mani. sana. Ah, Ai, mũndũ uko namna gani? Gũkũmisi. Mani nginya onani ndĩrakũmicĩte nginya ngaikara ũguo ngarigwo atĩrĩrĩ, am I normal? Ndĩ sawa kweli? Kana thikũ icio cinyihanyihagio. Hei, ndũkanoe, ndũkanagerie Na nĩ rĩngĩ. ikũmi. Ah, Na nĩ ũraimagine nĩ ikũmi. ndũkanagerie kuoya Atĩrĩrĩ, kĩrĩa na ihinda nĩ ũraimagine nĩ iraihu ikũmi kĩu, we. tondũ nĩ thikũ ithano ithano. Aca, ndũkanagerie Nĩndĩraigua, rĩngĩ. "Ii, ona rĩu ndĩrakĩiguĩte rĩu ta njikarĩte mũno nja." Rĩngĩ ndũkanagerie gũkorwo Reke ngĩkwĩre tondũ ũgũkĩigua. Nĩ ũratũmĩte tũike no nĩ waikara wega. Ĩĩ, ndĩrarĩ na mwonjoyo mũingĩ mũno. Ĩ? Tondũ rĩrĩ, Ĩ. nona ndambĩrĩirie ũguo kidogo kidogo. Ĩ. We ũkoretwo wĩ sawa, by the way, kamũira nyambĩte gũkũhe ng'ano ciakwa cia Nĩ ngoretwo ndĩ chonjo, marimũ. ndikĩrĩ na gathĩna, ngoretwo ndĩ sawa, no Ngai ndĩrathiĩ ngĩcokagĩria ngatho nĩ maũndũ mega. Ĩĩ, Ah, na ũgima mwega wa na ũgima mwĩrĩ. mwega wa mwĩrĩ. Ona heho yeha. Ona heho yeha-rĩ, Ehe. ona gathano kongerereka, Yes. tũgacokeria Ngai ngatho tondũ rĩu rĩ harĩ ũndũ ũngĩ kweri tiga kũmwĩra nĩ kwega. Nĩ kũmwĩra nĩ agĩrĩire mũno mũno sana. Yes. Ah, rĩu ona nĩ ngoretwo ndĩ mwega. Ĩĩ. Rĩu ngũkwĩra kũrĩa ndaiguĩte thikũ icio ikũmi ciraihire. Ĩĩ. Ii, mashabiki wĩkũ Ĩĩ, wĩkũ ĩĩ, ĩĩ, kuna ehe. sauti hatukusikia. Ĩĩ, Ĩĩ. ĩĩ. Na thikũ no cigana, no thikũ no thikũ ikũmi, no reke Ĩĩ, ngwĩre, ehe. ndathire ũguo ndatonya matũra rĩ, Aha. ĩ ngĩigua korio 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 Ĩĩ. mũnene Ĩĩ. mũnene, Ĩĩ. ngĩigua thimũ, Eh. ĩ rĩu we rĩ, Ĩĩ. kaĩ wĩkũ? Ĩĩ. Ĩ, akĩigua ngũkũ njogo ya gamba kũrĩa Akĩmenya kũrĩa- kuica. Ĩĩ, Ĩĩ. kũrĩa kwa Bethi. Ĩĩ. Ngĩmwĩra ndĩ matũra na gũkũ. Ĩĩ. Ĩ rĩu we rĩ, ndĩrenda atĩrĩrĩ, Ehe. wambe ũguthũke kũrĩa irĩma igũrũ. Ĩĩ. Hi, ngĩmwĩra mũnene, na no hĩndĩ ndagĩkinya kwĩ maitũ arabu. Rĩu mbaĩ mũnene ũraria ũhoro wa Jeff. Jeff no ũgũtũma kĩrĩma igũrũ? Serious? Kĩrĩma igũrũ, ngĩmwĩra nĩ sawa mũnene. Kai Jeff nĩ mũcori tondũ nĩ arorete size, akarora akamenya wega we no ũhote kũrĩkia rethi. Ndĩrarigĩtwo Ĩ. atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrarorirwo? No ngwĩciria Ĩ. nĩ kiro ciakwa morire. Nĩ kiro, ti kĩndũ kĩngĩ atĩ ndũgatire atĩ ningĩ ũkĩhenia atĩ anga nĩ kĩ, aa, nĩ kiro ciarorirwo makĩmenya atĩrĩrĩ atĩ ĩ, by the way, ko nĩ wagire ĩtuge we gũtuĩke we nĩ wagire kamonde nĩko gagĩkirio hau. Tondũ ngwĩciria ũhoro wa kũhaimba irĩma rĩ, Ĩ. ũkwenda kiro ciĩho. Na ningĩ ũrenda mũndũ wa Nyandarũa, mũndũ Aca, ũmenyereire. Ĩ, aca. ũrenda mũndũ wa Nyandarũa, mũndũ Irĩma ũmenyerete. icio nĩũĩ twatũnganaga nginya na thũgũ kũu wa Ngeretha we. Ni acio Na matikĩhaicaga US kũrĩa Everest. Seattle. Matikĩhaicaga Everest na iria ingĩ. Rĩu tiguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro wa kwambata irĩma icio rĩ, Ĩ. to nginya necessarily ũkorwo wĩ wa Nyandarũa. Ona inyuĩ andũ a Laikipia na arĩa angĩ nĩ mũrĩ anyite ũgeni mũhambe irĩma. Tũgũtobora serious. Rĩu ngĩkwĩra reke ngũhe ndeto. Ĩ. Ah, tũgĩkĩka twarĩkania twarĩkania, rĩu ngĩtuĩka mũhambi wa ire Wa irĩma. Mũhambi wa irĩma. Ĩ. Reke ngĩambĩrĩria thabarĩ. Ĩ. Ndĩrakwĩra cohi, twathire makĩria ma kilomita anga nĩ 30 we. Ĩ. Thate thao ĩ. 30. Kilomita- 30. Makĩria ma kilomita thate kĩ nĩ thate something, tondũ kwambata gũthiĩ piki ĩyo ya Aberdare rĩ, yo yenyewe nĩ kilomita 18. Na ĩroya gatagatĩ ga mathaa 6 na 8. Ngai. Rĩu ithuĩ ndũgĩtũnengere maya 8 kana even more. No rĩu nĩ wega nona andũ mathomaga social science kana GSC ũkona ũrĩa mũtitũ ũthiaga mwauma green vegetation. Nĩ ũkũmenya rĩu nĩ twauma haha, rĩu twathiĩ haha, wĩ mũndũ ũgakora mũra harĩa thĩ ũkĩambĩrĩria nĩ ĩrĩa mwĩtaga grassland. Grassland na plantation na mĩtĩ rĩu mĩtĩ ya kawaida mũkauma rĩu mĩtĩ ĩyo mĩraihu mĩnene mũno ĩhana ĩrĩa ya Lebanon tũthomaga Bibilia-inĩ mĩtarakwa mĩnyoroku ũguo na mĩtĩ ĩngĩ ĩtagwo the oak trees. No rikana nĩ ũthiaga kũgũra kĩndũ ũkerwo nĩ bundi ũyũ nĩ oku ĩno ndũngĩgũra na ndune mĩtĩ ĩyo ĩihũrĩte kũrĩa kĩrĩma-inĩ kĩa Nyandarua. Rĩu mũkahĩtũka mĩtĩ rĩu vegetation ya mĩtĩ mũkaingĩra rĩu vegetation cigathiĩ cithirĩte mũgathiĩ rĩu tũmĩmera tũngĩ tũkuhĩ ũguo kũrĩa tũkũithaga mbũkũ mũkambatabata rĩu mũkambia rĩu kũrĩa kwĩ mahiga kũrĩa kwĩ na ũguo mũrambata rĩ noguo kaũhehu rĩu karoka gokĩte. Nĩkĩo wonaga mũndũ eyohete gũkũ he nyamũ mwĩkĩrĩte ũguo na akakuona ngĩkũrora mwĩna gĩkũbia kĩho wĩkĩrĩte ta wĩ Mount Everest ngarigwo atĩrĩrĩ ũyũ narĩti wa Nyandarua ũyũ arakĩnjindĩkĩza gĩthemba kwarĩ na requirement no nginya wĩkĩre iratũ itarĩ na kiro yani iratũ hũthũ mũno cia no wĩkĩre raba bracket ti kĩritũ rĩu thaa gĩkĩ njĩkĩrĩte this one ndingĩhaiki na gĩkĩ nĩ kĩritaritũ kĩu gĩaku ndiũĩ kana nĩ gĩkĩ gĩkĩ nĩ kiro 3 koguo gĩtingĩambata he tũngĩ rĩu tũhũthũ ũcoke wĩkĩre tũcaketi kana kajaketi nĩ ka warm no ti karitũ mũno. Then wĩna kamondo gaku kena tũmaĩ wĩna kanyamũ ũngĩkĩra nĩ in case glucose cigĩcoke thĩ kana energy ĩkĩthiĩ thĩ wĩna kanyamũ ũngĩkĩrũma ka starch ka carbohydrate ũguo tũkĩambia thabarĩ. Mũkwambĩrĩria thaa cigana? Twambĩrĩria call time yarĩ 7:30 kĩroko kĩroko hĩndĩ ya kaheho keciki tena tũraingĩrĩra gate B ya Shamata. No munyaka ndonire barabara cia Shamata nĩ ciagĩrire nĩ kwega rĩu tondũ okorwo kwĩna maramu nĩ twanyorokire wega hatarĩ gũkwama handũ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Pau wa double cabin ici cia gũkũ tũkĩnyoroka wega. Paulo nĩ Paulo Paulo mũthuri wa kũrĩa Limuru mũrata wakwa sana ũcio rĩu nĩ mwacagũrĩte wega tondũ Limuru ndereba nĩ twacagũrirwo mũndũ ũramenya ũhoro wa ũhehu. Oba nengeretwo David hĩndĩ ũngĩonire ũgwati. Rĩu tũkĩambate kĩrĩma nĩguo kamũhuko gakwa kena kĩ kamũhuko kena tũmaĩ kena tũwaru no nginya kagĩe na tũwaru nĩ twambia ũrerwo ici nĩ kilomita 18 it's between 16 to 18 kilometers kuma haha tũrambĩrĩria gate B nginya igũrũ kwambata the highest peak kana handũ harĩa haraihu mũno ha kĩrĩma kĩa Aberdare na nĩho ha gatatũ haraihu thĩinĩ wa irĩma cia Kenya nĩ the peak ya Aberdare hetagwo ore Satima something ore Satima ũguo rĩu tũkĩambĩrĩria thabarĩ na no rĩu kilomita ici ũrerwo no ũthiĩ na mathaa 6 kana 8 kũringana na pace ũrĩa ũrathiĩ kwambata tu ye nĩ ũtabata ũtabangi ũtekĩte atĩ ũtekĩrĩte mathaa ma gũcoka. Rĩu nĩ wambia thabarĩ we ũngĩakinyire kũ? Niĩ he handũ ingĩakinyire njuge na he handũ hegũgĩkinya ĩ mwĩrĩ nĩ warega na rĩu harĩa ũrĩ rĩ ndwĩcoka nĩ kaba ũkĩrĩkia thabarĩ tafadhali. Nĩ njiguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ ona kũrĩ matakinyaga nĩ hetwo rũgeno rũu mambagia na ona kwenda twambirie nao mũndũ athiĩ kilomita ta cigana ũna harĩ ũkaigua we wacha turudi hĩndĩ ĩyo auga turudi rĩ kũrĩa mũracoka nĩkuo gũkuhĩ no rĩu ĩ kũndũ mwĩkinya ĩ ũkana rĩu kũrĩa ũcoka na gũthonga rĩ nĩ kũiga kaba ũthongete kaba ũrĩkĩrĩrie rũgendo rĩu kaĩ nĩ ũgũkĩhinyĩrĩrĩka ĩ hinya nĩ ũgũgĩthira ĩ no rĩu nĩ gwĩkĩrĩtwo tũ post haha nĩ ha kũnyuĩra maĩ hydration area ũgakĩamba ũgagĩikara thĩ kana ũgakĩrũgama ũkamunda tũmaĩ twaku twagĩthiĩ mũndũ wakwa twambata twambata rĩu hau no nginya ũkorwo na company ndũngĩkĩhota gũgĩthiĩ ũguo peke yako so mũthiaga mũgĩtiganaga ũguo rĩu ũkona erĩ nĩ meyatũra me mbere he ũmwe gatagatĩ aiki rĩu ithuĩ twena mũndũ ũgwĩtwo Patrick Igunza wa Hot 96 twena Tosh kana Ndung'u wa Citizen Digital na twena mũndũ ũgwĩtwo sales lady ũrĩa wendetie wĩra ũcio mũndũ ũgwĩtwo Susan rĩu twagĩthiĩ ũguo andũ makagayana mũgagĩkora mũtigarire erĩ kana ũmwe ũmwe o mwambatĩte no mũnyaka-rĩ mwena ũcio twambatagĩra kĩrĩma rĩ gũtikoragwo nyamũ mathaa macio nyingĩ ciorĩire mũno ũrĩa mũno ũrĩa wa Nyĩrĩ no rĩu o gũkũ gathagatha-inĩ mũgĩthiĩ rĩ nĩ mũrona hau hiyo ni ũkona hau hau he njogu cirahĩtũkĩte haya ĩ nĩ ũkuona guoya ũkamenya he kĩrĩndĩ kĩa kĩrũndo kĩa njogu kĩrahĩtũkĩire ho kĩrahĩtũkĩte haha nĩ ũkuona hau ũkona icio nĩ mboe kana nĩ whatever twagĩthiĩ na mbere na thabarĩ na mbere na thabarĩ reke ngwĩre Ngai ĩ ũgathiĩ ũkanoga no reke ngĩkwĩre Reke ngwĩre. Ũkambatĩrĩra ũkonaga kũrĩa andũ marĩ ota kũrĩa nĩ ta twĩta gũkũ nĩ to kũu Rwesambu. Na nĩ mũrĩkinya hau. Reke rĩu heho, reke rĩu kũganda, reke kũganda moko. He, Mwathani mwega. Nĩ kaũndũ kega no kaĩ. Karibu sana. No no nĩ wega rĩu rĩ ngwĩciria atĩrĩrĩ, ngwĩciria the next one ĩrĩa next ĩgwĩka atĩ tũgũbanga onani ngakorwo ho. Kĩrĩma kĩa Mount Kenya. Twambe tũcoke o ĩyo ĩ mani ndũkandware gĩthemba kĩu. Ĩrĩa ĩroka nĩ ya Mount Kenya. Matirĩ ũndũ tũngĩcoka kau tũgerie na kau ĩ. Kana Kilima Mbogo. Ĩ ka Kilima Mbogo ĩ. Tondũ niĩ no mũthiĩ mũndigĩre nyamũ ndĩani kũndũ kũu. He mũrata nĩ atĩrĩrĩ, ũkĩambata ũguo rĩ, nona mwena ũrĩa wĩtigĩirwo kũ hike ndũrĩ na nyamũ cia kĩrĩa, ndũrĩ na nyamũ cia gwĩka atĩ andũ. No rĩu miumagarĩre tũgĩgĩcoka thabarĩ ya gũgĩcoka. Gũkũ rĩu mũtitũ gũkũ vegetation nĩ kuu mwambaga kũhetũkio ũguo na ngari. Rĩu mũgĩcoka ũguo nĩ gũkora mwambe mũkĩrũgame mbogo na ciana ciao cia mambe mahĩtũke. Na nĩ mekwamba gwĩtĩĩra barabara. Hĩndĩ ĩyo kurire na cing'athĩirie bara. Na hĩndĩ ũrarigwo nĩ mbura biũ. Rĩu mũtũka mwĩ Land Cruiser-inĩ nĩ muoirwo nĩ harĩa he harĩa hakinyaga mũkoywo nĩ ngari. Tondũ he kũndũ mũtangĩhota rĩu ningĩ kũrĩkia. Tondũ mũno mwambĩrĩrie kaunti-inĩ ya Nyandarua, mũriumĩrĩra mwĩ mwena wa kaunti ya Nyĩrĩ. O kũrĩa Ndaragwo na kũrĩa kũ. Mwena rĩu ũrĩa ũngĩ. Ngĩti etagwo anga wa Ndera ngĩti. We tambe ũnjĩre atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mwambata rĩ. Tũrĩcokera rĩu gũcoka mũtigũcoka ĩno. Tũtigũcoka na gũkũ tũrĩikũrũkĩra kũndũ kũngĩ twĩikore kaunti ya Nyĩrĩ. Haiya. Hau nĩ kũnoga atĩ. Hei. He mũrata wakwa wanjĩraga akanjĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo rĩ, atĩ nĩ mathiĩte Nyĩrĩ, Mount Kenya, na njĩraga ĩyo rĩ, nĩwe akĩnjĩra atĩ ĩthiaga o ũrĩa ũrambata no amenya noguo oxygen ĩrathiĩ ĩnyihĩte. So atĩ hakinyaga ũgakora mũndũ atahĩkire ĩnĩ tondũ rĩu piũ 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 oxygen nĩ yeka atĩ ũgĩaga na kũigua gũtahĩka. Ũgakora mũndũ ũcio nginya rĩu no kũu atĩ nĩ gũkĩrĩ tũkabin wĩragwo rĩu we thiĩ ũhurũke harĩa nĩ tũgũkuoya tũgĩka atĩa tũgĩikũrũka akorwo nĩ tũgũcokera ĩno akorwo nĩ maramenya nĩ megũcokera. No hau anjĩraga akorwo hena experience yagĩire ĩmwe njega nĩyo ya kwambata kĩrĩma-inĩ kĩu. Reke ngwĩre he andũ akinyaga nginya maniũrũ rĩ, maniũrũ ũkaigua ndiũĩ gũtuĩka atĩ nĩ capillaries nĩ kĩ cireka kana nĩ gũ-contradict ira contradict mũno kana nĩ kũhihinyanĩra igahihinyanĩra kũgeria kũhuhia. Gwĩ andũ makinyaga makambia kũnunuha. Rĩu mwarĩ rĩ nĩ akinyĩte agakorwo akona he thakame haya ũgakũmaka wainainaga kũinaina rĩu njoke nunuhe arabu rĩu na gũtikĩrĩ network atĩ nĩ ngwĩra wambe thiĩ gakĩ ningĩ ona ũngĩmwĩra we ona no akinye kũndũ kũu nĩ tũgũbatara tũcoke kũndũ kwega biũ na twambe tũnyite mũthikĩrĩria ũgeni. Karibu sana. Na by the way mũgũre tũranyita mũthikĩrĩria ũgeni tũkĩmwĩraga atĩrĩrĩ tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkũngũĩra 22 years mĩaka 20 22 rĩ ĩkĩambĩrĩria rĩ warĩ kũ? Reke tuge ndiathiĩte mũno ndiakĩrĩte 4 I think yarĩ ndarĩ ng'arua hau around standard 2 3 kwandĩka b ba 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 b asa tothoma this is Peter this is Mary no a e o u e twakĩandĩkaga ba ba be b bo bu hĩndĩ ĩyo around hĩndĩ ĩyo by the way ndarĩ o kĩnji kĩu ũguo 22 years. Ciomemerekia gũtigĩrĩra atĩ nĩ twanengereria athikĩrĩria aya aitũ twendete na ona gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ nĩ twamohĩgia na to ona kũmohĩgia tu gũkũ matingĩraga ũguo mũndũ akauma atarĩ kanyamũ matiumaga moko matheri. Kĩondo kĩa Inooro FM gĩkoragwo gĩ mbemba-inĩ hĩndĩ ciothe no mũno mũno mũgũre tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩno 22 mũndũ ũrĩa tũrenda gũkũngũĩra mũno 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 nĩ mũthikĩrĩria ũyũ witũ ũyũ tũtuĩte ceceni namba ĩmwe ũyũ tũire tũthikagĩrĩria kuma kĩroko nginya kũrĩtuka agakorwo arĩ na ithuĩ ũyũ ũtũnyitagĩrĩra Kwĩ ũru kana gũtarĩ. Nĩguo, nĩguo. No ũyũ twendete ta kĩndũ kĩngĩ. Tũrathiĩ na mbere na gũkwĩra nĩ tũkwendete mũthikĩrĩria, na tũgũtũra tũkwendete, tũkiuga happy birthday Inoro. Inoro FM FM at 22. At 22. Mundu ugwitwo Panuel wa Karatina University. Yes. Atĩ rĩu we na Inoro nĩ nĩ aĩji. Yeah. No rĩu Inoro nĩ rĩkũrũ kũmũcinda na mĩeri igana, mĩeri ng'ori. Yes. Mĩeri ng'ori nake mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kamau wa Lanet. Nĩguo. Aranjĩra rĩu tũgĩthiĩ haiki ĩngĩ tũtikakĩmũtige. Aca. Na tondũ ndimuonete physically rĩ, nĩ ũrona ta egũkĩria Reke nĩ egũkĩria kilomita 5? No kamũgĩkũnjo kĩ design no no rĩu rĩ, tũtigũkĩaria mũno ningĩ. No nĩ tũgũgĩbanga nĩ tũkamũikia thĩinĩ wa squad, nĩgetha maũndũ makorwo makĩagĩrĩra sana rĩu. Ndĩrenda tũkĩmanyite ũrenda ũgeni. Tũmanyite ũgeni. Kwandũka. Tũmere kũrĩa gwa 22989. Matwandĩkĩre kuo. Matwandĩkĩre kuo, twĩ live kũrĩa kwa Inoro Facebook, FM Facebook fan page. Na ona mũndũ no agĩtũcarie harĩa ha General Shohi wa Ithe Fethi Facebook fan page. Na kũrĩa kwa Mũgũre wa Karuirũ the super lady mwena wa Facebook. Oh, yes. Atwandĩkĩre kũu kũrĩa ũratũthikĩrĩria ũkĩrĩ na kũrĩa ũranyitĩra tabarĩra ĩno ũkĩrĩ, nĩgetha tũkorwo tũgĩgũtambũra na tũgĩkĩmenya ũrĩa maũndũ magĩikarĩte mwena wa kwanyu. Rĩu maũndũ nĩ maingĩ tũharĩrĩirio mũthenya wa ngiraũndi ũmũthĩ, ũreciria Shohi. tũkorwo tũkĩambĩrĩria kũ? Ĩĩ, rĩu ngiraũndi rĩ, nĩ ũrona puru, mũthako wa puru. Mũthako wa puru nĩ ũmwe wa mĩthako ĩrĩa kidogo kidogo mũbangaga tarĩ ya gũthakwo nĩ andũ mena nĩ andũ matarĩ na kĩrĩa, andũ marenda tu gũ pass time. No nĩ mũthako ũngĩgĩthakwo nginya gĩkĩro gĩa professional na andũ makorwo magĩthondeka mĩtũrĩre yao, makĩria mbeũ njĩthĩ. No rĩu kũrĩa mwena wa Naroko, mwandĩki witũ, new signing. New signing. New signing, no ndĩgwĩciria nĩ signing injĩ, no nĩ ya kĩmera gĩkĩ, nĩ ta new signing, Ũrenda nĩ ta kũmwĩta Madueke. Madueke. Ta Madueke. Madueke witũ wa Narok. Kana mũndũ ũgwĩtwo Brian Mbumo wa kũrĩa Brentford Mbumo, to Manchester. Kana Jao Pedro. Kana Yao Pedro wa kũrĩa mwena wa akĩingĩra kĩrabu gĩa Chelsea. So No ndareke ũyũ nĩ ngwĩre. striker kana nĩ kĩrĩa? Rĩu Narok- Robert nĩ center forward. Anyeke wa Mbũgua nĩ egwetha namba. Nĩ egũcaria namba, nĩ egũtwĩra. Kana acarie gĩ position, kana nĩ attacking winger, kana nĩ ekũmenya nĩ rĩkũ egũtũnengereria. Aratũthomithia cia pool. Cia puru kũrũ kũrĩa mwena wa Narok rĩu rĩ. Kaunti cia Narok na Bomet rĩ, nĩ irageria gũkorwo magĩetha ũhoro wa ũrũmwe, kũnyitana, matige njũkĩrĩra cia hapa na pale. Rĩu nĩ mathondekete ngucanio cia pool, iria mambĩrĩirie ihũrithirio cabi mũthenya wa ũmũthĩ na ikarĩkĩrĩra mũthenya wa rũciũ. No rĩu tondũ mũndũ ũgwĩtwo Wanyũike wa Mbũgua nĩ aratũthikĩrĩria, nĩ tũkũnyitanĩra nake nĩgetha atwĩre maingĩ megiĩ mbĩtĩka ici cia pool akuma kũrĩa mwena wa kaunti ya Narok. Kabisa. Nĩ thengio mũgũre, ndĩrakũnyita wega ũrĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Na niĩ kwa ihinda rĩrĩ ndĩrĩ kaunti-inĩ ya Bomet, handũ andũ mathiaga gwĩkenia hoĩkaine ta Mara Junction, harĩa mĩthako ĩno ya puru ĩrathiĩ na mbere. Na kuona mũthako ũyũ ũkoretwo ũkĩonekana tarĩ mũthako ũkoragwo ũgĩthakwo nĩ arĩa meingĩranagia na maũndũ ma ũmaramari, ĩndĩ mũthako ũyũ nĩ wa bata harĩ arĩa maũĩ. Na kwa ihinda rĩrĩ hatarĩ kũrĩa marĩgu, reke tũnyitanĩre na mũikarĩri gĩtĩ wa mũthako ũyũ kuma kaunti-inĩ ya Bomet atwĩre maingĩ na bata wa mũthako ũyũ. Tuambie majina yako, utuambie kwa nini mumeandaa hii michezo hapa Bomet na umuhimu wa hii mchezo. Kwa majina naitwa Geoffrey Cheruiyot. Sisi ni from Team Bomet, tumealika marafiki wetu kutoka South Rift, kutoka Narok, kutoka Litein. Tumekuwa na hii tournament ya pool, hii ni mara yetu ya pili, na maana ya kukuwa na hii tournament ni kulete sisi pamoja, like-minded individuals. We've been having this pool tournament, so this is the second time. So it is meant to bring us together, to make us bond more and create friendship across our county. So hii tournament imeweza kuwa na wachezaji 64. Hawa wachezaji wanatoka Narok, wanatoka Bomet, wanatoka Litein. So venye nimesema mara ya kwanza, hii tournament maana yake ni kutuleta pamoja na tuna hope kwamba that as we progress we are going to have further tournaments in most places across the South Rift and by extension to the national level. Sababu pool tournament has gained fame just like any other sport. It is played by gentlemen and individuals who are professionals. So we want to demystify the notion that pool is a gambler's game. so that we can encourage and nurture young talents so that they can pursue this sport and can earn a living. Mũgũrere oho tũnyitanĩre na mũikarĩri gĩtĩ nake wa kuma kaunti ya Narok, nake atwĩre arona atĩa ũhoro wa mũthako ũyũ. Hebu tuambie majina yako na utuambie na wewe unaona aje kuhusu hii mchezo. Majina naitwa Liaram Molai, chairman wa Pool Club Narok, na wachezaji hiyo ni wachezaji wa county wa Narok, wachezaji wa pool. Tumefurahia sana kwa mwaliko ambaye tumealikwa na wenzetu kutoka Bomet kuja kujumuika na wao katika huu mchezo ambao tunaupenda. Huu ni mchezo ambayo inatuweka pamoja, tunakuja hapa kutengeneza urafiki, kujuana kibiashara na pia kuzidi kuleta utangamano kati ya hizi counties tatu ambayo amezitaja ambayo zinajumuika kwa siku ya leo. County ya Bomet ambayo ni host, county ya Kericho na sisi ambayo ni county ya Narok. Na kwenda mbele ni vizuri kusema kwamba mchezo wa pool kwa sasa imeendelea kushika mwenendo na ni mchezo ambaye inaendelea kujumuika ama kupata umaarufu Kenya, na kubwa ni kwamba tunaomba serikali. Mimi niko katika kikao ya national ambayo inaendelea kuzungumzia jinsi ambayo tunaweza kuipendua hii mchezo wa pool ibadilike, tuache kuwa kuifanya kwamba ni mchezo wa wakora, mchezo ambayo ni ya wale ambayo wanasemekana ni watu ambayo hawana lile ambalo wanalifanya ama ni wakora kujificha. Huu ni mchezo ambayo inaleta pia faida kwa wale watu ambayo kwa biashara. It's an economic activity and I think the government just need to accept it just like any other sport. We need to probably include it in the Sport Act to be nurtured, to start it from the lower level up to the higher level of any activity, just like athletic or football. So I think for me, I just want to really say that we are very happy to be part of it. We plan to have a number of other tournaments, subsequent tournament, probably in Kericho or Narok again. And we probably our intention is to have one team from South Rift that we can also compete with the national level. Oha ndina athaki erĩ arĩa makorwo macinda mũthenya wa ũmũthĩ, reke matwĩre ũrĩa o maraigua kuona nĩ marĩkĩtie gũcinda mĩthako yao ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kwa majina anaitwa Noah Rono, nickname yangu ni The Bipt, na mimi nataka kushukuru sana kwa sababu I'm one of the participant. Mimi ndio nime break the first game and I emerged the winner. I want to appreciate the organizers who made this happen. It has really bring us together from different professions. We are sharing ideas on how to make our living and also how to make the youths be creative in terms of sports. Pool have been seen as a game of gamblers, but now it's coming up to be compared to golf, and it is growing even faster than golf. We are creating clubs and we are creating associations, which I'm one of the members in Narok. Kwa majina naitwa Engineer Mark Maritim kutoka kaunti ya Bomet, na kwa mchezo ya leo nataka tu kusema kwamba it has been awesome. My competitor has been very tough. It's only that at the end of the game there is a winner, and also I cannot say there is a loser. All of us are winners, but at the end of the day there is one who will emerge a winner. So I can say that the game was really tight and it was really awesome. So from for our friends from Narok, we really encourage the kind of discipline that they have shown throughout the game, the cheering and the support, even also from the Bomet, the side from Bomet, those who cheered me, I can say thank you. Mũgũre no akĩiguĩra aingĩ marauga mũthako ũyũ nĩ wa bata mũno na macindano maya magathira mũthenya wa rũciũ marĩa marũgamĩrĩirwo nĩ Ambrose Lesit ũrĩa gũkinyĩria rũciũ nĩ tũgakorwo twaranĩirie nake atwĩre gĩtũmi gĩa gũbanga mathako maya. Reke njokie mwaro kũrĩ we na kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Bomet, rĩtwa rĩakwa njĩtĩkaga Wanyoike wa Mbũgua. Kabisa kabisa. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanyoike Mbũgua. Waigua Inoro rĩkoragwo kila mahali rĩ. Rĩu Bomet rĩ. Bomet na Narok. Sisi imekita misisi. Aha, kĩrĩ ũhoro mũnene. Na nĩ mizizi. Ũngĩenda nĩgetha ĩtuĩke mũrima sized. Nĩgetha ũkĩmĩkĩre kau mũrima. No uge misisi. Mizizi mizizi no rĩkuoe wega mũrima kũrĩ kũrĩ mizizi. Mizizi ĩnyonagia hena ngari cia kũrĩa mwena wa ngwĩciria nĩ cia 44. Cia Zuri. He nganya ciarĩ hau ciĩtagwo mizizi, kũmũcina kũmũcina bara. Na marembeko na matawa. Mageithĩke mũno mũno na ngari cia Rukagina. Na cia Rukagina na maniko. Maniko na na maniko. Na he mangĩ metagwo manyoni, kĩnyoni, atĩ nĩ wanyonera Oh, kĩnyoni. Sunbird. Ĩ, Sunbird. Ah, cia By the kũrĩa way, West. tũgeithĩrio rĩrĩ matereba othe acio In a ngari general. in general, acako Na kwĩ ciothe. rĩrĩ, Eh? na kwĩ makoragwo me smart anga makĩria. Ndiũĩ kana nĩ a 2NK. Eh. Ii, njamba icio nĩ ikoragwo ndiũĩ kana nĩ cati cia white. Makoragwo mekĩrĩte nĩ sako ona ũngĩthiĩ rutano kũrĩa Embu rĩ, no kũrĩ nĩ ũgũthiĩ ũgakora ta rĩu Kũkena. ĩtagwo Nĩ na kena, na kana. Kũkena. Kũkena. Nĩ ũgũkora nga Neema. Ona kũrĩa gwitũ mwena wa Nuclear kũrĩa Nyamakĩma. Andũ acio othe nĩ Nyamakĩma tũmendete, Sacco. Na by arĩa the way. angĩ othe makoragwo mekĩrĩire athii ao ceceni Na he kanda, by the way, FM. ihũragia ngari ya kũrĩa Nuclear harĩa Nyamakĩma ĩtagwo Mirioni. Oh, Mirioni. Mirioni. Mirioni Salimika sana ageithĩke Mirioni. mũno Mirioni. Rĩtwa rĩake nĩ unique ũũ ndũngĩmũhetũka. Ndũngĩmũhetũka ona. Wĩiguaga tu na nĩ metanaga we Mirioni, rĩu nĩ makĩgeithĩke sana. Yes, arĩa othe makĩrĩ rĩu ti iria marakuĩra magagĩtwara Wanjikũ kũmũruta mwena ũmwe kũmũtwara mwena ũrĩa ũngĩ, nĩgetha gũkinyithĩria biacara na kĩrĩa cia oro mũthenya rĩ. Ah, kazi safi, matereba mothe mageithĩke na arĩa makoragwo nginya na makanga metagwo atĩa? Metagwo Tani Boys. Tani Boys. Yes, pia wao Mageithĩke mũno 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 wasalimike mũno. sana, yes. Ah, good. Rĩu rĩ, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nũ wona mwena ũcio? Mwena ũyũ wakwa rĩ, andũ matikire aingĩ tondũ wa rĩrĩ. Kuma rĩu rĩkĩrĩgana nĩũĩ magĩtũrĩte magĩetereire. Asanteni sana arĩa maranyandĩkĩra ũhoro wa welcome back. Ngamona othe Juthufu Gatũngĩ Msafiri Bon kuma mwena wa Njabini Satima Sacco na Njabini Boda Boda Riders na Turaga Service well represented. Hi, na nĩndaririkana Hena rĩrĩ. mũndũ wambĩrĩria rĩrĩ. Nĩ ndaririkana handũ TikTok o nyuma ndona nganya ya Turaga, no Turaga nĩ mambire kũruta tũbasi tũtũ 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 tũ size. Mena nganya ciĩkuo ĩ. Makwamĩte, ndiũĩ nĩ barabara ĩrĩkũ ĩyo ndiũĩ nĩ barabara ĩyo nĩ ĩrĩkũ. Thĩna rĩu Thĩna wa gwĩkĩrĩra gwĩkĩrĩra andũ a Nyandarũa nganya nĩ ũmwe. Nĩguo no igũkwama. Aca, he hĩndĩ njĩrĩga kũingĩra ngari hĩndĩ ĩmwe a while back. Bia gũcambia. Aca, Ambia gũcambia kaba ngari ngwĩre icio. ma, kaba ngwĩre ma. Ũgĩkora kĩ mbũri. Aca, onacio no cikagio kũu rĩu ĩkĩingĩra. Mũtarĩ. Ngwĩciria investor ũrĩa wa investĩte ngari-inĩ ĩyo rĩ, ndambĩte gũthomaga audience yake nĩ ĩrĩkũ, so ũkĩingĩra cũcũ ndona speaker ici ciĩkĩragwo cigekĩrwo gĩtĩ gĩa thutha haha mwena ũguo. Nĩ ngari mũthemba ũ hĩndĩ ĩyo? Kĩnithani so cũcũ actually nĩ cũcũ witũ. Aingĩra rĩ, aingĩra ngari ndagĩcetire o harĩa thutha, ngari ndĩakĩtio rwĩmbo no yakirio rwĩmbo twĩ gatagatĩ. Na ĩkĩhingũrĩrwo huba. Yakirio twĩ harĩa handũ hetagwo Gatirima. Gatirima rĩu tũtigũikũrũkĩte Nyahururu. Ndwamenya Na cũcũ ĩkĩhingũrĩrwo kĩrĩmo gĩa kũruruma. Ngai torũgamirie ngari cũcũ ambe Ngai ma. Serious, augaga araigua rwĩmbo. We, we, nĩkĩ Tiga. tũratheka? Ngai. Reke tũtige we mwĩkamba ũgathoma nĩa ũrekĩrĩra rwĩmbo, ndũgethi wathiĩ gwĩkĩra rwĩmbo ũguo. No reke wechunga. ngwĩre, nĩ gũtheka tũratheka hau. Na ithuĩ ona gũkũ taũni sometimes nĩ ũngĩkorwo wĩ stage rĩngĩ nĩ ũrakĩhũthĩra matatũ rĩ, nĩ ũronaga nĩ ũthiaga wacikora cibangĩte raini rĩ, no he ici ndakora cikĩmeremete zimeremeremeta. Ĩkĩrĩra andũ a taũni, ĩkĩrĩra andũ a taũni, tigana na gĩcagi. Nĩ ũkũrũria aumire gwĩka atĩ? Gũtahĩka. Tũkona Rĩu- kĩmandereba na rĩu rĩ, manekĩrĩte kĩrĩa ĩhĩ, kĩnene. Hĩndĩ ĩyo ngwĩciria ngari ĩyo anga yarĩ ya Nairobi, ũrĩa ngari yũkaga ĩkarara na kũu. O rĩu Ũgatuĩka rĩu ĩkĩharũrũka, ĩharũrũke na ndĩngĩthiĩ mũrigo. ĩkĩra ĩ. Ai, mamenyire nĩ serious cũcũ atahĩka agĩikara thĩ hau. We ndũtige, ta reke twambe tũikĩrie oro hanini, ciatigaria ndagĩka 3 mũgũre tũgũka kũmatambũra. Nĩguo, oro tondũ rĩu nĩ nĩgetha aingĩ, nĩ nĩ aingĩ, aingĩ nĩ aingĩ mũno mũno sana. Mũno mũno nĩ aingĩ, nĩ tũgũka tũmatambũre oro rĩu, twambe Nĩguo. tũgwe kũrĩa thoko-inĩ kidogo. Tũgĩkũririkania ũthiĩ harĩa ha star 272 star 1 hash, star 272 star 1 hash, kũu nĩ kwarembesha maisha. Thiĩ ũgũre tigiti waku wĩikare wĩna indo, maũndũ maku makorwo me sawasawa. Thaa 11 yatigaria ndagĩka o 3. Gĩtarũ kĩa Mount Kenya hihi nĩ mwĩharĩrie gũtwamũkĩra? M-Pesa nĩ ĩrakũrũmbũiya we mũhũri wa biacara, na nĩ tũroka thoko ĩ hakuhĩ nawe tũgũcanũre ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku wega tũgĩkũngũĩra birthday itũ ya mĩaka 18. Nindokere tuonana no ngeganithia. Jumatatũ ya tarĩki 21 tũkambĩrĩria Thĩka, Kĩganjo, Keno, Mũrang'a, Kangĩma, tũcoke tũrĩkĩrĩrie Othaya. Naguo Jumaine ya tarĩki 22 tũkambĩrĩria Mũkũrũ-inĩ, Karatina, Nyĩrĩ, tũcoke tũrĩkĩrĩrie Chaka. Naguo Jumatano ya tarĩki 23 tũkambĩrĩria na Rumoro na Nyukiĩ, tũcoke tũrĩkĩrĩrie Timau. Nĩ ũgacemania na atangathi ta Jeff Kuria, Karwĩmbo Mũkũrinũ, Jonato Gĩkonyore, DJ Mark George, Vincent Atea, Inspector Mwara na Mũnai Generali. Naruo rwĩmbo tũkaringithĩrio nĩ Tony Young na aini angĩ aingĩ. Nĩ ũkeyumĩria tũthomithio ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku ona ũrĩa ũngĩgitĩra kumana na tũrĩa nĩme, na ningĩ nĩ ũkagĩa na mweke wa gũthaka mĩthako ngũrani, wĩhotanĩre mbeca baribari ona kana iheo mama. M-Pesa sokoni, maisha fiti, biz shwari. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ ngũkũgoca na rwĩmbo rwa Mercy Mũnyui thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 812 star 790 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ ngũkũgoca na rwĩmbo rwa Mercy Mũnyui thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 812 star 790 hash. Oh yes, rĩu itigĩtie o ndagĩka o ĩmwe Jeff Mũnga akorwo agĩtũnengereria marĩa marĩ kuo na marĩa aratũthagathagĩra. Rĩu rĩ, e mũthuri wĩtagwo Kamura. Kamura. Kamura nĩwe warĩ head boy kana captain kũrĩa Endarasha Boys hĩndĩ ĩrĩa ndathomaga 20 mĩaka ĩyo, reke ndige gũtinda ngĩgweta, ndige gũtinda ngĩyanĩka, no rĩu kanda ĩno nĩ ĩranjagĩra gĩtĩo, ĩ nĩ ĩranjagĩra gĩtĩo nĩ tondũ nĩ aingĩrĩra mĩaka yakwa. My life is personal. Rĩu amĩombia naku nake arauga atĩ kaĩ mathomaga na mwana atĩ tondũ ndauga ndarĩ 4 tondũ wecokia thutha arĩ kĩ atĩ arĩ hau harĩ 7 no sawa atĩ arĩ 7 atĩ rĩu nĩ hĩndĩ ya realize, thaa ici nĩ hĩndĩ ya realize wega ta wega atĩ mathomaga na mwana. Imagine mũthuri mwana agimarire rĩu hakĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩu ũhoro ũcio ndareka wega kũingĩrĩra maũndũ makwa. Nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo etagwo Mwangi wa Nyama, Mwangi wa Nyama, na mũndũ ũgwĩtwo Engineer Robert warĩ Mwekenothia, me mĩtambo-inĩ mũno mũno mũno, nderwo ngũgeithie mũno nĩo, na mwarimũ Njagoni wa Kagira Kandara nĩ anjĩra ngũgeithie. Nĩ ndageithĩka mũno sana. Ciakwa nĩ nyingĩ, nĩ tũgũcitambũrũkia ithaa rĩrĩ rĩngĩ. Na by the way rĩu tũkĩingĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ kamũira tũnengerete mũndũ ũgwĩtwo Mũngarĩ, tũgũkorwo tũkĩrora Harambee Stars nĩ maumagara rũcinĩ rũrũ me mũciĩ-inĩ wa Arusha Tanzania nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia Sekafa gwĩthima hinya nĩ ũndũ wa ngucanio cia CHAN mweri-inĩ wa kanana. Tũkũrora squad ĩyo, tũkũmĩrora tuone Ben McCarthy kana nĩ ararĩa kana nĩ gũte. Tũkwenda kũmenya kana nginya o athikĩrĩria nĩ maiganĩire na ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ben McCarthy aracagũrire kikosi kĩu shughuli ciake. Nĩ gwĩta mũthaki hwaĩ-inĩ na rũcinĩ akamũrekereria, ageta angĩ mũthenya hwaĩ-inĩ akamarekereria, ũkarigwo nĩ mũgambo wake kweri kana hena kana hena mũndũ ũngĩ wĩna guoko thutha wake, guoko thutha wake. Koguo tũkũrora maũndũ macio na nĩtũgũkorwo tũkĩaria na mũndũ ũgwĩtwo Mũthanga wa Ndegwa. Marathi Nigeria nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia karate cia mbeũ njĩthĩ, si ndio? Kabisa kabisa, nĩ hega biũ. Thaa 11 ĩna ndagĩka 1 gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inooro. Jeff Mũnga wa Waithera, reke tũnengererie marĩa marĩkũ. Inooro hwaĩ-inĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa hwaĩ-inĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, matemo ma mohoro thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo mahĩmbĩrie ũhũthĩri wa ndawa cia kĩmerera kũhuhĩrĩria mĩmera yao nĩguo kũnyihia ikĩro cia ndawa thumu iria ikoragwo irio-inĩ iria marĩaga na iria icũngagĩrĩra mĩrimũ ĩtiganĩte. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ anyiti itemi matiganĩte ũthondeki-inĩ wa ndawa cia kĩmerera hĩndĩ ya gũthomithia arĩmi mwena wa Rongai kaunti-inĩ ya Nakuru ta ũrĩa Robert Wamaina aratarĩria. Itũũra-inĩ rĩa Wakarimu wodi-inĩ ya Mosop gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rongai nĩkuo tũcemanĩtie na arĩmi magĩthomithio bata wa kũhũthĩra ndawa cia kĩmerera na iria imaheaga ihinda ihũthũ rĩa kũhuhĩrĩria ndawa mategwĩkĩra ũgima wao wa mwĩrĩ ũgwati-inĩ. Thĩinĩ wa ũrĩmi rĩu nĩ tũkĩte tũgathiĩ tũgakinya handũ hangĩ tũgatigana na ndawa icio cia tene, nĩ tũthiĩte tũkakorana na ndawa cia agripests. Ndawa cia kĩmerera ndĩkoragwo ĩgĩtũhinyĩrĩria thĩinĩ wa mĩĩrĩ, twĩna kĩndũ kĩmwe kĩratũhinyĩrĩria. Mĩrimũ thikũ ici nĩ ĩingĩhĩte mũno. Kũringana na abithaa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩmwe ya ũthondeki wa ndawa cia kĩmerera gũkũ Naikuru, augĩte ũhũthĩri wa ndawa ndũrũ ũrĩmi-inĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie mamwe ma magetha ma kuma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kũgirio kũingĩra mathoko-inĩ ma kĩmabũrũri. The issue with all export crops always comes down to residues. If an export crop is sent to an export nation and on receipt they detect residues, then they destroy the consignment. With Carpi, that can't happen. All four of our products have got zero residues. Maya mothe rĩtana arĩ kũhĩmbĩria ndawa cia kĩmerera nĩguo gũtigĩrĩra mĩrimũ yumanĩte na mĩrĩre nĩ yanyihanyiha gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũmwe na kwandandũra thoko ya irio cia arĩmi a bũrũri wa Kenya mabũrũri-inĩ ma na nja. Thutha wa kũrĩa rĩ, nĩ irathiĩ igatũrehera mathĩna maingĩ, o harĩa igatũhinyĩrĩria nginya mĩciĩ itũ, tondũ wa kĩ kamũcara karĩa rĩngĩ wonire rĩ gatiuma kaiganu, no thibitarĩ nayo nĩ ĩrakũmuramura mwena ũrĩa ũngĩ. Ũguo nĩkĩo niĩ ingĩkenera rĩrĩa tũrahũthĩra ndawa cia kĩmerera, tondũ nĩ iratũteithia nginya njiaro iria igũka itigakorwo na thĩna. We believe that all farmers, particularly smallholder farmers here in Kenya, should be using biopesticides like the ones that Carpi makes, because we have got a moral obligation to try to make sure that all of the crops sold in Kenya are safe. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Rongai kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC yugĩte nĩ yamũkĩrĩte mendekithia kuma icigo inya cia ũmbunge iria mũingĩ ũrenda kũhamũrithia ambunge ao. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Erastus Edung Ethekon augĩte nĩ megũthũrima irore iria mũingĩ wa icigo icio ũtũmĩte nĩguo kũmenya kana nĩ ikinyanĩirie ikĩro cia kĩwatho. Ihinda-inĩ rĩu augĩte magacabithia gĩathĩ kĩa rĩrĩa ithurano nini igatabanio icigo-inĩ cia ũmbunge na wodi-inĩ 16 mweri-inĩ ũkĩte wa kanana. Ethekon na makamishina a kamĩtĩ ĩyo mekwaragia na andĩki a mohoro kaunti-inĩ ya Mombasa ta ũrĩa Francis Madi aratarĩria. We are now duly constituted as IEBC and ready to discharge our constitutional mandate. Makamishna erũ a kamĩtĩ ya ithurano gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo IEBC rĩu moigĩte kamĩtĩ ĩno nĩ ĩharĩirie gũtabania ithurano nini ciũkĩte hamwe na ithurano nene ciũkĩte cia mwaka wa 2027. Gĩikaro-inĩ na andĩki a mohoro mwena wa gũkũ Mombatha, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno nĩwe Erastus Ethekon oigĩte wĩra wa mbere wa kamĩtĩ ĩno ũgũkorwo arĩ gũtabania ithurano nini ciũkĩte iria ciatigirwo theri thutha wa amwe a ambunge kũhurũka na angĩ kweherio itĩ-inĩ ciao. Going forward, ladies and gentlemen and fellow Kenyans, IEBC will work with Parliament and political parties to address the issues of pending by-elections in the next few days. This is our first priority, given the fact that the people in those affected areas must have their elected representatives within the shortest time possible. Ethekon oigĩte kamĩtĩ ĩno ĩna mbeca cia kũigana gũtabania ithurano ici nini. Our secretariat has been working with Parliament and the National Treasury to secure the preparations and the budget for this budgetary allocation for the by-elections. And therefore, there is no excuse whatsoever why we should not address this matter as quickly as possible, so that then we restore the constitutional rights to representation for those citizens in those areas that were affected. Oho Erastus oigĩte nĩ megũkorwo makĩruta wĩra na mbunge nĩguo kwanĩrĩra tarĩki cia gũtabania ithurano ici mweri ũkĩte. We will be briefing the country on the details, including the timelines that we are looking at. Ethekoni arathiĩ na mbere na kuongerera atĩ mweri ũkĩte kamĩtĩ ĩno nĩ ĩkanĩrĩra tarĩki cia kwĩyandĩkithia kwa aikia a kura oro hamwe na ithomo cia gũthomithania ũhoro wĩgiĩ ũikia wa kura. In that regard, IBC has been laying, from the work of our secretariat and now the full commission constituted, has been laying the groundwork for the resumption of voter registration to ensure that no voice or no voices are left out. In line with our constitutional mandate, therefore, we reaffirm that the credibility of any elections depends heavily on the accuracy and integrity of the voter register. Oho nĩ merĩire akenya atĩ nĩ mekũruta wĩra hamwe hatarĩ gũtigana ta ũrĩa tuonire ithurano-inĩ thiru. Mũikarĩri gĩtĩ ũyũ arathiĩ na mbere kuga atĩ gũcerithĩrio kwao kũingĩra obici-inĩ gũtigũkorwo gũkĩrehe thĩna ona hanini thĩinĩ wa wĩra wao ũrĩa megũkorwo makĩruta. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Macio no matemo nĩ kwamũkĩra mangĩ ona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kwandũka tũrandũka na mũgũre wa Karũirũ mena coyi wa ithabethi. Nĩ wĩharĩirie kwambĩrĩria thabarĩ yaku ta mũrigitani. Rĩu thukuru wa Avenue Healthcare College nĩ marakũhotithia gũkinyanĩria kĩroto kĩrĩa ũtũire nakĩo, amu nĩ marathomithania kothi cia certificate ta certificate ya healthcare assistant, diploma kothi-inĩ cia nutrition, mortuary science, theatre technology na ingĩ nyingĩ. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ ũthome nĩguo ũkinyanĩrie kĩroto gĩaku. Mena honge mwena wa Westlands Muthithi Place, Komarok K Mall, Thika Zuri Building, Kisumu Mega City Mall na Mombasa Nyali Center. Thukuru witũ wa Avenue Healthcare College nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ TVET na NITA. Oho angĩkorwo nĩ ũrabatara mũrigitani wa gũgũtangĩkĩra wĩ gwaku mũciĩ, hũra 0711 060000 ũmũthĩ. Avenue Healthcare College, believe, learn, blossom. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ harĩ kĩndũ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 860 star 280 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ harĩ kĩndũ rwa mĩrĩ wa ngeci thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 860 star 280 hash. Mĩaka 22 ti ihinda inini. Hauru nĩho tũrĩ ceceni ya Inoro FM tũrakũngũĩra mĩaka 22 yũmĩmĩrĩkia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkoretwo tũgĩkũnora. Angĩkorwo wekire degree ya commerce na ndĩrĩ yakũhe wĩra rĩ, mboga ndĩregaga tondũ ũramĩkũria no ndwĩkĩte ya agriculture, mboga no ĩkũraga. Tũgagũcanjamũra. Rĩu gĩthũnũ nĩ kĩnene. Heria thũnũ haha na mbere. Ũrabanya gĩkũra gĩthũnũ ehe. Na tũgagũkinyĩria mohoro ĩmwe kwa ĩmwe ta ũrĩa marahanĩka, na tũgatigĩrĩra atĩ wĩna ũmenyo wa ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. No nyende kwa proud reporters a Inoro mena network njega mũno. Oho nĩ tũgarũrĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kũgerera kĩondo gitũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩaga kĩndũ ũngĩoya, na nĩkĩo ũtwĩtaga mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro rĩtũre. Ngai amũrathime na arathime Inoro rĩtũre Ngai. Inoro rĩtũre biũ. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ngatho cia mwanya kũrĩ we ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 22. Onawe ũraciarirwo twĩkuo na ũretĩkĩra gwĩtanio na ithuĩ, tũroiga happy birthday Inoro FM at 22. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. We Nakumbuka time I was so broke, alafu nikapata text ati kuna container imekwama coast na inahitaji tu 20K itoke. Si nilitafuta do na nikatuma, nikapewa namba ati nikifika port tu hivi nitapewa container. Ah, mi nilijua nikipata container mashida zangu zote zitakuwa sorted, ati finally nitapeleka mama Award date Java. Kutumado nikakula block. We, siwezi sahau hiyo de, lakini acha nikuambie, ukipata text kama hiyo jiulize ni ukweli au ni con. Kama text au call iko too urgent au kuna link au wanauliza details kama PIN ama ID number au inasema umeshinda na ujaingia promo. Report your number, SMS 333 or go to My Safaricom app or M-Pesa app to report conmen. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩyo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mike Mfalme. Studio 56. Ona ngĩthiĩ na bara ngĩaragĩria, ti kũgũrũka nĩ gũtukanĩrwo, marĩa nyonete na marĩa njiguĩte nĩ maingĩ gũkĩra mĩaka yakwa. Reke na maisha makwa ngirie noke ndĩmĩhũre mbara, njinĩrwo kanyama njikũrũkie na mĩcuba ĩrĩ. Maisha maya nĩ kaba gwĩkenera, maisha maya nĩ kaba gwĩkenera. Ona singo mathana twana twake, tiga ciũria nyingĩ tiga mũcene, arere twana tekũmũririkania ĩ ruo na maithori marĩa agereire. Reke mbambane na maisha makwa ngirie noke ndĩmĩhũre mbara, njinĩrwo kanyama njikũrũkie na mĩcuba ĩrĩ. Maisha maya nĩ kaba gwĩkenera, maisha maya nĩ kaba gwĩkenera. General Sohi wa Ithabethi. Mũthuri ũcio ũrona na saindi chiki angĩkũhe mathĩna ma gwake, ũngĩmaka mũno mũno ũiguĩte o mũndũ akomaga rumu yake. Reke mbambane na maisha makwa ngirie noke ndĩmĩhũre mbara, njinĩrwo kanyama njikũrũkie na mĩcuba ĩrĩ. Maisha maya nĩ kaba gwĩkenera, maisha maya nĩ kaba gwĩkenera. Waweru Investor Ngeithĩria MCJC. Ona gĩa kũrĩa na one gĩa kũnyua, ciana ithome na ciĩhumbe wega, cokeria Ngai ngatho ma nĩ kũrĩ terĩgĩte kũrĩa irio thikũ inya. Maisha makwa Ngiri ĩno kende mĩhũre mbara Njinĩrwo kanyama Njikũrũkie na mĩcuba ĩrĩ Maisha maya nĩ kaba gwĩkenera Maisha maya nĩ kaba gwĩkenera Kĩheo kĩa muoyo nĩ kĩrathimo Ũgima wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo Ndũkeriririe maica ũtangĩhota ĩ Wĩrwarie ironda cia nda nĩ stress Reke mbambane na maisha makwa Ngiri ĩno kende mĩhũre mbara Njinĩrwo kanyama Njikũrũkie na mĩcuba ĩrĩ Maisha maya nĩ kaba gwĩkenera Maisha maya nĩ kaba gwĩkenera Engineer Derito Geithĩka brother Jacaranda Photography Geithia Python mũno Tosh wa Osinas Motors Muthuri ũyũ by the way rĩ etagwo Man Mike ainaga Man Mike rwĩmbo rũu nĩ rwake rwerũ biũ rwĩtagwo kaba gwĩkenera kaba gwĩkenera rwĩmbo rũrũ by the way kanda ĩno inaga mũgithi nĩ one man nĩ mũthuri wa one nĩ mũthuri winaga one man Yes. Na no ũkĩmũ nĩ mũthuri winaga wega mũthuri ũyũ twamenyanire mĩaka mĩingĩ biũ ona aigua akĩngeithia rwĩmbo-inĩ ti atĩ nĩkĩ Nĩ arakũgeithia ai wewe Kaĩ itarathikĩrĩria rĩu ai kaĩ ũtanaigua we Itaraigua. ai hau hau Nĩ akũgweta na ndarigwo atĩrĩrĩ Atĩrĩrĩ, waga nĩ arakũgweta. waga kũhe congratulations waga kũmakia Arakũgweta gwa kwĩringĩrĩria. waga kũmakia andũ arĩa maugaga ene nduma nĩkĩ ahorera ngui nĩ aragweta we Nĩ arakũgweta Ngai ona ndakiona ndafuracwo nĩ cibũ nĩona ndafuracwo nĩ cibũ aya serious ndona ndafuracwo nĩ cibũ o hĩndĩ ĩyo angweta ũguo ĩ Agwetwo kũ aya mũgũre rĩu nĩkĩ serious nĩ angweta igue igue General Cohi wa Ithabethi Ah, ya ine rĩu cibũ nĩ araburaci rĩngĩ ine cibũ rĩu nĩ araburaci ndũmũrĩre arĩa serious Wamũregerete cigana hatirĩ kĩndũ hatirĩ kĩndũ ĩ nguma yaku ĩrathiĩ ndũngĩenda handũ Atĩ aretwo ũ etagwo Man Mike Oh, Man Mike na Man Mike rũngĩ rũrĩa ũrakĩruta ona niĩ nyona handũ kando. akũgwete wenda kũro wenda gĩcagi kĩanyu gĩothe wambie gwĩtwo harambĩ ciothe gũtirĩ harambĩ ũgatigwo Ngai nake nĩatũrathimire Ngai tũgũcoka ĩ. tũkĩage atĩa ah tũtingĩmaka Yes ah rĩu rĩ, good rĩu rĩ ndagĩka nĩ twaingĩra mĩrongo ithaa ĩrĩ rĩrĩ rĩngĩ ciakĩhetũka thutha wa thaa 11 Ĩĩ. na maũndũ nĩ maingĩ ma thĩ ya mathako Aha. Marĩa tũkũhota gwĩthirania nĩmo tũgwĩthirania Nĩguo. Tondũ kwĩna mahenya me kũrĩa mwena wa London UK Ĩĩ. Mahenya ma Diamond League mũthingũko wa London na kĩũndũ kaũndũ karĩa ingĩenda mũthikĩrĩria anoti megiĩ ũhoro wa mũciĩ wa London nĩkuo mũndũ ũgwĩtwo David Rudisha Yes. kĩharo gĩkĩ kĩa London Stadium kũrĩa kũrateng'ererwo kana mahenya maya marathiĩ na mbere ihinda rĩrĩ tũkĩaria ũguo nĩkuo mũndũ ũgwĩtwo David Rudisha aigire rekondi yake ya Yes. ihenya rĩa mita 800 kana mĩthingũko maita maya Ĩĩ. maita merĩ kĩharo na nokuo rĩu mũruna wake Ĩĩ. kwarĩ mwaka wa 2012 na ndakwĩra rekondi ĩyo nĩ anga nĩekũrĩyangira nĩ amĩrĩangire by the way mũndũ ũgwĩtwo Emmanuel Wanyonyi Hey, Wanyonyi nake ndarenda itherũ Wanyonyi aramĩtigĩtie kũmĩbunja hanyeni na marigũ Wanyonyi nĩ amĩtindĩka nyamũ tondũ amĩtigĩtie na masekondi amĩtigĩtie na masekondi no mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩka nini thiru thaa 10 na ndagĩka ta 16 ũguo Ĩĩ, ĩĩ. nĩ akorwo akĩguthũka ihenya rĩrĩ rĩake rĩa 800 meters kũrĩa atongoria akĩhũthĩra ndagĩka 1 sekondi 42 Nĩguo. na 42 1.4200 Yes. na nĩwe ũkiuma wa mbere thĩinĩ wa ihenya rĩu rĩa 800 meters akiuma thutha nĩ mũ Canada Arop Marco nake Mũngeretha kana mũ Great Britain Virgin Max auma namba 3 na namba 4 nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hopel Braze wa bũrũri wa USA. Yes. Macio nĩ mahenya ma Diamond League marathiĩ na mbere kũrĩa mũciĩ-inĩ wa London. Rĩrĩ nĩ ikereka Nĩ rĩa mũthiũrũrũko- London nĩ- London marathon Yeah, kana London mũthiũrũrũko wa London. League wa mahenya ma Diamond ĩrĩa League ĩngĩ tũrarĩ nayo 2 weeks ago ĩrarĩ ya Monaco. Ya Monaco, na nĩkuo hau nĩho mũndũ ũgwĩtwo Wanyonyi akorirwo agĩteng'era best yake, na rĩu nĩ aronekana either mwaka ũyũ nĩ ũgũthira kana wage gũthira atabunjĩte rekondi ya mũndũ ũgwĩtwo David Rudisha. Na njũrie atĩrĩrĩ, harĩ tondũ we nĩ njũĩ nĩ ũcibuatĩte mũno mwĩna Mativo. Mativo nĩ njũĩ onake nĩ aciendete mũno mũno Diamond League. Kũrĩhwo tondũ nĩ njũĩ nĩ marĩhagwo kĩmanjĩka kĩega mũno rĩ, kĩrĩhagwo na aggregate ya ũrĩa ya wins iria Mĩthiũngũko yothe yathira, mwarĩkia mĩthiũngũko. Ĩĩ, ũhotete cigana, Yes. akorwo rĩu nĩwe woka ĩkoragwo ĩ mĩthiũngũko 9. Nĩ 9 kũrĩ, I think Monaco ndanaigua ũhoro wa Doha, Doha, nĩ London, mĩingĩ, nĩ nĩ nyingĩ mĩingĩ. mũno mũno mũno. Mĩthiũngũko nĩ mĩingĩ. So mwarĩkia mĩthungũko ĩyo yothe, gũgakorwo rĩu nĩ kũrarorwo gũtongoretie maita maigana, aggregate yaku ĩgakorwo ĩgĩka atĩ. Good. Ũtongoretie mahinda maigana atĩa, best time yaku angĩkorwo nĩwe overall, na nĩwe ũteng'erete na ihinda rĩrĩa rĩega mũno ihenya-inĩ specific. Rĩu kwĩna iheo ikoragwo cikĩrĩ cia o mũteng'eri na na ihenya fulani. Nĩguo ũkĩonaga mũndũ ta mũndũ ũgwĩtwo Faith Kipyegon agĩtuĩka nĩwe ũhotanaga ihenya rĩake rĩa 1500 meters, hĩndĩ ciothe nĩwe ũtugagwo ta ũrĩa wĩkĩte wega mũno, tondũ nake ndigwĩciria mĩthiguko matihotaga gũ participate thĩinĩ wa mĩthiguko yothe. So you select ĩrĩa ũgũ participate. Of course nĩ mũkĩrĩhaga nĩ ũndũ wa participation, na rĩngĩ ũkahota ũgakora rĩu ateng'eri matikũ afford gũkorwo me mĩthiguko ĩtiganĩte. Na hau nĩho ngwendaga ũkarũgĩria ũyũ, kana ũrũgĩrie ta ĩrĩ. Mbetherie hau, tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩciria ĩno nĩ ta World Athletic Champions. Tondũ ngũrani ya Diamond League, na ngwĩciria twanaria kaũndũ kau nawe oro haha, ngũrani ya kĩndũ gĩgwĩtwo Diamond League, rĩrĩ nĩ ihenya somehow private. Reke tũriuge ũguo, nĩ nĩ ihenya private. Yes, nĩ ihenya Rĩrĩ nĩ ihenya private tiria atĩ ũratwarwo nĩ bũrũri wanyu. Tiria Athletics Kenya kana kĩ kĩama kĩ. kĩa mahenya thĩinĩ wa thĩ. Aca. Yes. Rĩrĩ nĩ ihenya private ũrĩhaga nĩgetha ũkorwo ũgĩ-include thĩinĩ wa kĩ Thĩinĩ wa ihenya rĩu. Thĩinĩ wa ihenya rĩu. Na no nginya he kĩrĩa iria makoragwo makĩenda ũkorwo ũhingĩtie. Nĩguo. Rĩngĩ ũkorwo wĩna best time yaku ĩkorwo ĩkĩringana na hihi personal best yaku ĩkorwo ĩkĩringana na iria marenda kũrĩa. Na ihenya rĩrĩ, by the way, nĩkĩo rĩngĩ he mũndũ wananjũria atĩrĩrĩ, karĩ kĩ tuonaga no Faith ũthiaga gũteng'era 1500, karĩ kĩ tuonaga rĩu he mũndũ ũroria Wanyonyi ararĩ rĩa Monaco, Wanyonyi anga rĩu nĩwe wĩ rĩu rĩa London, araga gũkorwo rĩraga gũkorwo rĩkĩheo andũ aingĩ, andũ angĩ nĩkĩ? Ihenya rĩrĩ rĩtitwaragwo atĩ nĩ team Kenya yacagũrana atĩ nĩyo yatũmana. Na nĩ ũkũririkana mũgũre he hĩndĩ ihenya rĩu rĩrakinyĩte gũgakorwo rĩkĩonekana ta rĩrenda gũkorwo rĩkĩrehe nginya ta ngucanio thĩinĩ wa kĩama-inĩ kĩa timu-inĩ ya national selection. Ndikana nĩ wanũtire kaũndũ kau hĩndĩ ĩrĩa okĩte, ndikana twathiaga nĩ World Athletic Championship iria ciarĩ ho hĩndĩ athletes arĩa ideal arĩa mangĩrwo ng'ũ mambirie kwĩyeheria ũmwe kwa ũrĩa ũngĩ. Ĩni magĩtũmaga manye nĩ ma Diamond League. O magathi ũkauga atĩrĩrĩ, rĩrĩ rĩ rĩrĩ rĩrĩ kwanja Ũroraga rĩrĩ mũico wa ũhoro kaũndũ karĩa nĩ very simple na mathematics cia manaihenya mũno. Ndĩrathiĩ gũthondeka kĩ, nĩ ngũthiĩ ndeng'erere bũrũri ta rĩu mweri wa kenda nĩ tũrathiĩ mwena wa Tokyo, Japan, nĩ ũndũ wa mahenya ma thĩ. Mahenya ma thĩ rĩ, wathiĩ wacinda gold rĩ kana thahabu rĩ, he kĩrĩa bũrũri ũkwĩraga ũrakũhe, rĩngĩ mirioni 3 kana mirioni cigana ũna, ũhote ngoga ya silver kana fedha na ruthuku kĩrĩa ũkoragwo ũkĩgaĩrwo. No tuge nĩ waingĩra ihenya rĩa Diamond League, nĩwe watongoria kana nĩwe wa win gold, gold yaku kana thahabu yaku ũgĩtugwo kana ũkĩrĩhwo nĩ aharĩrĩria a mahenya ma Diamond League rĩ, ndũngĩringithania na mbeca iria ũranengerwo kũrĩa, iria ũranengerwo bũrũri-inĩ waku. That's why ĩhana tarĩ initiative ya athaki kĩũmbe, na tondũ nĩo makoragwo merĩhĩire tigiti cia gũthiĩ gwĩka atĩ, na nĩo meikagĩria ihoya o kĩũmbe either through agent ao, ona ningĩ aingĩ nĩ agent makũ-advisaga tu nĩ tu avoid mũrurumo Tiga wa gũthiĩ, Doha, tiga gũteng'era tũthiĩ Doha, Rome, tũthiĩ tũteng'ere Rome, tũthiĩ tũthiĩ Paris, Paris, twarũga hau tweterere ĩtatũ ĩthire, tũthiĩ Silesia, nĩ tũthiĩ kũrĩa Brussels, na rĩngĩ tũrĩkĩrĩrie mwena wa Zurich. So hau advisagwo nĩ agent waku ũrĩa ũrathiĩ nao, kana ũkĩrĩ mũthaki mũteng'eri kĩũmbe, you do it yourself. No ĩkĩrĩ na mbeca cia igũrũ, na kĩu nĩkĩo gĩtũmi na nĩkĩo gĩtũmaga kĩgucagĩrĩria mastar maingĩ gũkorwo makĩ participate thĩinĩ wa mahenya ma Diamond League, ũkĩringithania na mahenya mangĩ marĩa makĩrĩ kuo, either ma World Athletics, WA, kana marĩa ma gĩbũrũri maragĩthondekwo, Olympics kana iria ingĩ. Yes, nĩ 'cause ngũrani. kĩrĩa maramake by the end of the time nĩ kĩgĩna kĩega na na nĩ no wega twĩre mũthikĩrĩria atĩ mahenya maya nĩ makoragwo nginya na mahenya mangĩ matakoragwo Olympics na matarĩ thĩinĩ wa ciama-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ. Ta rĩu ndĩronire atĩrĩrĩ, last week, hĩndĩ ĩyo ikereka-inĩ rĩa Monaco rĩ, he kairĩtu ndiũĩ getagwo Chep something, kahotire ihenya rĩa 1000. Nĩ ũrĩ waigua ihenya rĩa 1000? Nĩ ũkũigua nginya 2000. 2000. Yes, yani kwĩna kwĩna mahenya mangĩ matarĩ kwĩna kũrĩa kwĩna kĩrĩa. Mahenya mahenya categories tofauti Tofauti, nĩguo. Iprovidĩtwo kana ciheanĩirwo mĩeke ya ateng'eri gũteng'era itarĩ available thĩinĩ wa Thĩinĩ wa mahenya marĩa acio matabanagio nĩ World Athletics kana ona marĩa maharagĩrio nĩ IOC, Olympics Committee ya thĩ. Rĩu rĩ, ta rĩngĩ arabu nĩ makoragwo na mũtukanio, makoragwo na para thĩiniĩ, kana andũ ateng'eri arĩa mena mawathe, na marateng'era hamwe na ateng'eri arĩa agima mena maũthĩ mothe. Na warora rĩu mahenya ma thĩ, thĩ ĩkĩarrange mahenya mayo rĩ, ĩbangaga Olympics kana ĩbangaga macindano ma andũ para, Andũ para na magoka ĩgabanga mweri wa rĩu 6 na maya mangĩ magoka mweri wa 9, like matikoragwo But in me the same, hamwe, me hamwe. No rĩu Diamond League, rĩu ũkoraga ta rĩu maya aya 1500 meters ya para nĩyo ĩkwambagĩrĩria rĩu ĩgũteng'erwo ndagĩka thaa inya cia thaa 8, ũgacoka ũgoka kwĩna 100 meters ya para ĩ thaa 9, na nĩ ũcoka ũkore kwĩna thaa ici cia thiathia, kwĩna rĩu 100 meters ya andũ matarĩ na wathe oro wothe. Koguo mũtukanio wa wa mathako macio wa mothe. Ateng'eri arĩa either marĩ na disability kana arĩa matarĩ matukanĩrwo rĩ, I guess ĩtũmaga mahenya ma Diamond League makorwo me special, tondũ nĩ marahe andũ aingĩ kanya at the same Ga time gũkorwo na magĩteng'era. na nĩ ũndũ wa gũkĩmenyithia mũthikĩrĩria, hakuhĩ ndĩmwĩte mwĩroreri na no mwĩroreri, nĩ ũndũ wa kũrĩa Inooro Nĩ FM kũrĩa- fan page, tũkĩrĩ live. Mĩthiũrũrũko ĩkoragwo 14. Aya, nĩ 14? Xiamen, kũrĩa Shanghai, China. China nĩ ĩrĩ Xiamen, Shanghai, ũthiĩ Doha, ũthiĩ Rabat, ũthiĩ Rome, ũthiĩ Oslo, ũthiĩ Stockholm, ũthiĩ Paris, ũthiĩ Eugene, ũthiĩ Monaco. Rĩu twĩ London, nĩ mũrurumo wa 11. Tũgũcoka tume tũthiĩ kũndũ gwĩtwo Silesia, tũcoke tũthiĩ Lausanne, Brussels, na tũrĩkĩrĩrie mahenya maya mwena wa Zurich. Koguo nĩ mĩrurumo ikũmi na ikũmi na 14 mana ta maka ndĩratũire njũĩ na nĩ 5 ũguo. 9 no Nĩ mĩingĩ. He ĩrĩa ĩtakoragwo ĩ very famous, tondũ rĩu ta ũngĩrora nona Rome, Rome nĩ ĩkoragwo ĩ famous mũno. Kũrĩa kũrĩa Rome, kwa Papa Mtakatifu. Nona Monaco ya kũrĩa Faranja, ĩkoragwo ĩ famous mũno. London onayo. Hata Paris ĩ Faranja, no Paris, famous ta Monaco. Ta Monaco Na nĩyo bado niĩ the same njũĩ cities mũno. ciĩ bũrũri ũmwe. Nĩ ũkoraga icio a Kenya, okay, ndauga nĩ famous. Brussels nĩ kũrĩa Jeremani. Brussels nĩ Belgium. Nĩ Belgium. Akorwo ndirahĩtia. Na rĩu wa mũico wa gũgĩcika sana ũkorwo kũrĩa mwena wa Zurich. Rĩu hau ũkoraga ateng'eri othe mũndũ participate rĩngĩ te 3 kana 4 nĩ ma make sure nĩ moka mũthingũko wa mũico, nĩ ũndũ wa kũgeria gũkĩongerera point iria mũndũ arakĩgatha. By the way, mũthiaga mũkĩgathaga Points. Mũthiaga mũkĩgathaga point. Na nĩkĩo kuona rĩu ta mũndũ ta rĩrĩ, for example, tũkĩheana maumĩrĩra ma 800 meters maya, mũndũ ũgwĩtwo Emmanuel Wanyonyi wateng'era. Wait, ĩno nayo nĩ ĩragĩthiũrũrũka pole pole. Nĩ tũngĩona gũkinyĩria rĩu, yes. Ena point cigana so far? Nĩtũkuona the point iria mũndũ ũgwĩtwo Wanyonyi angathĩte kana arogotete, nĩwe ũtongoretie, arogotete point 38, Ena 38 points, 38 points. Gũkinyĩria mũthigũko wa 11. Ũcio mũndũ ũgwĩtwo Marco Arop wa bũrũri wa Canada, Mũndũ ũrĩa ũrandĩkĩtwo namba 2 no ndana take part. Namba 3 rĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hopel Breeze wa bũrũri wa USA, nake angathĩte point 20. Wona mũndũ ũrĩa wĩ namba 2, namba 3 ena point 20, Wanyonyi ena 38. Ndũngwenda kũ imagine mũndũ ũrĩa namba 2 either ena 20 kĩndũ kana akorwo nake nĩakinyĩtie point 38. Ũguo nĩguo magĩthiaga magĩbangagwo, ũreka atĩ ũrongerera point, tondũ mũico wa ũhoro magĩtirihwo, nĩ tũgakĩrora nũ ngathĩte point nyingĩ mũno no makĩria. Gakorwo arĩ na iria nyingĩ Yes. mũno mũno O hau. ihenya-inĩ, o ihenya-inĩ, o ihenya-inĩ, o ihenya-inĩ. Sasa tumefika hapo. Sasa kama tuko hapo, Sasa tuko hapo. Tu na no kũririkana ihenya rĩu norĩo Omanya arateng'eraga ya 60 meters. Yes. Handũ Ya 110. 110. Ya Nĩ kũrĩ ya 110 110. meters. Yani nĩ irĩ categories ĩrĩ tofauti, category, nĩ iteithagia ateng'eri na njĩra nene, kũmahe mĩeke ya kũji-expose mahenya-inĩ matiganĩte marĩa matarĩ rĩngĩ nginya available bũrũri-inĩ, tondũ gũkũ bũrũri ndigwĩciria nĩ tũteng'eraga 110 unless with Aca. handles Ona 60 kana rĩ. ĩrĩa ĩna mĩgĩko. Ona 60 ndigwĩciria nĩ tũtirĩ. Tũtiguthũkaga ona Ithuĩ kaingĩ Kenya twĩ ta bũrũri rĩ, The normal races. Tũmenyerete mahenya marĩa Ma kawaida. ma kawaida marĩa recognized na marĩa hihi marĩ under rungu rwa kĩama gĩa athletics. Yes. Kĩa World Athletics. Tũgĩkinyĩria rĩu hau rĩ, nĩ ngwĩrire Harambee Stars nĩ marĩkĩtie gũkinya mũciĩ-inĩ wa Arusha, Tanzania. Kule Tanzania. Vijana wameland kwa Bi Suluhu. Nĩ makinya kuo ngucanio yao ya mbere ya mbĩtĩka ici cia CECAFA. Na Nĩ mbĩtĩka ciĩna mabũrũri mana. Twĩna Kenya, twĩna Uganda, twĩna Tanzania, tũrarĩ tũkorwo na andũ megwĩtwo Congo Brazzaville, mareyeheria mweke wao ũranengerwo timu ya Senegal. Koguo thĩinĩ wa ngucanio ici cia Four Nations, irambĩrĩria gũthakwo Monday, na tũkambia ngucanio itũ ya mbere na andũ megwĩtwo Uganda Cranes, nĩ gwĩthima hinya. Na rĩu Mbere ya CHAN, eh? Na nĩ twĩmenyerere mũno tũtikambie kũngania nguraro, tondũ rĩu mũndũ agĩtuĩka nĩ ekũgurarĩra thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia CECAFA, Makathi ũcoke wĩrwo nĩ egũkorwo akĩora na kanua. Ũcoke ũtuĩke nĩ waikara, nĩ ũgũtuĩka atĩ nĩ ũgũkorwo wĩ nja ihinda rĩigana ũna, na nĩwona CHAN na ĩroka mweri-inĩ wa kanana, hegũkorwo hena ũgwati mũnene mũno. So nĩ mũthako ũtarĩ na kwĩgũmĩra kũnene atĩ nĩgetha wĩke atĩa, but at least nĩ kanya kega athaki arĩa aretire rĩ, squad ĩno athiĩte nayo ya athaki 25, mena kanya ga gũkorwo magĩthaka hamwe, at least monanie ũrĩa majerete kana maiguanĩte, makĩgeria mena one, mena kĩoneki kĩmwe gĩa kũgeria kũmatha ũhotani kana kũrongoreria kũ make a statement magĩthaka na team na opponent oro wothe. So itanya ti kũmatha ũhotani atĩ tutuge atĩ rĩu no nginya tũkahota Uganda Cranes kana Senegal kana kĩ. Aim haha ya mũndũ ũgwĩtwo Ben McCarthy nĩ kũtigĩrĩra athaki aya nĩona nĩ maraiguana wega, na nũ ũrapass mũbira ũrĩa kwagĩrĩire, Na nũ nũ ũkũruta wing ũrathaka ĩno. kũringana na ũrĩa we mwenyewe Nũ araigua nĩguo ngũcokia gũkũ arabatara. mbere, nũ ngũruta thutha, nũ ngwĩka atĩa. Maũndũ ta macio ũguo nĩmo arabatiĩ gũkorwo arongoreirie, thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia mabũrũri mana cia CECAFA iria mekũhũthĩra nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia CHAN, tondũ rĩu tũka kũhũra, tũkĩhũra mwaki mbĩtĩka cia CHAN, hau rĩu tũtikwenda nai nai. Teire cia Joyce wa mama. Tũtikenda nai nai hau, rĩu tũrenda sisi nĩ maumĩrĩra. Tondũ Na rĩu twaga ũngĩrora maumĩrĩra, ta rĩu ũngĩrora ngucanio tũkũnyita. ngucanio itũ ya mbere nĩguo tũkwaragia haha kĩroko na mwarimũ ĩ. Ngucanio itũ ya mbere tũrathaka na DR Congo. Mũthenya wa Sunday. Gwakwa gwĩ Sunday ya tarĩki 3. Kũrĩa Gathara-inĩ. Kũrĩa Kasarani. Ngucanio nĩwonete kĩharo kĩu ũrĩa kĩnyorokete thutha ũyũ? Kĩnyorokete hatari mũno mũno mũno, ndonete. Nĩngũgetha handũ Wanjiru ekĩrĩre macambĩki. Ekĩrĩre macambĩki kũrĩa mone ũrĩa mone ona ndũngĩimagine nĩ Kasarani Ona tondũ ndũtige ũguo canopy ĩrĩa ĩ Gathara-inĩ. Ona mbotige rĩu canopy. Nĩwonete VIP? Nĩwonete itĩ we? Nĩwonete VIP? Ndionete VIP, no VIP. Niĩ ndĩrarorete itĩ ici ingĩ, itĩ ici ndune, ĩna itĩ ndune, itĩ nginya ciĩna handũ ndĩreyũragia atĩrĩrĩ, ĩ Gor Mahia na AFC Leopards nĩ makahĩtia maheo kanya mathakĩre kũndũ Icio gũkũ? matingĩtica kũhutia. Ah, hapana. No ngwĩciria rĩu kĩharo kĩu kĩrĩa ũrĩa gĩikarĩte rĩ, ndeciria rĩu nĩ kĩrabatara gũkorwo gĩkĩ gĩkĩigwo gĩ serious, gĩtige gũkorwo Gĩtikwenda drama. Gĩtikwenda Ici drama, tondũ drama cia twatwara macemeji cia ndambĩrĩria. macemeji, twatwara kĩharo kĩu twambĩrĩria gũtuĩka atĩ nĩ twathiĩ gũthakĩra ngucanio cia macemeji, gũkaumĩra haro, mũkambĩrĩria kũrũkia tũhando tũtũ twa itĩ na nĩguo tũthondeketwo Kĩu wega. kĩharo, by the way rĩ, nona tũkĩrĩkania ũguo na CHAN, nĩ iharo ici nĩ cia AFCON, by the way, tũtikae kũriganĩrwo nĩ ũndũ wa 2027. Iharo nĩ cia AFCON. Koguo na tũkĩrĩkania na CHAN, macabi tũtiracokerio. Icio nĩ iharo ciratigwo bado cirĩ mwena wa CAF. CAF, CAF nĩo megũikara nayo. Yes, nĩgetha ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũharĩrĩria iria ingĩ. Nĩ ũraigua? Atalanta. Immediately after CHAN, Nyayo nĩ tũrakunĩka. Nĩ ĩrekĩrwo kĩrĩa Nĩ ĩkĩrwo canopy. By the time tũrathaka AFCON, ona Nyayo ĩgakorwo ĩrĩ na canopy. Iharo cia Police Sacco FC, Police Sacco mwena wa South B, Ulinzi, na Ulinzi, cibatiĩ onacio gũkorwo rĩu cikĩambatĩrio na Kasarani Annex, ti Ulinzi. Police Sacco na Kasarani Annex, ici nĩ cia meharĩrĩria mbĩtĩka cia CHAN na AFCON. Na nĩ ũraririkana andũ megwĩtwo kana ujumbe wa CAF ũkĩte gũthũrima iharo rĩ, nĩ wakorire kĩharo gĩa Kirigiti, nĩ wakorire Police Sacco, nĩ wakorire Kasarani Annex na Ulinzi imwe itakinyĩtie ikĩro ciagĩrĩire biũ na cia gũkorwo nĩ cia gũtrainĩra cia Cia timu ici cia timu ici CHAN. cigoka, ĩĩ. Koguo immediately after CHAN, there's so much yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩhappen thĩinĩ wa iharo icio cia meharĩrĩria, tondũ ibatiĩ gũkorwo ikĩhambio ngathĩ ithakagĩrwo ligi ya bũrũri ya Kenya Premier League. Twaingĩra kĩmera kĩngĩ, by the way, ĩtagwo Kenya Premier League. It's going to be a kaũndũ private ta ũrĩa yatũraga matukũ marĩa mangĩ. So kĩmathako rĩ, in terms of infrastructure rĩ, na tuma tũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo PS, mũndũ Mũthĩ ũgwĩtwo Elijah auma Mwangi. oke nĩwe uma mũgeni witũ, no ningĩ nĩ maũndũ akĩgĩire na magĩkorwo kĩrĩa na marĩ me maingĩ, no tũgũkorwo nake na tũngĩkĩremwo gũkorwo nake before mbĩtĩka cia CHAN ciũkĩte, no tũkamwetha. Twarĩkania na mbĩtĩka cia CHAN. No in terms of infrastructure, ona gũtuĩka gwitũ gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ tũroneka tũtiganĩtio na thutha rĩ, nĩ ta tũrakinyũkia makinya marĩa magĩrĩire. Ah, tondũ kwĩna mega project ya kũrĩa Talanta Sports Center. Na Talanta nĩ gĩgũkorwo It's one of kĩrĩkĩte nĩyo major kĩrĩa itũ ya mbĩtĩka Ĩgũkorwo cia AFCON cia AFCON, 2027. Nĩyo ĩgakorwo ĩkĩhũthĩka tũrĩa tũrahũthĩra Kasarani. Nĩgetha nayo at least ikorwo twĩna iharo ithatũ cia cingĩthakĩrwo cia international international. Cia international level. Arabu rĩu tondũ kĩu nĩ kĩa hivi sasa, yani muundo na kĩ gĩothe, maũndũ Nĩ mothe kisasa. Nĩ kisasa. Ona wakĩona ũrĩa kĩngĩrĩkĩrĩra, ũrĩa gĩbatiĩ gũkorwo kĩrĩkĩrĩire, nĩ ũkuona nginya canopy yayo nĩ nyamũ ya kuma from the start, kuma gĩkĩambwo, nĩ kĩnyamũ kĩambĩtwo gĩkorwo Ti kuongererwo rĩu ta Kasarani na Nyayo. Gwĩkĩrĩrwo igũrũ ũrĩa tũgwĩkĩrĩra Kasarani na ũrĩa twĩkĩrĩre Kasarani na ũrĩa tũgwĩkĩrĩra mwena wa Nyayo. So ĩgũkorwo ĩ landmark njega kana nĩ kaũndũ ga gwĩtĩĩra ga thirikari ya KK, makĩria thĩinĩ wa ũtungata wao wa ihinda rĩrĩ. Na ti ũndũ mũru. Ndĩna kaũndũ tu ingĩenda kwaria mũgũre o kanini na Ongea. wacha itoke. niongei nitoke tu. Sema yote. Tũtirambĩrĩria ngucanio ya mbere na DR Congo. Please, please, na nĩ kũhoya ndĩrahoya macambĩki arĩa magekinyia ngucanio-inĩ ĩyo, maumĩrĩra ũrĩa makauma, ndũgakorwo atĩ ũkambĩrĩria gũkorwo atĩ nĩ wambĩrĩria ningĩ gwĩciria na mwĩcirĩrie ũrĩa tũkoretwo tũgĩciria naguo. Tondũ ndĩramahoya tu, twathiĩ kũu mũgũre ona maumĩrĩra ũrĩa makauma, tondũ ũmenye macambĩki maya nomo ma Gor Mahia, nomo ma AFC Leopards, na nĩwe mwĩcirĩrie kaingĩ ũkaga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twahũrwo, ũkambĩrĩria kũhũra gĩtĩ kĩ mateke nonyita. Rĩu no nginya twĩna ageni international, rĩu mũkwambe kũbehave atĩa ta kĩrĩa? Nĩguo ndĩramahoya, tondũ aya no arĩa aya no arĩa No. aya no arĩa ta mathaithe tu Rĩu tafadhali. Kidogo kidogo mwĩbehavĩre, nĩ kuga atĩa mwĩkĩre wa maũndũ mũthenya mwagũra Mwĩkuĩre. tigiti rĩ, tondũ tigiti nĩ Mwĩkuĩre. by the way, ngwĩciria akorwo FKF ndirahĩtia, nĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo cirĩ online available. Ona nĩ maragũithirie Kũgũra bei 500. Rĩu Na nĩ VIP. VIP nĩ 500, regular nĩ 200. Oh, nĩ Nĩ ngũ magũithirie. Na VIP nĩ 1200 kana rĩngĩ ĩkĩgwĩte ĩgoka 1000. So wona wagũra tigiti waku marĩ ũrĩa kũnjĩra ma ũrĩ o ũrĩ o harĩa ũrĩ imagine. atĩ nĩ ũkũgũra tigiti waku ũcoke Ũkathũkia atĩ rĩu kĩharo. Ni nĩwona ũrĩa twabehavire ngucanio yarĩ ya Kenya na Gabon, ĩno ya gwetha qualification cia AFCON, nĩ kũhotwo na mũkaumia Na mũgathiĩ mũciĩ mũkarĩkĩria wega. ũhoro ũcio. Nĩ mũkire, nĩ muonire athaki mũiguaga mabũrũri fulani, hĩndĩ ĩyo andũ mokaga kuona mũndũ wĩtagwo Aubameyang. Aubameyang. Nĩ mokire, nĩ mwamuona when mathako mathira rĩ. Chukua virago zako kama ulikuwa umeingia na virago. Nenda nyumbani. Pigia mama uko wapi kama mlikuwa muja kama mahali pamoja. Murekanie na horo uliku. Muinuke. No, murekanie na horo ucio. Tiga ũhoro wa kũmunya gũkonya gĩtĩ. Tiga ũhoro- Wachana nayo. No, nĩ ũkuohwo. Ah, rĩu thaa ici by the way ũngĩthiĩ gũthaka nacio nĩ Nginya ũkuohwo ici rĩu. cia kĩrĩa rĩ. Eh? Za mguu. Gũtirĩ. Ni kugeria kumunya gĩtĩ. Na kĩratũ. Asa. Si unajua tutakuwa na afisa wa serikali. By the way. Si ni mguu. Hey, hey, hey. Oh, piga. Tembea kama uko na nini. Okay, nĩ sawa. Hau ndanyita reke ndigwaria mũno. Aca we nĩ ũraga kahora wa nĩarũndire. Ndarũndi pole pole. We nĩwe ũtaramenya na manyanga wa tagitano ndanjia atĩ twerethere atĩ wakarirwo si nĩ ũratũchenga kidogo atĩ canopy. Canopy nĩ rĩrĩ nĩ gĩkunĩko. Nĩ gĩkunĩko gĩkĩ gĩkunĩkagia rĩrĩ. Nĩgetha mũtikaurĩrwo macambĩki mwĩ kĩharo. Tuko pamoja manyanga wa tagitano na squad yaku. Nĩ gũkunĩkwo kũu gwa kĩharo ta ũrĩa rĩu warora mbica cia Kasarani nenda-inĩ rĩ nĩ ũgũkĩona ũrĩa gĩthakarĩte tondũ nĩ gĩkunĩke no nĩ ũkuona kĩũndũ kĩu nĩ gĩa kuongererwo tondũ gĩtiakĩũmbĩtwo na kĩharo gĩkĩambwo. Nĩguo. No rĩu ta Talanta rĩ Sports Center rĩ nĩ ũkuona ũrĩa yũkĩte rĩ gĩkunĩko kĩayo nĩ kiumĩte o thĩ. Nĩ ũkuona kĩo kĩambĩtwo gĩũkĩte. Actually tarĩ gatumbĩ. Talanta yarĩka rĩ ĩgũkorwo gĩ kĩharo kĩrĩa gĩthaka mũno mũno Kenya. Talanta yarĩka ĩgũkorwo ona tokorwo nginya East Africa. Gĩgũkorwo gĩ kĩharo gĩhana ta Bernabeu man ũrora koguo kũhana tarĩ Santiago. Ndigwĩciria hena mũndũ ũkũnjĩte kĩharo mũkũnjĩre tũrakũnja. Hai kĩu nĩ kĩrĩke twĩganagithie nakĩo ũgathiĩ ũkahũrwo mbica hau ũguo. Rĩu ndikana nĩ tũrĩhurũkagia andũ a Tanzania watatusamehea kidogo. Aja moke matũhotere kũndũ ta kũu gatarĩ mone thĩna mũno. Nĩ ũrageithia nĩ wa Kamano wa Kĩrere. Ndageithĩka mũno wa Kamano. Arageithia Coy wa Ithabethi na Dr. James Mũrĩithi Kang'ara HSC OGW nĩ wa Kamano wa kũrĩa mwena wa Kĩrere. Bwa mũndũ ũgwĩtwo Mwatha Bobo wa Makomboki. Makomboki. Asante sana. Chai no thiĩte na mbere na kũnyua. No ũrakenera ũtana wa Makomboki. No ndĩrakenerera ũtana wa Makomboki. Gatubia nakuo tondũ nĩ kwa heho rĩ. Rĩu niĩ thiĩte na mbere na gũkĩnyua gatubia. Mũndũ ũgwĩtwo Stanley Wachira wa Mũrata Bushari arĩ o kũrĩa Samata. Kũrĩa Samata. Nĩ arakũgeithia sana na niambia welcome back. Nĩ ngatho. Asante. Mugiristi. Mugiristi. Mugiristi original wa kũrĩa Subukia onake mũtambo-inĩ. Kariũki Mũcumbi wa Gathambi kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga, sister Mũgũre wa Karũirũ twĩ mũtambo-inĩ nĩ thengio mũno na Michael wa Kĩbĩrĩgu rĩ na andũ mũndũ ũgwĩtwo Franco wa Kandutura rĩ na kũhora wa Mũya rĩ na mũndũ ũgwĩtwo Ngahĩha wa Steve rĩ. Ngahĩha arĩ o kuo. Na mũndũ mena ngomi. Engineer Marewa rĩ. Engineer Marewa by the way nĩ wĩramakirie kũnjĩra atĩrĩrĩ thikĩrĩria. Engineer aranjĩraga atĩrĩrĩ atĩ nĩwona mũthenya ũrĩa Inoro rĩa rugũririo. Mũthenya ũrĩa Inoro rĩa rugũririo same day kũringana nake no we tondũ nĩ ũmũĩ no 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 nĩgetha ngwĩre kana nĩ maheni. Atĩ nĩ akorirwo akĩ mũthenya ũcio nĩrĩo ndikane mwarĩ kana nĩ mũriũ aciarirwo same day same month same year. At exactly 20 2000 2022 kana 2020 201 station yambirie rĩ no 203 203 203 22 years. Oh. Ciana ciake ũrarora ũguo anjiri same day at the same day nĩguo aheaga ũhoro ũcio. Nĩ gaceri okorwo nĩ gaceri toko nĩ gaceri we toko ndũngĩmenya toko nĩ gaceri ga first born ka mũndũ gwĩtwo engineer rĩ aheaga ũhoro ũcio na kageithĩke sana na ageithie mama Jerry sana na mũndũ gwĩtwo Haron Mushina. Haron Mushina onake nĩ ageithĩke kũrĩa mwena wa Kenyatta Road. Good. Nyonera ndagĩtarĩ Eliathi wa mũndũ gwĩtwo wa Bethi rĩ hata yeye amsalimie saa kande gwĩtwo Bataru rĩ na Bataru no wa hau ũguo we na tuko na makofi ya kupiga wewe sababu kwa mtoto nĩ ageithĩke harĩa arĩ na nĩ kongera makai mothe merĩ. Tũkũngũĩra tũtigũkanĩrĩra mũno tũgeka atĩ nĩgetha kau nĩ gakũre kendetwo nĩ Ngai ona andũ kendwo nĩ Ngai na kendwo na andũ mũno makĩria. Wageithia Steve Touch. Good arĩ okuo ũcio ona nĩ nguonete andũmĩra mbĩtĩka tũgũcing'etia ithaa rĩrĩ. Joan Shikigwa rĩ nĩ akũgeithia mũno mũno mũno. Nimesalimika sana Joan. Geithĩka cia Kamau wa maspika arĩ kũrĩa Kahatia Mũrarandia mĩtambo-inĩ mũno mũno. Nĩ nguonete Mwaũra wa Manchester mĩtambo-inĩ mũno mũno. Nĩ wageithĩka cia cia rĩrĩ cia mũndũ ũgwĩtwo MCA ici nĩ mbĩtĩka ndatũmĩrwo nĩ kanda ĩho. Kĩmiri wa Toro nĩ arakũgeithia. Nĩ ndona nginya mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgũ nĩ ndamuona, Nduru wa Njogu nĩ ndamuona, Mwarimũ Njagoni wa Kagira nĩ akũgeithia. Na nĩ andũ aingĩ mũno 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 mũno. Hena cihango no nginya ngũnengererie nengererie icio tũthiĩte. Fraternity yothe ya kũrĩa Gĩturo, Gĩturo FC, Gĩturo Youth, Gĩturo Queens. Nĩ rigi cikirie andũ megwĩtwo Division 2 nĩ marĩkirie rigi ciao rĩu metereire gũkorwo magĩthaka playoffs gwetha mweke wa Division 1 kĩmera gĩũkĩte. Na gũkĩrĩ ũguo rĩu andũ megwĩtwo Gĩturo FC maikarĩte ũguo marĩ idle. Nĩamera matige gũikara idle nĩ methe tũmaũndũ mangĩka mathake tũ kana kũndũ mangĩtua macani. Bata nĩ indo. Bata methe indo tondũ kwĩna andũ megwĩtwo Gĩthũngũri Seniors akuma kũrĩa mwena wa Kiambu nao nĩ mararĩkirie group yao marĩ on top, koguo nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩtũngana na timu ici imwe iria irĩkĩtie ciĩ top. Na Gĩthũngũri Seniors wĩra wao ũkoretwo arĩ gũkorwo makĩrutĩra Gĩturo FC mĩkana, tutapatana na nyinyi, tutapatana no rĩu nĩ magatũngana playoffs nganja ikorwo cigĩthira nĩgetha tũmenye ni nani ni nani. Andũ megwĩtwo Kariobangi Legends, twĩna Kagemi All Stars na timu iria ingĩ ciothe itongorete thĩinĩ wa zone ciao magĩetha othe mweke wa gũkorwo makĩambatĩra thĩinĩ wa Division 1 kĩmera gĩũkĩte. Na hena ũndũ itangĩenda kũriganĩrwo ũcio wa Ithabethi, no ũndũ ũcio nĩ ũranjĩkĩra kĩeha na ngaigua ũru. No Ngai akĩrĩ o mwega nĩ twĩyũmagĩrĩria tondũ nĩ tũkĩhe pore fraternity ya Fortune FC, Fortune Sacco FC kuma kura mwena wa kaunti ya Kirinyaga. Nĩ timu twendete na ngoro ĩmwe. You remember as nĩ ũkũririkana tũkĩhost merungu rwa coach Etimong Muthike etagwo Muthike Mr Timothy Muthike nĩwe ũrakĩrĩ chairman wao, the goalkeeper atwarĩ nao haha mwaka ũrĩa ũngĩ hĩndĩ ĩyo matanyaga gũkorwo magĩka wega thĩinĩ wa NSL nĩgetha makĩria kwambatĩra thĩinĩ wa ligi ya Kenya Premier League. Na mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ riboti nĩ ciagĩũkire itarĩ njega mũno makĩria, no nĩtwĩrĩte ngoro citũ cieterere na ciĩtĩkĩre ũguo, ciĩtĩkĩre ũrĩa gũikaire. Nake coach Sylvester Odero ahurũke ũhoro na nĩtũgũkorwo tũrĩmũririkanaga hĩndĩ ciothe. Ndĩrathikagĩrĩria mawoni kana tributes cia macambĩki kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga makiuga ndigũciria he kĩrabu kĩnene thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga atahatũkĩire agateithĩrĩria hapa na hapa na hapa. Nĩ ndĩronire nginya agĩkũngũĩrwo mũno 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 nginya nĩ ũtongoria wa FKF. Ndonire tondũ nĩ mũndũ arĩ na kĩoneki kĩnene mũno na makĩria kũrora mũbira wa gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri na hena harĩa aratanya gũkorwo mũbira ũcio ũgĩkinya na makĩria gũkorwo akĩ develop team ya mbere kuma mwena wa kaunti ya Kirinyaga akorwo akĩmĩingĩria thĩinĩ wa ligi nene ya bũrũri Kenya Premier League. Na tondũ Ngai nake akoragwo abangĩte maũndũ make rĩ, tũtikũmũruta mahĩtia. Ũrĩa tũngiuga nĩ atĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sylvester Odero ahurũke ũhoro, family yake hatirĩ ũndũ tũngiuga, amahe thayũ, Ngai amahe thayũ na ihũrie ithenya rĩu. Na fraternity ya Fosa macambĩki athaki arĩa maremirwo nĩ gwĩtĩkia mũndũ ta M16 akina Elias Mugane arĩa othe mathakaga thĩinĩ wa timu ĩyo, Ngai ameke wega na amomĩrĩrie mũno tondũ rĩu nĩ ngũ imagine makĩambia pre-season yao matarĩ na coach wao ũrĩa ũrambĩtie nginya kũhanga athaki erũ a season tũkĩingĩra kĩmera kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ ũndũ mũritũ wacoka warora ũrĩa makorirwo hihi magĩka kĩmera kĩu rĩ menake rĩ matanya marĩa mararĩ namo ũrĩa aramaigĩrĩire rĩ nĩ haritũ, no nĩ tũkũhoya Ngai amahe hinya arabu Ngai ateithie kĩrabu gĩa Fosa makorwo makĩona coach ũngĩ kũmateithia. Yes, mũndũ ũra understand vision no ũrĩa marahota gũkorwo magĩka nĩguo. Ngai ameke wega na amomĩrĩrie mũno. Tũkũmenya rĩrĩa akahurũkio kũrĩa mwena wa kaunti ya Siaya gwĩciria nĩkuo akorwo akĩhurũkio tondũ nĩkuo kwao. Ngai agĩtũhe ũhoro ũcio wa gũkorwo Tũkĩũmĩrĩria. Nĩguo rĩu rĩ, Yes. ndĩrenda twambe tũkinye matuka-inĩ oro hanini. Nĩguo. Wona twakinya matuka-inĩ rĩ, ithaa rĩrĩ rĩngĩ mũgũre, nĩtũgũkorwo tũkĩrora mbĩtĩka cia kũrĩa ground kidogo, hapa kule hapa kule. Tũkũrora mbĩtĩka cia cia icagi-inĩ. Na makĩria mũno hena rigi ĩna ngumo mũno ya Gen Z ya kũrĩa kaunti-inĩ Ya ya kũrĩa, Murang'a, rungu rwa gavana Irũngũ Kang'ata. Nĩ ndamĩonire, ndĩ kũmĩona. Na Koguo kwĩna- nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩng'etia Tũgũcing'etia ciothe nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawasawa. Maũndũ makorwo me vizuri vizuri. Thaa thinacara yatigaria ndagĩka 9, na tũrathiĩ na mbere na gũgũkũngũĩra we mũthikĩrĩria witũ twendete, we ũtũtuĩte redio namba ĩmwe, ceceni namba ĩmwe, we ũikaraga hau ũgatũthikĩrĩria, ũgakenera tabarĩra citũ, ũgakorwo wĩ hau, tũgakũnora, tũgagũcanjamũra, ona tũgagũkinyĩria mohoro ĩmwe kwa ĩmwe o ũrĩa marahanĩka. Rĩu we nĩwe tũrenda gũkorwo tũgĩgũkenerera na tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtuĩte ceceni yaku we. Nĩ mĩaka 22 ya gũkorwo twĩna ũnyitanĩri ona wendo ũcio mũnene. Rĩrĩ tũrathiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩno 22, tũrathiĩ na mbere na gũkwĩra ona maingĩ me mbere no maroka mũgũre, mangĩ mega, mĩaka ĩngĩ, memories ciĩ mbere no iroka. Na kĩrĩa tũgũkwĩra nĩ atĩ nĩ tũkwendete, wĩikarage ũĩ ũguo mũthikĩrĩria, nĩ tũkwendete. Na gũkũ kwa Inoro ndũkaingĩra ũguo ume ũrĩa ũgũkĩte, abana, gũkũ kĩondo gitũ rĩ. Na ti ta gũkũ kumagwo. Å, ti ta gũkũ kumagwo. Ũkuma gũkũ ũthiĩ kũ ta nyonia Sijui kũngĩ? utakuwa unaelekea Utaenda upande wapi? gani. Rĩu nĩ ngatho cia mwanya tũracokia rĩrĩ tũrakinyia mĩaka 22. Koguo nĩ ũndũ wa Happy bata. birthday. Happy birthday Inoro. Inoro FM. Na happy, ona wewe nĩwe tũragũkenerera mũthikĩrĩria, nĩ tũkwendete. Ũtacenjagia mũtambo. Yes. Kwarĩte kana kurĩte. Tamaka. Tunashukuru sana. Good. Rĩu thaa ici ndĩrona thaa thinacara yatigaria o ndagĩka rĩu nĩ 7. Ndakuga thaa 12 na nĩ ũgwĩtĩkĩrio, ndũrĩ mũndũ ũngĩkũria. No nĩ hĩtĩtie kweri Thaa ingiuga ikũmi ũguo. na igĩrĩ? Ĩ, thaa 12. Rĩu Nĩ kidogo hĩtĩtie. kidogo no ũte njiarwa cia ihinda rĩrĩ, tondũ rĩu nĩwe cia ihinda rĩrĩ nacio na nĩwe na no irageria gũtũthikĩrĩria, tondũ ndĩranotire nĩ irageria mũno gwĩcokia na mũciĩ. Ah, Nginya nĩ sawa. mũno magĩtuma itenge. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩ, angĩkorwo Nginya magĩtuma angĩkorwo kuga thaa 12 yatigaria ndagĩka 7 nĩ mahĩtia, no sawa sawa. Ũkũ nĩ kwa Inoro, mũciĩ wa ũtugi na ũtana, nĩ kwandũka tũrandũka. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ ngũkũgoca na rwĩmbo rwa Masi Mũnyui thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra *812*790#. Baba na rwĩmbo ngwambarario na ndingĩgũthĩithia mũno mwathani nĩ mawĩko maku marĩa ũnjĩkĩire, nĩngũkwambararia na gĩkeno. Kwamũkĩra rwĩmbo nĩ ngũkũgoca na rwĩmbo rwa Masi Mũnyui thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra *812*790#. Ngororo the daughter ndani ya Whitsom Studios. Gwĩciragia ngono hano caitani nginya ngerira kũmenyana nawe, twaciarire nawe ũkĩndiganĩria, nderage ciana citũ ndĩrĩ nyiki. Ngona ta ndathũkire handũ na ndamenya wega thikũ na irathiĩ ngeyũmĩrĩria ũndũ no marakũra ngeyũmĩrĩria ũndũ no marakũra ndigagwo nĩkĩ wanjĩkanirie ũguo memore cieruo nĩcio ndigĩire nyonage ciana ngakũririkana nyonage ciana ngakũririkana. Dr. Chris ũrĩa harĩa Henry na ũrarurumia matinga. Korwo nĩ ndoĩ nĩ ũkanjĩkania ũũ ndingĩetĩkĩrire gwĩtanio nawe mũndũ tarĩ kinya ruo rwa ciana makĩria thĩna nawe ũkenagia ngĩ makĩria thĩna nawe ũkenagia ngĩ ndigagwo nĩkĩ wanjĩkanirie ũguo memore cieruo nĩcio ndigĩire nyonage ciana ngakũririkana nyonage ciana ngakũririkana. Maitũ nyaĩra ndũkĩngaithĩrie baba ngororo. Na inyuĩ andũ arĩa mũteaga ciana na mũtiendaga kũmenya ireragwo atĩa na tondũ wa thĩ ũrĩhagĩrwo thĩ maithori macio no mũkarĩhĩra maithori macio no mũkarĩhĩra ndigagwo nĩkĩ wanjĩkanirie ũguo memore cieruo nĩcio ndigĩire nyonage ciana ngakũririkana nyonage ciana ngakũririkana. Miriam ũrĩa Juventus Koi Fresh Gaitheka Johnny witũ rathimagwo Wanza Asali wakinya mere ndio sawa niĩ. Oh yes, kairĩtu kau getagwo Ngororo the Daughter. Gaka nĩ kerĩ gakũrehwo kũrĩa Inoro TV nĩ Joy. Gakĩrũthĩa. Ha? Gakĩrũthĩa rĩu rwĩmbo rwĩtagwo Memory cia ruo. Karaina ta karĩa kangĩ ga kũrĩa Mũrang'a. Gaka Karĩa kainagĩra ma gathũkĩte ĩ. Karĩa kainagĩra- Cirũ ka Mũrang'a. Hey, cirũ ũrĩa. Karĩa keraga athuri mainũke anga Hey. nĩndĩrarĩkia nawe. Hey, te wahara wacuhia nĩ wega. Cirũ. Cirũ, kau hey, nako. tũgũtũma Joy arĩrie cirũ. Hey, Ũ, rĩu nũ ũrarĩria ũrĩa ũngĩ. Joy no amũincaitire amũincaiti makĩria. Keep go, Ĩ, keep doing keep what you are doing. doing. Ĩ, Joy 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 ndangĩona ũgĩka ũru akwĩra atĩ nĩ ũreka ũru hapana. Ai, ti njamba. Ah, ah, ti njamba Joy aca ndangĩkwĩra atĩ kĩ na by the way ahone ndaiguire Oh, ndaraigua wega. atindĩkĩtwo nĩ kĩhoma kĩngĩ gĩtaramenyeka kũrĩa kĩrauma Rĩu Joy nake nĩ egũkĩhona no No ndũ- ambe aigwo kũraihu na kĩrĩa na kĩ na indo ici cia Indo thĩ ici. indo cia thĩ tondũ rĩu rĩ Eh. agĩtuĩka egũkĩhona thikũ igĩrĩ ona Ĩ. atagucĩtie wega acokire mĩago-inĩ ya thĩ Eh. gũkũ maĩ mahiũ Uga nĩ Nga cold breeze. anga cold breeze Ũkamũigua kũrĩa gwitũ tranquil. turangi anga nĩ athire rĩu rĩ rĩ haku wĩ ũrũra biũ tu Joy ũrũra Nĩũrĩkĩhona. Ĩ, nĩ ũrĩkĩhona tembea kabisa na akĩgeithĩke mũno mũno harĩa arĩ ageithĩke mũno mũno rĩu rĩ Na pole sana na pole sana nĩ ekũigua wega Akatukanagia na rĩrĩ Ĩ? na concussion Ĩ, ĩ, ahũra ĩno agacoka akahũra concussion mwena ũyũ Ĩni. Na balance equation. kuaga majinja mwena kĩmeria kĩrĩa kĩngĩ ũratheria Tiga kwĩyũraga na mũnyama tiga tiga o mĩago ĩno ya thĩ o ũguo ona waigua atĩ nĩ igua atĩ ah, ah, ewe pima Ĩ? pima Ah. pima weka vipimo ah, ah, nĩ angeria au nĩ weka wega nĩ kwĩra Joy atukanagie na rĩrĩ na concussion hapa kule nĩ gũteithia. Nĩ gwĩka atĩ drive raĩ nĩ kũmũnyamaria. Ndakegiritania na Njomo. Njomo nĩ nĩ mũndũ ũkũrĩire kĩrĩa experience ya kũndũ kũu, koguo rĩ Njomo nĩ kĩrĩa? Njomo wĩcia manyitithanirio nĩkĩ? Jeff agĩbanga nĩ aroraga kĩrĩa andũ aya nginya nĩ macemanagia tũroko-inĩ. He ũndũ ũtarathiĩ wega tondũ rĩrĩ rĩu no tokorwo acio nĩ a jumuiya ĩmwe ma. Ti ndũrionaga Njomo na rũthario. Ndige gucikiria hau no Njomo na ngorakuo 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 yenyewe rĩ. Njomo Njomo nĩ wa jumuiya ya ngorakuo hau nĩho atinda. Anyway, thank you very much. Nĩ thinacara mũgũre na reke twambe tũrekererie mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mũnga wa Waithĩra Nĩguo. Ambe atũnengereria marĩ kuo. Wona arĩkia gũtũnengereria marĩa marĩ kuo, tunaingia vijijini. Vijijini nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ ciothe cia vijiji kwa mashinani. vijiji. Iria wĩ nacio kũrĩa kwa 22989. Yes. Harĩa ha mũgũrũ wa Karũrũ fan page ya Facebook kwa Inoro nĩ tũgũcirora gwa General Shohi wa Ithabethi. Kũu guothe Yes. tũikĩrie rĩ tũgũciona. Nĩguo nĩguo. Good. Nĩ thinacara ĩhandĩte wega. Mũgeni mũtare 98 gaturumo 9 Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Nĩ thinacara cia hwaĩ-inĩ, matemo ma mohoro. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki marĩ na atongoria angĩ thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza nĩ matĩtĩrithĩtie bata wa thayũ na ũrũmwe wa bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ ũrugarĩ wa ũteti ũkoretwo wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Makĩaria kaunti-inĩ ya Kajiado hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhũra mũingĩ njeki matũũra-inĩ, atongoria acio ningĩ nĩ mokĩrĩire ateti arĩa maugĩte makoretwo magĩcogera mbeũ njĩthĩ gũtumũra ngahĩha gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩariĩ arĩ na ũhoro ũcio makĩria. William Ruto aendelee asiendelee? Ni fire si fire? Noma si noma? Wacha nione salamu ya William Ruto, jameni, jameni, jameni. Akĩaria arĩ mwena wa Olotepes, Kajiado ya Ithũĩro, hĩndĩ ya igongona rĩa kũhũra mũingĩ wa gũkũ njeki kũgerera kũrĩ ikundi ciao, mũnini wa President Kithure Kindiki akũmithĩtie ũthũkangia wa biacara akĩũria Akenya kũhĩmbĩria thayũ na ũrũmwe. Ile maneno tumeona hapo nyuma hatutaki kuyaona tena katika taifa letu la Kenya. Hatutaki kuona mambo ya uharibifu wa mali, mambo ya wananchi kupoteza maisha ati kwa sababu ati kuna manunguniko ama kuna watu ambao wanatumia hiyo nafasi kuharibu amani ya nchi. Na kwenda mbele sasa, wananchi wamejua ni akina nani wako upande ya amani, ni akina nani wako upande ya fujo. Kindiki atarĩirie thirikari ya President Ruto no iratacũkia makinya harĩ gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ ũrakinyĩrwo nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere na oho kũhũthĩrwo nĩ mũtũrĩre. Sasa sisi tunaamini wakati mtu ako kwa kiti ndio wakati wa kusimama na wananchi, kuunganisha taifa, kuleta maendeleo. Agithĩtie kĩene mĩario ya ũcogeri wa ngũĩ, uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria arĩa mekũmumagarĩtie matongoretio nĩ Musalia Mudavadi hamwe na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa. Na warai wa Kenya wote pahali popote walipo, kwa sababu tunazungumza tukiwa hapa Kajiado, lakini najua Wakenya katika sehemu zingine wanasikiza. Tafadhali kama Wakenya tusilete furugu na kuharibu amani. Kurudi kujenga taifa ni kitu kigumu sana. Mtu wako Marekani anasema ati ile vita ilitokea hapa Kenya juzi, wewe ndio ulipanga na ukafadhili. Mimi Deputy President, wacha nikuambie, wewe sio wa kwanza kuambiwa hivyo. Akiwa hapa alisema vita na mambo ya vurugu imepangwa na William Ruto na Kimani Ichung'wa. Sasa baada ya siku mbili umesahau ile ulisema ni William Ruto na Ichung'wa. Sasa umeenda Marekani unasema ni Kithure Kindiki, kesho utasema ni Musalia. Be consistent even in your lies. Atongoria aya mathiĩte nginyagia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya gatagatĩ o mĩhang'o-inĩ ĩno ya kũhũra ikundi itiganĩte njeki. Ngĩribotera Inoro FM kuma Olotepes, Kajiado ya Ithũĩro, ngetwo Wacuka wa Kĩariĩ. Aikari a Embakasi ya mũhuro gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ mokĩrĩire mũmbunge wa gĩcigo kĩu Julius Mawathe nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ wagi wa ũigĩrĩrĩki harĩ ũramati wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF. Maugĩte gũtikoretwo na waragania ũheani-inĩ wa kĩgĩna kĩa basarĩ, mĩhang'o ĩrĩa maugĩte ĩkoretwo ĩgĩtabanio na njĩra ya ngungo mathaa-inĩ ma ũtukũ. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ mendekithĩtie kamĩtĩ ya NGCDF ya gĩcigo kĩu ĩteanĩrio na gũthurwo andũ angĩ mekũhota gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ya waragania. Kwa majina naitwa Jackson Maingi. Mimi ni mkaazi na mpiga kura wa hapa Embakasi South. Nimekuwa kwa muda mrefu nikikerwa na hii jambo ya mheshimiwa kupeana basari usiku, na kama tunapoangalia kwingine katika maeneo yale mengine ya hapa Nairobi, hatujawahi pata mheshimiwa yeyote anafanya hiyo shughuli usiku. Kupiga kura tunapiga mchana. Kwa nini tunakuja kupewa basari usiku? So tunaomba Honorable Mawathe, mahali popote ulipo, ukisikia sauti hii, rekebisha hiyo mwenendo. Mimi naitwa Alice Oluoch, nakaa area ya Ruben, mali naitwa Kosovo. Siwezi pata hiyo basari. So hii ni corruption ama ni nini? Embakasi tuko na corruption. Na sasa hizo corruption ndio tunataka kudeal nayo. Tungetaka vile wananchi walikuwa nalia ya kwamba NGCDF basari isikue kwa mkono ya mjumbe. President atoe amri yake, komiti yote iangushwe chini na ichaguliwe wale ambao wanaweza toa huduma bora kwa wananchi. Ikĩro cia mathomo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũcakaĩ mwena wa Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ itanyĩtwo kũgacĩra thutha wa irathi inya cia mahiga kũrĩka gwakwo thukuru-inĩ ũcio, na mbere ĩyo ciana irathomagĩra irathi-inĩ cia mabati matembũkangu ta ũrĩa mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi aratarĩria. Arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũcakaĩ Gatũndũ ya Rũgongo gũkorwo magĩthomera irathi njerũ cia mabati nĩ ndeto ĩrĩkanĩte gũcokia ikĩro cia mathomo thĩ na gũcũngĩrĩria namba ya ciana thukuru-inĩ ũcio kũnyiha. Ringithania na irathi iria twarĩ nacio mbere, ciana cirathomagĩra irathi cia mabati vis-a-vis iria twĩ nacio thaa ici, koguo nĩ ũndũ mwega na ũndũ ũcio nĩ ũrekĩrire ciana motisha mũno nĩguo mahote kũ-improve nginya mwĩkĩre-inĩ wa maũndũ mĩthomere-inĩ, ona mahote kũ-view gĩthomo na njĩra ĩngĩ. Wa mbere cioro nĩ twerirwo nĩ tũgwakĩrwo na JSS ĩno tũkire kũrugũria, tũkoretwo na ihinda inene tũtarĩ na thukuru, no rĩu thaa ici Mũcakaĩ witũ ũroneka nĩ ũthiĩte wega. Tigaria no staff room tondũ arutani matirĩ na staff room, na cioro nĩ twerirwo nĩ mũheshimiwa na nĩ tũkenete mũno na nĩ tũcietereire na hinya mũingĩ mũno. No rĩu thĩna ũyũ nĩ ũkinyĩte mũthia thutha wa thukuru ũyũ gwakĩrwo irathi inya njerũ cia mahiga kũgerera kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF. Na twamĩra atĩ CDF nĩ gwaka irathi ingĩ kũrĩa Kanjabi, nĩ kuongerera irathi ingĩ 10 na nĩ tũgũcoka twake cioro kũu, ona gũkũ Mũcakaĩ nĩ tũgwaka cioro. Tũcoka tũiguithania methe mũgũnda CDF ĩmagũrĩre nĩgetha ciana citũ ikorwo na kũndũ gwa gũthakĩra na ciana citũ cikorwo na mũgũnda wa kũigana wa thukuru. Mũmbunge Njoroge Kũrũria akiuga gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria amu thukuru ũyũ ũgwakwo na ũkorwo na ikĩro cihana cia thukuru cia andũ kĩũmbe. Ka maũndũ maya mothe nĩgetha gĩthomo kĩa Gatũndũ North kĩambatĩre na nĩgetha thukuru citũ cikare wega, na andũ arĩa mararigwo nĩkĩ tũreka na CDF magathiũrũrũka thĩinĩ wa mathukuru mone wĩra ũrĩa ũrarutwo. Korwo nĩ weyonera gũkũ Mũcakaĩ Primary School kũrathomerwo irathi cia mabati na rĩu nĩ tũrathondekire cia mahiga, na nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩũria karĩ kĩ kĩharo gwĩkĩragwo kabro thĩinĩ wa mathukuru. Kũu gwĩkĩragwo kabro tondũ nĩ marĩkĩtie gwaka irathi, ona ithuĩ twarĩkia gwaka irathi no kabro tũkambia gwĩkĩra. Ngiribotera ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Mũcakaĩ Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kwandũka tũrandũka na mũgũre wa Karũirũ mena coyi wa ithabethi gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Hihi nĩ mwĩharĩrie gũtwamũkĩra? M-Pesa nĩrakũrũmbũiya we mũhũri wa biacara na nĩtũroka thoko ĩ hakuhĩ nawe tũgũcanũre ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku wega tũgĩkũngũĩra birthday itũ ya mĩaka 18. Nĩndokere tuonana no ngeganithia. Jumatatũ ya tarĩki 21 tũkambĩrĩria Thĩka Kĩganjo, Keno, Mũrang'a, Kangĩma, tũcoke tũrĩkĩrĩrio Thaya. Naguo Jumaine ya tarĩki 22 tũkambĩrĩria Mũkũrwe-inĩ, Karatina, Nyĩrĩ, tũcoke tũrĩkĩrĩrie Chaka. Naguo Jumatano ya tarĩki 23 tũkambĩrĩria na Rumoro na Nyukiĩ, tũcoke tũrĩkĩrĩrie Timau. Nĩ ũgacemania na atangathi ta Jeff Kuria, Karwĩmbo Mũkũrinũ, Jonato Gĩkonyore, DJ Mark George, Vincent Atea, Inspector Mwara na Munai Generali. Naruo rwĩmbo tũkaringithĩrio nĩ Tony Young na aini angĩ aingĩ. Nĩ ũkeyumĩria tũthomithio ũrĩa ũngĩigithia mbeca ciaku ona ũrĩa ũngĩgitĩra kumana na tũrĩa nĩme, na ningĩ nĩ ũkagĩa na mweke wa gũthaka mĩthako ngũrani, wĩhotanĩre mbeca baribari ona kana iheo mama. M-Pesa sokoni, maisha fiti, biz shwari. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 860 star 411 hash. Ndiganĩrie thũ ciakwa itikone mĩtheko ndũkanairie ngoro nĩ niĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa Ngai ũmwe ndirĩ Ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa andangĩre ndigathinĩkane. Kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro Ann thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra star 860 star 411 hash. Ũũ naguo nĩ thabuni wa mũthemba ũrĩkũ hũrĩte nguo ici maita matatũ na nginya itirathera. Atirĩrĩ we, tigana na mathabuni maya ma kawaida, hũthĩra Msafi detergent ũrĩa nĩ thabuni wa mũtu ũrahũra nguo igathera shwa na mũtararĩko waguo ndũngĩwĩtigithia. Ke kanungĩra wĩigue. Ũranunga wega ma no ngũrie rĩ nĩ ũhotanaga na maroro mothe nguo-inĩ? Msafi rĩ ũrutaga maroro mothe ma gĩko ũgatiga moko maku marĩ mororo na thogora waguo nĩ mũbacĩrĩre koguo ũkahonokia mbeca ciaku. Msafi detergent ũrakũhe value maita merĩ nĩ ũreheria maroro mothe nguo-inĩ ciaku na moko maku magatigwo me mororo. Nĩ ũronekana nduka-inĩ ciothe cia supermarket na thogora mwega na ithimi cia ngiramu 22, ngiramu 50, ngiramu 200, ngiramu 500 na kilo 1. Chaguo smart, value maradufu na Msafi. Ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũgina Ũtana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩ ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Aikaria gakeu nginya mũkeu mũkĩndũ o nginya gĩkĩndũ othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ga 021 Shiroka Murang'a. Ele maitho nĩ ndĩraira ĩ Siroka na nĩ kũrota ndiretĩkia maitho makwa ĩ atĩ ndĩrona Kamau ndĩrona tarĩ gĩbii ngacoka ngona he mũndũ ndiretĩkia atĩ woka ĩ twarĩrĩrie tũcokanwo. Nĩkĩ gĩkĩ gĩa kũingĩra ĩ warĩo nĩ ndawekinyia kana nĩ njĩra wahĩtia ĩ magũrũ mahĩngĩcana ũkĩona wĩ mũgima ĩ mũndũ mũrũngarũ tawe na kwĩra ti gũkũruma ĩ ũgimarĩtio nĩ ũrimũ. Ndĩreciria maingĩ moru ĩ na mawega wananjĩka ririkana mũthe wega ĩ ta ABC nginya Z kana ĩmwe nginya ngiri ĩ ngamenya ndĩ mũtwe mwega ingĩrota tũcokanwo ĩ na menye ndirĩ hakiri. Kĩrĩa ũronire gĩkĩega ĩ hinga maitho ngĩhĩtũka tũtiganire gĩa thayũ ĩ tũkiuga mũndũ aikarie kiuga ndacoka kwĩ maitũ ĩ gĩtanda kuo ti gĩcine nawe ũgĩcoka yakwa nyunya ndaroka rĩmage waru. Kerũ wa utse hithĩka mũnene. Wanumaga nĩ ngakira ĩ ngaremwo nĩ gũkwarĩria wanyuaga nginya ũtukũ ĩ ũkaremwo nĩ kũinũka ndahanaga ta karimũ ĩ ngĩkũruta nĩ mũtaro gwĩta mũkawa mũrĩu ĩ ngomĩrĩria atĩ no wendo. Kĩa ngoro na kũhenia wathiĩ wĩra ĩ kumbe wathiaga raha. Cigana nĩ ciganire ĩ kĩohora nĩkĩinũka tiga gũka ũhoete ĩ ta mũtĩ watemetwo iro ona ũngĩrĩra no tũhũ ĩ ndirĩ ndutura karimũ kĩrathi kĩu kĩa wendo ĩ caria karimũ henagie. Tiga kuga nĩ ũkwĩita ĩ meitĩte tũgathika mũkandana nĩ gĩbaũ ĩ na gĩtingĩtũma hare wĩita ngoka mathiko ĩ na kwĩre niĩ ndikarĩra nĩguo menye ndũraheria coka tororoke kĩngĩ. Mirango wa Mwangaza Insurance Wapizoi wa Macharia Kenywa wa Irata Maono iko aje Karango wa Muraya Ikoaria Studio 56 na Wakwero. Oh yes, kairĩtu kau nĩ karĩa ũkũragia ũhoro wakwa ĩ no karirikana getagwo Ciro ka Mũrang'a gaka karĩa ngwĩraga gaka rĩu no gathũkirie Joy handũ ha gathũkie gaka nĩ konekana nĩ gacanũku na no na ngwĩciria ona ũngĩtuĩria ĩ ũtuĩrie wega ũtuĩke nĩ ũgũtuĩria very nice nĩ ũgũkora maumĩte gĩcagi kĩmwe ina Joy nĩ ũgũkora ĩ G ithatũ nĩ ũgũkora rĩngĩ Gino G ah oui nyonaga ũrĩa ta mahoyanaga mawaitha na Joy erĩ ũgakora tondũ Joy arakoretwo ina ti njamba na ti njamba hoho nĩ ũraigua nĩ arathiĩ ũguo ti gũcinĩkania nĩ aramũtukũrania na ciugo rĩu gaka nĩ wacoka nĩ wakĩigua ũrĩa kerania kande ĩyo karacitamũrania gũcitamũrania no ningĩ rĩ nĩ iheo na tũgaciĩkaga nĩ taranda tũgũkiuga atĩa. By the way rĩ Fred ya mbere kana pre-season yes. ya Manchester United ya Leeds United yauma 0-0 na kirabu kia Leeds Mbeumo nĩ wamenya ta thaka kana ndanathaka Mbeumo atakĩrĩkĩtie ona nĩ agĩkĩtwo medical si medical aragĩka medical weekend ĩno tangĩagĩthaka mwĩkage medical thutha-inĩ aca kaĩ gũthiaga atĩa aca no gũkĩũria ngũragia atĩrĩrĩ kũringana na mathĩna marĩa kuma mwacinda gĩkombe gĩa kĩrabu bingwa thĩinĩ wa thĩ rĩ tambe ũng'ane maũndũ nĩ makũhĩtanĩire introduce wega hau arabu rĩu ona to kũhota twahotire tũkĩhũra ũ PSG no Paris Saint-Germain no ucio no ahotani a gĩkombe kĩa UEFA kĩa matũ maraihu koguo ũngĩũrio nĩ ahotani real a gĩkombe kĩa UEFA nĩ inyuĩ mũhotanĩte ahotani a thĩinĩ wa thĩ yani tũgũthaka no ndũngĩmũrenda mwĩrwo twenda kũganwo kidogo nĩ mũrambirie kũrekereria the unwanted nĩ tũrenda by then tũraiguire nĩ mũroririe ũhoro wa kũrĩa Arsenal ona Manchester United kũringana na kanda ĩngĩ ĩtagwo Fabrizio hau rĩ nĩ kũratuĩka nĩ mũrorĩrĩria Nicholas Jackson nĩ mũramwenda. We do not want nĩkĩ macambĩki aca nĩ kũrarĩ na kĩrĩa na Fabrizio tũtirenda mũndũ ũrĩa twamba tũrĩkie ũhoro wa tũmũnenge tũtikũmwenderia goro mũno agreement ya Brian na Mbeumo na mũndũ ũgwĩtwo na Brentford na ithuĩ nĩ twaiguanĩra euro million kĩrĩa pound 71 na rĩu mwanake nĩ tũratanya oke eke medical weekend ĩno either ũmũthĩ kana rũciũ ĩkorwo kũrĩa mwena wa Ngeretha Carrington ahũre medical yake mũthuri ahĩtũkĩrio marũa rĩ pre-season game ya itũ ya kerĩ ya pre-season rĩ twakorwo na mũndũ ũrĩkũ mũndũ ũgwĩtwo Mbeumo na mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Mbeumo kana Mbeumo ũrĩa ũkwenda kũmwĩta agũkorwo akĩhingithia signing itũ namba 3 ithuĩ twarĩkana nĩtwoire mũndũ ũgwĩtwo Cunha mwena Matthew Cunha kuma kũrĩa kĩrabu kĩa Wolves yes na hena kande ĩngĩ na rĩu tuongerera mũndũ ũgwĩtwo Brian Brian Mbeumo rĩu hau kidogo kidogo nĩ ndĩronire Kanda ĩgwĩtwo gĩkonyore kidogo kidogo. Arsenal- Gĩkonyores nĩ araregire Arsenal, ona Arsenal anga ndiramenya nĩ atĩa Nĩ anga kũrathiĩ. nĩ mbeca itaraigana. Arsenal Irabu ici cirauga ciĩna matikĩarie, mbia, mena mbia matikĩarie. wega, ĩ, ithuĩ tũtiharĩte ta Manchester. Aca nĩ marie ona no tũmakombere ta icio tũraumire nacio kuma kũrĩa kĩrĩa we tũrakĩrire ka 125. Mũkombe na nĩ mwĩna penalty mwanahũrwo nĩ mũrĩkĩtie mathirĩ. Aca no matwarĩrie one ũrĩa By tũngĩma. the inyuĩ nĩ mũracaini kana mwĩ sawa? Tũkĩrĩkĩtie Mabingwa wa dunia. Ah, mabingwa wa Mabingwa wa dunia. Ithuĩ ona twĩ ta macambĩki tũrakĩandĩkĩire kĩrĩa FA. Mũrenda atĩa? Mũrenda atĩa? Tũrenda twambe tweskizwo gũthaka rigi na andũ a Na unlevel clubs. Unleveled clubs Ciambe ciambe ciĩthuthurie, ciĩmenye. Atĩ thaa ici ndĩrona andũ marekĩra update nĩ macaini mũthaki fulani, mũkauga kana rĩu squad icio nĩcio mũkahũthĩra gũtũ face. Ĩĩ, rĩu Eh, Ngai. rĩu mbumo no mũke gũtũbĩci nake twĩna Jao Pedro haha, eh? Na twĩna Estiva Estiva ona tũtikĩrigurĩtie, by the way, eh? Chelsea matiacokire magĩthũgũnĩra. Ah, reke ngwĩre no nĩ ũrĩa Mũtigwĩting'ũria. Ĩ koja rĩu ndĩronire hena Us against the world. Us against the world na tũgĩtandĩka thĩ wega mũno mũno mũno, the By world the was way, beaten. ũhoro ũcio Eh. wakorire everybody in some surprise, eh? Kana nĩ mũndũ wa surprise thĩ ng'ima, tondũ nĩ ta gũtirĩ kĩrabu, gũtirĩ mũndũ, kana maybe kwĩna arĩa makĩroraga mũbira in some other way, tondũ tithugaga final no mũbira no ũthiĩ any way rĩ, no gĩcunjĩ kĩa 90 na he igana. 90 gĩtiendaga Ona no tũhote. no he 10% arĩa monaga makona squad ya Chelsea ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩthakĩte thĩinĩ wa Club World Cup, Yeah, rĩngĩ nĩ monaga no makorwo makĩwini gĩkombe kĩu, no 90 na 90, ai twakĩmenyete nĩ mathikane macio. Niĩ ndamenyete nĩ gũthũku o kĩroko hĩndĩ ĩrĩa mwarimũ mũciokire haha na mũcio nĩ cambĩki witũ wa Chelsea. No nĩ etĩkĩrĩte nĩ mathikane. Ĩ anjĩrĩte tũtingĩhũrwo less than mbaũ 5, atĩ twathiĩ mũno Akĩona na maitho. tũngĩũmia ngĩmu no tũhũrirwo mbaũ 4 tũiganie. Ngĩmwĩra mwarimũ niĩ personally hakwa Hakuwe nĩ wakuaga ona ndaiguaga Ah. matũra ndaiguaga ũrĩa wĩyũmĩtie. Niĩ nĩ ndoĩ ndarĩ ona kaũndũ ndonaga. Nĩkĩ gĩakuonagia? Nĩ tondũ nĩ kũrora na ngamenya wega ta wega na ngathererwo, ngamenya atĩ PSG mũngĩmathakĩra o gatagatĩ mũngĩthũkia ngĩmu Vitinha ya arwarire. Mũngĩmathakĩra o ngĩmu ya haha gatagatĩ. Ah, kwani Vitinha hakucheza hiyo game? Nĩ athakire nĩ ũrĩa tonekanaga. Kana nĩ wingi ĩrĩkũ mahũthagĩra ngai ciana cia ngai? Ĩno Ndionire mũbira ũcio tondũ ya ndakĩrĩ maĩ. Nuno Mendes, Nuno Mendes. Nĩho yarĩ irima rĩanyu, nĩho Nuno Mendes mwaingĩragĩra. nĩho irima rĩarĩ, tondũ amenyire atĩrĩrĩ, twagerera kũrĩa kwĩ Vitinha rĩ, ndangĩkĩrĩka harĩa gatagatĩ. So akĩigĩrwo Gusto, kanda ĩtagwo Gusto haha. Nake Palmer akĩrwo atĩrĩrĩ, we ndũgũthaka wĩ ĩrĩa twĩtaga kĩrĩa, wĩ kĩndũ Attacker. Attacker, ũgũthaka wĩ attacking midfielder, no nĩ ũgũcoka nĩwanyita wenda gwakinya nĩ kĩrĩa no ũthake mũbira wĩtagwo wa holding, ĩ wa kwamba kũiga. Kushika, shika, Wĩna shika, assist shika, ya shika, Caicedo haha. Wĩna assist ya no ũcokie no ũtwarĩre mbere mũndũ ũgwĩtwo Gusto. Na no gũthiĩ ũguo nake Sanchez goalkeeper witũ rĩ, mũthenya ũcio ndikĩũĩ kana nĩ mathara itekĩrĩte kana nĩ kĩ ndabungĩkaga. Aumaga wa mburu. Aha. Ĩ pasi ta cirathiĩ o 2 rĩ, ciaumanire na mbaũ ciake. Kuma he goalkeeper nginya he Gusto, ĩgoka ĩkanengerwo Palmer ndani, ĩgaikio ĩkarehwo Mũthako gatagatĩ. ũcio hau nĩ wathire wega na tondũ mũndũ ũgwĩtwo Enzo Maresca kuma aingĩra Chelsea rĩ, hĩ mũthuri ũcio nĩamũteithia. Imera 2 kĩmera gĩkĩanga ona nĩ hĩndĩ ararĩkia mwaka wega, ĩ kĩmera kĩngĩrwo nĩ kĩega. Nĩ amũteithia. Ah, Na tondũ coke, he hĩndĩ ĩrakinyĩte mũgagĩtuĩka ona inyuĩ mwakĩrĩ na mbia rĩu we. mwakĩgũraga Twagũra, twagũra, mwakĩgũranagia ta twagũra, mũtumia wĩingĩrĩte twagũra. ndũnyũ atauma na karatathi Atarĩ- gake ekwendaga na nĩkĩ na nĩkĩ ekwendaga. Twagũrania rĩu thaa ici rĩ, ngwĩciria nĩkĩo rĩu ũrona kĩrabu gĩkĩambĩrĩria kũ offload ona twanengerana Madueke nĩ kũratuĩka Jackson angĩkĩona mũndũ ũngĩgĩbatara mathĩna o ta make, ĩ marĩa tũkoragwo namo na Jackson no tũmũnengere. Kwĩna aingĩ aingĩ ũguo twahota hihi nginya gũkorwo tũkĩnengerana on loan. Ah, no twetereire tondũ rĩu tũkĩrĩ na athaki aingĩ mũno. He kamwana karauma kũrĩa kĩrabu gĩtagwo Palmeiras kũrĩa Brazil gĩtagwo Estivao. Estivao nĩ karoka, already nĩ aribotĩte, no akĩmenya timu ya Chelsea ĩgacokereria training tarĩki 3, nĩ hĩndĩ magakorwo makĩriboti kũrĩa Stamford Bridge. Koguo tungoje tuone maũndũ ũrĩa magagĩkorwo. Nĩ wageithĩka cia mũndũ gwĩtwo Steve Touch? Nĩ ndageithĩka Nĩ ũgũcirorete kana ndĩcirore? Steve Touch nĩ egũtũtũmĩire mbĩtĩka cia rĩrĩ cia Murang'a County Sports Tournament ya kũrĩa Ruchu Ward tarĩki 19 ĩti ũmũthĩ thaa 7 kuma na game ya Ruchu, Ruchu FC magĩthaka na Rwathe FC na thaa 9:30 Mũng'aria makorwo makĩgwa kĩharo na Ruchu. Rũciũ nĩ 20 gũkũ nĩ Gacharage Grounds quarter finals ĩgakorwo ĩ thaa 9. Ruchu arĩa mekũhota gatagatĩ ka Ruchu na Mũng'aria Ruchu na Mũng'aria macemania na imwana cia Legends. Nakuo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mũkũrũ Grounds quarter finals ya kerĩ ĩgakorwo ĩho arĩa mekũhota gatagatĩ ka Mũkũria na Ruchu magacemania na Mũng'aria. Nakuo Gĩthumo Grounds quarter finals ya Gĩthumo FC magĩcemania na Dynamo na versus Gĩturu Junior. Yes, ĩyo nĩ ngucanio ĩgakorwo ĩ kũu ĩgagĩkorwo twatũmĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Steve Touch. Steve Touch. Icio nĩ cia rigi ya Gen Z tournament? Aca, ti icio cia rigi ya Gen Z. Okay, cia mbĩtĩka cia rigi ya Gen Z kaunti-inĩ ya Murang'a mwena wa wadi ya Gĩtugĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ Kambara nĩ megũthakaga na andũ megwĩtwo Ruiru FC thaa 8. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩtonga wa Gacharage-inĩ angĩkorwo nĩ ũratũigua nĩ ũkũndũmĩra maumĩrĩra macio ma mbĩtĩka cia ũmũthĩ. Young Stars nao megũthaka na andũ megwĩtwo ya Karengo FC thaa 10. Koguo nĩ ngucanio ngwĩciria ciothe nĩ thiru. Rũciũ Gĩkũinĩ Grounds, Gĩkũinĩ FC magathaka na Gatũngũrũ thaa 8, Gĩkoe FC mathake na Mĩhũti FC thaa 10. Nakuo kĩharo-inĩ gĩa Gutu United Warriors magathaka na Karunge FC thaa 8, Kanjahe FC nao mathimane hinya na andũ megwĩtwo Gutu FC thaa 10. Kĩharo-inĩ gĩa Gĩtugĩ Green FC magathaka na Matuto FC thaa 8, na Chui FC nao makorwo magĩthaka na andũ megwĩtwo Storm FC rũciũ thaa 10 ciehanda. Nakuo kũrĩa wadi-inĩ ya Mũthithi mbĩtĩka cia MCA Boni irathiĩ na mbere cingĩrĩte ikereka rĩa quarter finals. Joy Stars magakorwo magĩthaka na TTI rũciũ kĩharo-inĩ kĩa Mũthithi thaa 8, na andũ megwĩtwo Gĩkonde FC marike kĩharo oro kĩu na wa Mahiga ciehanda thaa 10. Ici nĩ game mashinani na MCA Boni Ngũmba wa kũrĩa mwena wa Mũthithi. Manyanga wa Tagitano nĩ agũtũmĩire cia kũrĩa kĩrĩa cia Manyanga ndũmĩire, no angĩkorwo wĩ nacio no ũcirore mwena ũcio. Iria ndĩ nacio mwena ũyũ rĩ nĩ cia kũrĩa Ithiro Ward na ici rĩ ciretwo cigakorwo igĩthakĩrwo kũrĩa Kandara Stadium. Kĩguoya FC me kĩharo-inĩ na Karimwaro FC nĩ thaa 8. Keiri FC macemanie na Wazee FC nacio thaa 10 rĩ. Ĩyo game ĩgakorwo ĩrĩ ya thaa 10. Last weekend results ũrĩa gwaikarire, Gakarara rĩ, Gakarara Pirates macemanirie na Kaguthi FC kana andũ megwĩtwo Gakarara FC makiuma na bao 4 makĩhũra Kaguthi 4-0. Kĩrigithũ rĩ makĩhũra Gakui bao 3-0. Nao Kandara FC makĩhũra Kandara Falcon bao 7-0. Na ici ndũmĩirwo nĩ mũthuri wĩtagwo Felix Kĩarie. Felix Kĩarie kũu nĩ mwena wa kũrĩa nĩ kũrĩa Kandara. Ciothe cia kũrĩa Ithiro kũndũ gwĩtagwo Kandara. Kũrĩa Kandara. Nacio mbĩtĩka-inĩ cia rigi ya Central nĩ irathiĩ na mbere. Ĩno nĩ zone C. Kĩamba SSFC rũciũ magathaka na andũ megwĩtwo Valenine FC thaa 9. Ngucanio ĩgathakĩrwo Senior Chief Koinange. Nao Rehoboth FC mathake kana manyite ũgeni andũ megwĩtwo T Holding FC kĩharo-inĩ gĩa Tigoni. Kabuku Sundown magakorwo magĩtukurana na nyanake cia St Paul University. Magakorwo magĩthakĩra kĩharo gĩa St Paul University magĩthaka na Karirana FC. Na andũ megwĩtwo BCI Gĩtarũ nao mathake na andũ megwĩtwo Tropical Heat FC. Ĩyo ngucanio nĩ kambuni ya Tropical. Kĩharo gĩgathakĩrwo Mũgũga wa Gatonye. Rally All Stars ĩno nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Joram Mbũrũ, nĩ nyona ũkĩnengereria ici. Manyitagĩrwo nĩ mũmbunge Mbũrũ wa nĩ Kĩhangara, Mbũrũ Kahangara, Kahangara kuma mwena ũrĩa wa Rari. Nao magathaka na Royal Stars FC kĩharo-inĩ gĩa Kĩmende thaa 9. Na ũndũ megwĩtwo Mũcatha United FC magakorwo manyitĩte ũgeni Borehole Masters FC kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Mũcatha. Gĩkũni All Stars makagenera andũ megwĩtwo Gĩthĩga Olympic FC kĩharo-inĩ gĩa gĩa thukuru wa mũthingi wa Gĩthĩga thaa 9. Na ngucanio ya mũico ya Zone C, mbĩtĩka ici cia rigi ya gĩcigo gĩa gatagatĩ ga bũrũri kana Central Regional League, Camellia Gardens FC magakorwo magĩtukũra na andũ megwĩtwo Barcelona FC kĩharo-inĩ kĩa Kĩawaroga grounds. Na ici imenyithĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo atĩrĩrĩ, Martinez Mbũrũ, na nĩ nĩ cambĩki wa Gĩthũngũri Seniors FC, arĩa ndĩrakwĩra mabatiĩ gũkorwo magĩthaka mbĩtĩka cia playoffs, gũkorwo magĩetha kanya ga kwambata rigi ya Division 1 kĩmera kĩrĩa kĩngĩ tũrakĩingĩra kĩa 2025 2026. Good. Yes. Ndenda rĩrĩ, ndenda rĩu twambe tũingĩre matuka-inĩ kidogo. Twethe cia cukari na cumbĩ. Twethe cia cukari na Kidogo cumbĩ oro kidogo, ciana kidogo. itigatunĩhie njuĩrĩ. Yes, na ndĩrenda rĩrĩ, ndĩrenda tũkorwo tũkĩambĩrĩria na kũmenyithia mũikari wa matũra matiganĩte, nĩ amu nĩ tũgũkorwo kana Inoro FM ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ya Safaricom rĩu nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtuma thabarĩ ya gũka gũgũcanũra nĩgetha ndũgakorwo ũgĩkungio wara nĩ tũrĩa nĩme. Tũrĩa nĩme nĩ twaingĩhire na andũ aingĩ rĩu nĩ makungĩtio wara na mbeca ciao igakĩnyua maĩ na gũkorwo ikĩiywo kũgerera thimũ. Na nĩguo wĩgitĩre kumana na tũrĩa nĩme tũtũ, nĩ wega ndũkonie mũndũ pini yaku kana ũhũthĩre mũbango wa pochi gũkorwo ũkĩamũkĩra marĩhi maku mothe. Na ũngĩkwĩra mũndũ nĩ arenda gũgũkorwo agĩgũkungia wara kũgerera M-Pesa, tũma ndũmĩrĩri nguhĩ kũgerera My Safaricom app ona kana ũmĩtũme kũrĩa gwa 333. Nĩguo ũtaũkĩrwo ici makĩria, Inoro FM ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ya Safaricom M-Pesa Sokoni rĩu nĩ tũgũkuhĩrĩirie na nĩ tũgũgũcerera tũkũharĩrĩirie mũgithi mũnene mũno wa gũkũgenera we mũikari wa kĩrĩma-inĩ. Jumatatũ ĩno ya tarĩki 21 mweri ũyũ wa 7 tũgatuĩkania matũra ma Thĩka, kũrĩa Kĩganjo, Keno, Murang'a, Kangema na Othaya. Naguo tarĩki 22 o mweri o ũyũ, nĩ Jumaine, tũtuĩkanie matũra ma Mũkũrwe-inĩ, tũgere ũguo Karatina, Nyĩrĩ na tũgere Ceka. Naguo tarĩki 23 o mweri ũyũ wa 7 nĩ Wednesday, tũgakorwo tũgĩcerera na Rumoro, tũthiĩ ũguo Nanyukie na Timao. Nĩ ũkeyumĩria ũcemanie na atangathi ngũthi Jeff Kuria, Karwĩmbo, Jonato, DJ Mac George, Munai Munai, Mwala, Atea no canjamũrwo na rwĩmbo mwaki kuma gwĩ Tony Young. Nĩ ũkeyumĩria maũndũ maya mothe makorwo me sawa. Twauga angĩkorwo nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩhũga, tiga kuonia mũndũ pini yaku. Kerĩ, menyera gũtũmĩrwo mbeca ciaku na pochi, marĩhi maku mothe. Na ũngĩgĩkwĩra mũndũ nĩ arenda gũgũkorwo agĩgũkungia wara, tũma ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩ kũgerera My Safaricom, My Safaricom app kana ũmĩtũme kũrĩa gwa 333. Wanyita ũhoro ũcio? Ũhoro ũcio nĩ ndaũnyita wega sana. Good. Na gũkĩrĩ kwega sana. Rĩu rĩ, Yes. Ĩtigĩte ndagĩka 20 na cigana? Na Yatigaria 7. Ndagĩka 27. 27 cikorwo cikĩhanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Nĩguo. Tondũ ndamenya mũndũ ũgwĩtwo Jeff nĩ egũkorwo agĩgũkĩria marĩa aratũthagathagĩra rĩ. Mbere nene nĩ ũkũnjethera rwĩmbo rwa mũndũ ũgwĩtwo Phyllis Mbuthia, nĩgetha tũrathimwo pamoja. No mbere tũkinyĩte gwĩ Phyllis Mbuthia rĩ, tũmamenyithie ici cia We Go. We Go. Yes, We Go rĩu yũkĩte nĩgetha gũkũhũthĩria we mĩgendere yaku, mĩkuĩre indo ciaku iria wagũra, orona kana gũgũtwara handũ kuma hamwe gũthiĩ harĩa hangĩ rĩ, makĩria ta gũtwara ciana ciaku thukuru, gũkua indo ciaku wagũra kuma nduka-inĩ gũcinũkia mũciĩ, ndiũĩ nũ ũgũtwaraga wĩra-inĩ kana kĩwanja-inĩ kĩa ndege, kana gũgũkua mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa we ũrakiuma mĩhang'o-inĩ yaku. Tũrakũrehera We Go, na nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui, na ĩna matereba marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ marakorwo makĩheo cashback mathiĩ thabarĩ ciao makĩhũthĩra We Go. Download We Go kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku, kana ũtũme rĩtwa We Go kũrĩ 2425 onawe ũkuo na ũcamba. We Go, let's go. Oh, good. Nĩ hega hau, eh? Hau he sawa sawa. Good. Rĩu rĩ, Hena mũndũ wĩtagwo atĩrĩrĩ, etagwo atĩ wa kwendeka wa kũrĩa Girigiri. Wa kũrĩa. Etagwo atĩa ũrĩa wa kwendeka Njenga. Njenga wa kwendeka. Njenga wa kwendeka. Ĩĩ. Kuma kũrĩa mwena wa Girigiri. Nĩ nĩ aratũthikĩrĩria sana. Na by the ageithie way jeshi rĩ, ya Girigiri yothe ya boda boda. Athiĩ nginya harĩa Harĩa- diplomat atũgeithĩrie harĩa gĩcũkĩ. Diplomat Sports Arena Gĩcũkĩ ageithie gĩcũkĩ CEO nĩakirĩ- Gĩcũkĩ. nĩakirĩte mũno nĩ atige Gĩcũkĩ sawa. gũgĩkirithia gĩthemba kĩu arekirithia tondũ rĩrĩ Gĩcũkĩ agĩkirithia sawa. hĩndĩ ĩno wĩrĩga gĩcagi nĩ wĩrĩ- nĩ- nĩ- nĩ wamũgereire Gĩcũkĩ sawa. Ne- CEO sawa. E chonjo. E chonjo na skundi yake hau ũguo ya mwarimũ Kahũni Mwaũra wa Kahũni. Ona injinia nĩ aikaraga ũguo agacera matũra macio. Anko nĩ aikaraga ũguo ũkaigua nĩ aumĩra Girigiri. Ngahĩha nĩ rĩ athiĩ Ona hau ngahĩha nĩ ageragia kumĩra ũguo kidogo kidogo mena ngomi. no matiĩtĩkagĩrio mũno maikare Matingĩrekwo maikare. Ĩĩ. Kũngĩgĩa nduma rĩu nĩ gũgũthĩnania mũno. ngahĩ kwanja ngomi gũcinyita ũtukũ na nduma. Nĩ ageithĩke mũno ngomi. Reke ngwĩre. Ĩĩ, ndendaga ũhoro mũingĩ. Ĩĩ, nĩ magaikara maikarĩte mategũikara mũno magathiĩ rũcinĩ rĩu ta gĩthaa ta gĩkĩ nĩ kũinũka marainũka. Thaa ici makamenywo me handũ nĩ Ithimi maingĩra ngari matigakĩrie. matigakĩrie ithimi cia wendia na ũnyui na ũhũthĩri Matigakĩrie wa indo cio ici. ũhoro wa ũhũthĩri. Kwanja rĩu mangĩgĩcoka makĩrie na nĩ erĩ noigua ũyũ nĩ ngomi na ici nĩ ngahĩha rĩu ũndũ ũcio No akorwo akĩrehe gathĩna. nĩ ngwenda andũ gathĩna acio sana. ũrĩ njarĩria tũthiĩ tũgacerere Ona andũ he acio ndĩrecirĩtie tondũ nĩ ngũhũrĩra kana twethe ngahĩha. Tũkũmũcaria Tũmũcarie ithaa gĩa thaa ĩmwe. Tuge kana nĩ tũkũmũnyita. By the tũmũthitũre way. tũthitũre ngahĩha tũngĩmũkora ngora kuoya Twathoma mohoro rĩ tũgwetha ngahĩha. Tũcarie Tuge kana nĩ ngahĩha. mirioni. Akorwo nĩ aumĩte marima na akoya marima tũtingĩiguana ma. Tũmũrie ciũria cia mathako ithatũ. Tũmũrie kasino ĩhana atĩa. Nĩkĩo oragire kĩrabu gĩa kasino. Nĩ aya nĩ arĩ na kĩrabu kĩrĩa gĩa kasino Hau nĩwe mũciĩ hagĩtagwo kasino kĩrabu gĩa gĩtagwo kasino rĩu nĩ tũgũkĩmenya nĩ atĩa. Good. Na nĩ tũgwetha mũndũ ũgwĩtwo ngahĩha etagwo wa Steve. Wa Steve. Ngahĩha no ũrĩa gũkũria na gũtwarithia mũtũrĩre na mbere. Ĩĩ, Ĩĩ, nĩ wageithio nĩ rĩrĩ Ngahĩha, yes. nĩ wageithio nĩ mũthuri wĩtagwo James Kamau Nimesalimika kana sana. no rĩa kũrĩa rĩ rĩa mtaani etagwo Senator nĩ wa kũrĩa Mombasa nĩ andũ etagwo Bamburi. Oh, Bamburi. Akoragwo na kĩrabu gĩtagwo Bamburi Tavern hau ũguo na college Nimesalimika, college nimesalimika. ĩtagwo Auscare kũrĩa Nimesalimika. kũndũ gũgwĩtwo Mombasa ageithĩke mũno mũno. Yes. Aranjĩra atĩrĩrĩ tondũ rĩu mbĩtĩka nĩ igĩthirĩte rĩ ekũragia kana chani nĩ igũkorwo ikĩonanio live live ĩ tondũ wamenya andũ magĩthiaga rĩu harĩa gũkĩrĩa kanyama makĩonagĩra mũbira rĩu actually andũ a irabu nĩ mararigwo rĩu Rĩu gũkũ icio cikuonekera kũrĩa gwa kũrĩhĩra. Ona kũrĩa kwa mĩtambo ya kĩrĩa. Citironanio kĩrĩa Ĩĩ, nĩ citironanio mũgũciona kũrĩa kwa SS arabu rĩu ngucanio cia Harambee hĩndĩ ciothe Harambee Stars irathaka nĩ mũgũciona katika runinga ya baba na mama ya taifa. Amenya rĩu ta thaa ici KBC. ta thaa ici rĩu maragĩtũrio na rĩrĩ maratũria andũ na tũmĩbira twĩho twa gũcokeria Aca, twa icio nĩ igakorwo gũcokereria kuo, nĩ igakorwo mwena wa ĩĩ nĩ igakorwo ikĩoneka nĩ sawa sawa thaa ici nĩ magĩthake puru na mũgithi. Ĩ, thaa ici nĩ mekĩrĩre puru mũno. Ona hena mũthako wa catch ball wa mũndũ ũgwĩtwo he pastor wĩna gũkũ mwena wa Kayole etagwo Hana Nduta nĩ tũrarĩ nao mũthenya wa ira mbĩtĩka iharo-inĩ. Nĩ captain wa timu ya Embakasi All Star ya mũthako wa catch ball. Na mũndũ ũgwĩtwo na Grace Grace ũrĩa nĩwe team manager wao. Mĩthako nĩ mĩingĩ thutha ũyũ ya kũgeria kũraunchi na kũgeria gũithĩrania nĩgetha rĩrĩ atĩ football yathira tũgatuĩka atĩ tũtigũikara ũguo. Tũtige kũmboeka Kwĩna ũguo. maũndũ maingĩ tũngĩkorwo tũgĩka na kũgeria gũkĩ keep busy. Na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Steven Mũthũi aya nĩ amwe arĩa matarekaga tũhuhie Chelsea yahotana kuma kũremwo na Ngũmbiti. Ndangĩmũreka mũhuhie. Steven Mũthũi anjethaga nginya hakuhĩ anjethe na makinya nginya ũkarigwo nĩ atĩa ĩhĩ ti kwenda mũgũre nyumũrũrũke kũrĩa ndĩ njoke njigue ũhoro wa Chelsea. ti kwenda sio Anywho, kupenda. anywho, congratulations andũ a Yes, Chelsea. asante sana na nĩwageithio nĩ rĩrĩ Nĩmwathakire wega nĩwageithio sana. nĩ rĩrĩ Ehe. nĩ mũthuri wĩtagwo Chege wa Ndabu. Chege wa Ndabu akoragwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kitengela. Nĩ mũthuri ũkoragwo akoragwo maũndũ-inĩ maya ma mokui hapa kule hapa kule. Aranjĩra nĩ maratũthikĩrĩria mena PA wake wĩtagwo Walter na manager wake wĩtagwo Peter Mwiruri. Anjĩra Tumesalimika sana, nĩ tuwasalimie thengiũ nĩ sana. gũtũthikĩrĩria. Thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria me harĩa marĩ. Yes, Shiko Gakere Supergirl kũrĩa mwena wa Moro rĩ, arauga na nĩ agathiĩ game mũthĩ oh, kesho he Moro kesho agakorwo agĩthiĩ ngucanio kũrĩa mwena wa Mũthĩga Primary Gatundu South, Mũthĩga versus Santa FC. Mũthĩga versus Santa FC. Rũciũ thaa 9 cia mĩaraho. Hau nĩ wega sana kũnyitĩrĩra macambĩki na timu cia icagi-inĩ. Tũraugire nĩyo nĩyo tũrekĩrĩra ũhoro wa kipaumbele Lazima. tondũ rĩu andũ acio tũngĩaga kũmanyitĩrĩra matikuona kũrĩa megwĩka atĩ. Nĩguo. Oh yes, na ũguo nĩ ũrona ũrĩa mathaa mathiĩte, by the way. Mathaa namo marahiũha. We, mathaa marathiĩ mathiĩte rĩu ta thaa ici ĩna yatigaria ndagĩka 20. Ndagĩka 20 na ndagĩka icio itigarĩte mũgũre o rĩngĩ. Reke tũkorwo tũgĩcoka kũrĩa kwa Mpesa Sokoni, na no gũkũririkania tũrakũririkania mũthikĩrĩria atĩ rĩu tũrĩa nĩme twa thimũ nĩ tũingĩhĩte mũno. Tũroka nĩgetha tũkorwo tũkĩgeria gũkũiya mbia iria we ũthũkũmĩire na iria ũkoretwo ũkĩruta thithino yaku nĩgetha wĩcarĩrie. Ndũgetĩkĩre kũiywo rĩngĩ, na nĩguo wĩgitĩre kumana na ũici ta ũyũ wa tũrĩa nĩme, menyerera kuonia mũndũ pini yaku. Ndũkae kuonia mũndũ pini yaku. Hũthĩra mũbango wa pochi kwamũkĩra marĩhi maku mothe, na ũngĩgĩkũĩra atĩ he kaguarũ kana mũici kana o mũndũ ũrenda gũgũkungia wara thĩinĩ wa Mpesa, tũmĩra Mpesa kana tũma ndũmĩrĩri nguhĩ kũgerera My Safaricom app kana ũtũme kũgerera namba ĩno ya 333 nĩguo taũkĩrwo makĩria ma ndeto ĩno ĩgiĩ ũici ũyũ wa kũgerera thimũ-inĩ. Inoro FM ĩrĩ ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ya Safaricom Mpesa Sokoni rĩu nĩ tũharĩrĩirie mũgithi mũnene na ũyũ tũrakũgenera o hau hanyu nja tarĩki 21 nĩ Monday ĩno ĩkũroka gũkĩa, kiumia gĩkĩ tũrambĩrĩria. Tũgakorwo tũgĩtuĩkania matũra ma Thĩka, Kĩganjo, kũrĩa Keno, Murang'a, Kangĩma na Othaya. Tarĩki 22 nĩ Jumaine, tũtuĩkanie matũra ma Mũkũrwe-inĩ, Karatina, Nyĩrĩ ona Chaka. Nakuo tarĩki Wednesday ya tarĩki 23 mweri o ũyũ tũcerere na Rumoro, tũthiĩ Nanyuki, tũrĩkĩrie kũrĩa Timayo. Nĩ ũkeyumĩria ũcemanie na atangathi aitũ ngũthi Jeff Kuria, Karwĩmbo Mũkũrinũ, Jonato, mũndũ ũgwĩtwo DJ Mark George, Munai Munai, Mwala Atea, no roho canjamũrwo na rwĩmbo mwaki mwaki nĩ Tony Young. Twarĩkanĩra nĩ thikũ 3, Jumatatũ nĩ kũrĩa Thĩka, Keno, Murang'a, Kangĩma na Othaya. Jumaine nĩ kũrĩa Mũkũrwe-inĩ, Karatina na Nyĩrĩ. Naguo Wednesday na Rumoro, Nanyuki na Timao, nĩgetha we ũgagĩkorwo wĩho maũndũ makorwo me sawa. Itihega hau mũgũre. Hau he sawa. Good. Andũ nĩ makiumĩre ũguo tũragĩtarĩrio hau. Yes, tũcemanie nĩgetha ũke ũhĩge namo maũndũ magĩkorwo me sawa sawa na maũndũ makorwo me chonjo. Nĩ rwĩmbo rwa Birithi ũretha? Nĩruo ndĩretha tondũ wa rĩrĩ. Wĩkũruona? Ndĩkũruona ĩ. Ah, good, ndũkĩringithie. Rwĩmbo rũrũ ũrũthikĩrĩrie wega tafadhali. Ĩĩ, tondũ Aya. kwĩna question Q&A, question and answer. O Ngai o kitu. Ĩĩ, rwĩmbo rũu rwathira ndĩna Twende. question and answer. Twende. Nĩrĩa ciarĩ werũ-inĩ ciana cia Isiraeli, Ngai amaheire nyoka ya gĩcango na rĩrĩa marũmwo nĩ nyoka iria ingĩ iria ciarĩ nyeki-inĩ macũthĩrĩria ya gĩcango makaona. Nĩ yatũgĩririo nĩ Isiraeli. ũhoti no nĩ Ngai warĩ nyoka-inĩ nyoka yarĩ kĩndũ gĩake kĩa wĩra. Wow, rwĩmbo rũu nĩ rwathakara. Hey, atĩ rwĩ Nyoka nĩ wacikanisha kiasi kiasi mũndũ wa ti nyoka wa ti nyoka yarĩ na kĩ na ũhoti nĩ Ngai. Atĩ marũmagwo nĩ nyoka ici ingĩ nĩ maigĩte ya gĩcengo harĩa mũthemba wa nyo o mũhano wa nyoka macũthĩrĩria mageka atĩa makahona. Macokire rĩu makĩriganĩrwo atĩrĩrĩ, ici cia marũma marora ĩrĩa rĩ, anga Ngai wao we harĩa nyoka-inĩ ĩrĩa Makĩriganĩrwo nĩ mwene. Ĩ nĩ mwene hinya ũrĩa ũragerera nyoka-inĩ ĩrĩkũ, makĩambia kũmĩrutagĩra magongona. Rĩu nĩguo mũndũ gwĩtwo Hezekiah nĩokire akĩmiunanga. Rĩu we nawe rĩ, mũndũ wakwa nyambe ngũhunjĩrie hanini tondũ ndĩna Tahunjia ndagĩka tondũ cigana ũna rĩ. mũthĩ Tokorwo ndĩ mũgarũrũku thutha tahunjia ũyũ ĩ. Tahunjia kĩrĩma-inĩ kwambata na Kĩa- gũcoka ĩ, ti ũhoro wa kawaida. Taria Ndũngĩcoka ũhana ũrĩa ũrahanaga. Aria. Rĩu nona rĩu hau ũrĩ, rĩngĩ hena kaũndũ we ũraigua kidogo kidogo, kana hena handũ handũ ũramenya we handũ ũrakwamũrirwo nĩ mũndũ, ona he handũ njũĩ ndanagũkwamũra. Nĩ hamwe kweli. Rĩu rĩ, ndũkandue rĩu niĩ. Atĩ we nĩwe mũkwamũri. Mũkwamũri woma. Niĩ ndirĩ mũkwamũrani. He Mũkwamũrani ũrĩa nĩ ũgeragĩra kũ harĩ we. Harĩ niĩ. Nawe ũngĩngwamũra ndige kuona we. Ngona ũrĩa Nĩngũgũcokeria ngatho ciaku nĩ asante sorry. No No hena ũkona ũrĩa mũnene. mũnene wa mũkwamũri waku. Tunaweza endelea na Samon ama mtaweza toa kitu kidogo mkiwa Reke- na Wachiro. Reke tũhothe, reke tũhothe, reke tũhothe. Anyway, nĩ thaa thaa 1 ĩtigĩtie ndagĩka 9. Yes. No ĩtigĩtie ndagĩka 10 na Jeff Mũnga nĩ egũkorwo agĩkinya gĩikaro kĩrĩkũ? Ũkorwo agĩkinya handũ. Jeff Mũnga nĩ egũkorwo agĩũka gĩikaro gĩkĩ na akiuga nĩ akinye. Jeff Mũnga rĩ, ndũkĩreke tũkorwo tũkĩmenya mamwe ma marĩa aratũharĩrĩria arĩ mwena ũrĩa ndũramuona ũrĩa eharĩrĩirie. Ya gĩthabai rĩ. Kanda ya gĩthabai nĩ ĩharĩirie wega mũno. Reke Rĩu rĩ, ta horera ũguo tondũ ngugaga atĩrĩrĩ, ngugaga atĩrĩrĩ, ka ũkwambaga kũigĩrĩra ĩno ĩ, Ĩhĩ, kana reke ũkwambaga reke reke kũrĩkia na nyambe mũndũ ũgwĩtwo reke Mũnga? ndĩkie na Mũnga. Sawa, sawa. Macio mangĩ twarĩrĩrie. Okay, okay. Ĩtihega hau. Hakĩrĩ sawa. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Na ngĩrĩkia kwĩhanda thaa 1 nĩ ũkũigua atĩ mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Boniface Mwangi rĩu nĩ aikĩtio ngono nĩ maabitha a DCI. Nĩ ũkũigua atĩ kamĩtĩ ya NCIC kũria kũrio ĩtacũkĩrie makinya ma kĩwatho ateti arĩa maratuhũka mĩario ya ũcogeri, na no ũkũigua atĩ Akenya nĩ mahothania mbeca cia kũrũgamĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa mathitangĩtwo na mahĩtia ma kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ. Maya na mangĩ maingĩ nĩ ikĩrĩkia kwĩhanda thaa 1 na Jeff Mũnga wa Waithĩra oro ha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ndũkae gũthiĩ kũraya. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. Na ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Wanja Asali, mtoto wa Kiambu, ndani ya Winston Studios. Nĩwatũire kĩo kĩega kĩo kĩa wendo mũnyendi, ingĩrio ingiuga ndũre kuo o ũrĩa gĩkaina kĩine. Wendo waku nĩ special, hinya wa wendo wĩ mwega. mũtũrĩre. Ũngĩmenya ũrĩa ngwendete, no menye harĩa ngũigĩte, na ũrĩa njiguaga twĩ nawe wamenya wendo wĩ bata. Jerry wa Uji, ũrĩa 44, Kĩthiria Jeff wa maguta. Ũkangwĩmbĩria wanie wendo wendaga gũkĩrĩrio, ndĩraigua nginyĩtwo kingi gacũmbĩrĩ-inĩ ka wendo. Ngwendete mahinda mothe ngĩrota ngarota nawe, ũtarĩ ho niĩ ndirĩ ho, we nĩwe gĩkeno gĩakwa. Ũngĩmenya ũrĩa ngwendete, no menye harĩa ngũigĩte, na ũrĩa njiguaga twĩ nawe wamenya wendo wĩ bata. Samuel Sam Combats, Oriokoja, Salimika bro. Nĩndigagwo mũno ndarĩ ũrĩa ũmenyaga ndĩna kĩeha, tondũ na ingĩgeria gũkũhitha ũnjĩraga ũrĩa kũrĩ. Rĩmwe na itakwĩrĩte ũndũ nĩ ũthomaga ngoro yakwa, ona ciugo cirĩ ngoro waheki cikariganĩra. Ũngĩmenya ũrĩa ngwendete, no menye harĩa ngũigĩte, na ũrĩa njiguaga twĩ nawe wamenya wendo wĩ bata. Mwangi wa Ndekeza, Tours and Travels, Salimika. Johnny wa Jenny, Keithiria Njoroge wa Ndũndũri. Yeni. Ũngĩmenya ũrĩa ngwendete, no menye harĩa ngũigĩte, na ũrĩa njiguaga twĩ nawe wamenya wendo wĩ bata. Ũngĩmenya ũrĩa ngwendete, no menye harĩa ngũigĩte, na ũrĩa njiguaga twĩ nawe wamenya wendo wĩ bata. Nyoko ya Jenny, hapo. Yeni. Producer Job, asante. Oh yes, rwimbo rũu nĩ waigua ũrĩa rũragĩũka we, umesikia vile inaingia, iko chonjo kabisa. Ah, hiyo ni ya mapenzi, sijui kama unaweza elewa hii maneno ya mapenzi, ndiyo kana no understand maũndũ maya. Kidogo ngoragwo ndĩ nja wa rũgĩo. Oh, ija. Maũndũ ma kĩrĩa. Maya nĩ makũhetũkaga. No rĩu tondũ ndĩumire kĩrĩma-inĩ, Ĩĩ. you just Aya, expect differences. Wakinya harĩa nĩ werire Expect nĩ waririe na mwenda hinya, nĩ wamwĩrire kaũndũ kana no kũhũmahũma gwika. Expect differences. Mwaka ũyũ ũngĩthira nĩ ngarigwo mũno nĩkĩ wekaga. Ndutanye mogarũrũku. Rĩu we wĩ mũrata mwega ũngĩrĩ rĩu kũgwa maru-inĩ. Ndakĩgwa maru-inĩ na ũrakĩrĩ kĩrĩma igũrũ. Tiguo rĩu atĩrĩrĩ, rĩu magĩkinyanĩre. Ĩĩ, mũgũkinyanĩra nĩ megũkinya. Eh. Kinyanĩra nĩ megũkinya. Teka atĩrĩrĩ, ta hinya kanyamũ kau ũguo twambe tũmahe ũhoro wa M-Pesa sokoni. Moja kwa moja. Yes, atĩ tũrĩ anĩme rĩu nĩ tũthiĩte tũkaingĩha, tũgakorwo tũrĩ tũru, tũgathũkĩria andũ mĩtũrĩre mũno, tũroka tũgakũiya kĩrĩa ũkoretwo ũthũkũmĩire na ũgaita thithino yaku. Rĩu ndũgetĩkĩre rĩngĩ. Nĩ tondũ ũici ũyũ wa kũgerera thimũ-inĩ nĩ ũthiĩte na mbere na kũneneha, na nĩguo wĩgitĩre kumana na ũici ta ũyũ wa tũrĩa nĩme, nĩ wega ndũkae kuonia mũndũ pin yaku ya M-Pesa, no ũhũthagĩre mũbango wa pochi gũkorwo ũkĩamũkĩra marĩhi maku mothe, na ũngĩkwĩra mũndũ oro wothe nĩ arenda gũgũkungia wara kũgerera M-Pesa, ta tũma narua ndũmĩrĩri nguhĩ kũgerera My Safaricom app, kana ũmĩtũme kwĩ namba ĩno ya 333 nĩguo ũtaũkĩrwo ici makĩria. Rĩu Inooro FM tũnyitanĩire na kambuni ya Safaricom M-Pesa sokoni, nĩ tũharĩrĩirie mũgithi mũnene wa gũkũgenera we mũikari wa kĩrĩma-inĩ. Tarĩki 21 nĩ Jumatatũ mweri ũyũ wa 7, tũgakorwo tũgĩtuĩkania matũra ma Thĩka, Kĩganjo, kũrĩa Keno, Mũrang'a, Kangema na Othaya. Tarĩki 22 nĩ Jumaine o ya kiumia gĩkĩ kĩngĩ kĩroka, tũtuĩkanie matũra ma Mũkũrũ-inĩ, Karatina, Nyĩrĩ na Chaka. Naguo tarĩki 23 o mweri ũyũ wa 7 nĩ Wednesday, tũcerere na Rumoro Nanyukie na Timau. Nĩ ũkeyumĩria ũgĩcemania na atangathi aku Ngothi Jeff Kuria agakorwo ho, Karwĩmbo Mũkũrinũ ekuo, Jonato Gĩkonyoro ekuo, DJ Mark George apo ako pale, mũndũ ũgwĩtwo Munai Munai, mũndũ ũgwĩtwo Mwala Atea, na oho nĩ ũgacanjamũrwo na rwĩmbo mwaki mwaki nĩ Tony Young. Nĩ handũ hega nĩ ũkeyumĩria ũkorwo ũgĩcemania na aya, na igũrũ wa ũguo thome ũhoro wa kwĩgitĩra kumana na tũrĩa nĩme tũtũ. Hau ĩti hega mũgũre. Hau he sawa. Good. Rĩu rĩ, Mambo iko salama rĩu sana. hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ngeithi ũrenda kũgeithia ũ ndikamũira ndagĩka na hena andũ by the way maranjĩka ũru. Maragwĩka ũru Ne, tondũ wa- kuna watu wametumwa bwana. Unajua Ũyũ nĩ Admiro na nĩ- Kĩng'ori na wa nĩkĩo- rĩrĩ. na nĩkĩo ngwĩraga atĩrĩrĩ, we rĩ, ĩkaga atĩrĩrĩ, Rĩu gacati Wona kau- kwĩhumbaga nguo cia timu ingĩ. Aca, rĩu wakĩ we warĩ haha twĩ nawe. Nĩngwĩra gwa atĩrĩrĩ, Ngĩreherwo na kĩheo nĩngwĩraga- na kuma nja wa nĩngwĩraga- bũrũri. na nĩngwĩraga atĩrĩ, kĩheo kĩu nĩ ũngĩanengereirie mũndũ fulani wa fulani. Oh, Festus. Ĩĩ, nĩ andũ a Aisia. Aca. Matigaba mathi makanyitire tondũ we nĩ ũkĩrĩte wa Kĩheo China kĩarugĩte kĩheo kuga. kĩu kĩaumĩte nja wa bũrũri mũgũre. Na tũkĩrora nawe haha niĩ ona kĩrĩa kĩangucĩrĩirie hau rĩ, nĩ tondũ nĩ wonire nĩ material ĩhana ĩrĩa ĩkĩragwo nĩ Saka mwenyewe. Admiro rĩ, ena maũndũ tũtaramenya kana no taranda tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkũria. No taranda. Ĩyo Admiro Kĩng'ori ĩyo taranda wachana nayo. Geithania, taranda kidogo kidogo, ona ngingo ĩ nja wa mũtwe. Nĩ thaa ĩmwe. Thaa ĩmwe nĩ yanda, reke tũtigane na icio. Admiro cokia ngingo mũtwe-inĩ. Admiro arathiĩ agatũkuropu, rĩu atũkuropu anjĩkĩra njacĩ ya Arsenal. Rĩu Gabica kau ona ndingĩcea. rĩu Niĩ niĩ ndĩ mũndũ wa- nĩndagĩkĩrwo we nĩ wagĩkĩrwo United njacĩ ĩ, njega ĩ, no no kaĩ. ngingo ĩ nja wa mũtwe. Ngingo ĩ nja wa mũtwe, rĩu tutafanyaje sisi? Tuna la kutenda. Anyway, nĩ thaa ĩmwe na rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ gũkĩrania ũguo mũgũre, tũkorwo tũgĩkinya kũrĩa kwĩ Jeff Munga wa Waithera, ambe akorwo agĩtũmenyithia nĩ atĩa maũndũ maikarĩte, nĩ atĩa gwatinda, maũndũ macio mothe tũranengererio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeff Munga wa Waithera. Nĩ thaa ĩmwe ĩhandĩte wega, gũkũ nĩ kwa Inooro mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Mũgeni mũtare, 98 gaturumo 9, Inooro FM. Inooro hwaĩ-inĩ. Mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Boniface Mwangi gũikio ngono nĩ maabitha a rũhonge rwa DCI. Kamĩtĩ ya NCIC nĩ yũrĩtie tacũkĩrie makinya ma kĩwatho ateti arĩa maratuhũka mĩario ya ũcogeri, na Kenya nĩ mahothanĩtie mbeca cia kũrũgamĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa mathitangĩtwo na mahĩtia ma kũnyita itemi mĩrũrũngano-inĩ. We want the IEBC to summon these people who are threatening to interfere with elections, not just condemn in a letter. We want them to be summoned there. And the NCIC, because we all know what happened in 2007. Menyagĩrĩrai andũ acio makoragwo mamumĩte thutha, tondũ rĩrĩa mwaria mĩario ya gũcogera ngũĩ, mũtũmaga andũ acio magatigwo mena ruo na mena thĩna na makĩnyarirĩka. Tafadhali tusilete furugu na kuharibu amani. Kurudi kujenga taifa ni kitu kigumu sana. Ni fire si fire, noma si noma. Jeff Muga wa Waithera. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene, ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, mohoro ma Inooro hwaĩ-inĩ thaa ĩmwe na njĩra ithĩranĩte. Maabitha a rũhonge rwa DCI nĩ maikirie ngono mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Boniface Mwangi gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Courage Base kaunti-inĩ ya Machakos. Kũringana na ndũmĩrĩri ya mũteteri wa ihoto cia mũingĩ Hussein Khalid, akĩaria na mwandĩki witũ Sam Njuguna na njĩra ya thimũ, augĩte Mwangi aikirio ngono agĩkuruhanio na mahĩtia ma wĩkinaĩ wa itoi. Na gũikio ngono kwa Mwangi gũkĩte mũthenya ũmwe thutha wake marĩ na mũteteri wa ihoto cia mũingĩ kuma bũrũri-inĩ tũrigainĩ wa Uganda nĩwe Agatha Atuhaire gũthitanga thirikari ya bũrũri wa Kenya na Tanzania hamwe na bũrũri wa Uganda thutha wao kũnyitwo mĩgwate na kũhahithio marĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania mwaka-inĩ ũyũ. Na nginyagia rĩu gũtiũĩkaine kũrĩa Mwangi aroririo, ĩndĩ ũhoro wa kwĩhokeka ũrauga nĩonekanire erekeirio barabara-inĩ ya Mlolongo gũkĩhokeka aroretio ciikaro-inĩ nene cia rũhonge rwa DCI barabara-inĩ ya Kiambu. Can confirm that Boniface Mwangi was arrested this afternoon from his home, Courage Base, where he was for the last few days just recuperating. A number of officers who claimed to be from the Directorate of Criminal Investigations went to his home and demanded his arrest. What we know is that they stated the reason. It's charges related to terrorism and arson. He obliged. What we know right now is that he has been taken. He's in the vehicle, and we have someone who is following that particular convoy. And from what we know up to now, they're somewhere along Mlolongo. So we're waiting to confirm, but we suspect he's being taken to the DCI headquarters on Kiambu Road. So it could be a way of intimidating him with the East African case, or it could be locally fueled. So it could be anything. We're not sure the reason behind it. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ODM gũkũ bũrũri-inĩ Edwin Sifuna nĩ orĩtie kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na ũiguano bũrũri-inĩ NCIC ĩtacũkĩrie makinya ma kĩwatho ateti arĩa makoretwo magĩtuhũka mĩario ĩngĩerekeria bũrũri ũyũ ũgwati-inĩ wa ngahĩha. Na Sifuna nĩ akomithĩtie na njĩra nene mĩario ĩrĩa mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Wajir Fatuma Jeho erĩga gũtuhũka akiuga nĩ makaiyĩra President William Ruto kura nĩguo akahota gũtongoria bũrũri ũyũ itĩna rĩa kerĩ. Mwandĩki Sam Njuguna niwe ũratũhinyĩria icio. Tunasema tu two term, ama kuna maneno ingine two term, sio? Si tunaongojea tu debe iletwe, hata kama hatutakuwa na votes tutamuibia, hiyo si siri. Uge ũyũ wa mũmbunge wa kaunti ya Wajir Fatuma Jeho ũthiĩte na mbere na gũtumũra ndereti hiũ gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ oro ũndũ ũmwe na atongoria a ikĩro itiganĩte. Kĩama kĩa ODM harĩ nĩkĩo kĩa ica ikuhĩ kũnyũrũria mĩario ĩno gĩgĩtarĩria ĩngĩ ya gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho yaya kũgayũkania bũrũri. Edwin Sifuna niwe mwandĩki wa kĩama gĩkĩ. These young people will tell you that they are waiting, they are very eager to be given a ballot so that people hear from them directly. So anyone who will tell you that you can come and speak and say this is how you want the country to go, and then somebody comes and changes that election, wametuambia haitakalika, hakutakalika huko Kenya na haitakubalika mtu yoyote kuinterfere na uchaguzi, si ndio? We condemn in the strongest term any person, be it from ODM, be it from any other political party. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na atongoria a mbeũ njĩthĩ gũkũ Nairobi, Sifuna endekithĩtie kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC hamwe na ĩrĩa ya ũrũmwe na ũiguano wa bũrũri NCIC gũtacũkĩria makinya mũmbunge ũcio wa Wajir. We want the IEBC to summon these people who are threatening to interfere with elections, not just condemn in a letter. We want them to be summoned there, and the NCIC, because we all know what happened in 2007. The precursor of the violence was the interference of the elections of 2007. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩu Sifuna no okĩrĩire ũtongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũhahithia mbeũ njĩthĩ a rũciaro rwa Gen Z, agĩtĩtĩrithia bata wa mbeũ njĩthĩ ya kũheo mweke wa gũthikĩrĩrio, uge ũrĩa ũnyitirwo mbaru nĩ seneta wa Kwamũrwo Beth Syengo. The country is in a bad place. Sisi tulisign MOU na Ruto tukifikiria hiyo MOU ita preserve maisha ya wananchi. That was the reason why we signed that document. We saw that there was a lot of bloodshed. We thought that the government was going to stop doing the things that they are doing. People are living in fear even today. It is our responsibility to say that this is wrong. Rĩtana rĩgiĩ mĩario gatagatĩ-inĩ ka njiarwa na ĩrĩa yendekithirio nĩ mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Raila Odinga nĩ ĩkorirwo ĩkĩhũrĩrwo ndebe na kũnyitwo mbaru hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ. Also, as a young generation, those our issues like extrajudicial killing and all those things, we'll be addressing them. But what they have told us is that now the older generations need to do less talking and more listening. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki marĩ na atongoria angĩ thirikari-inĩ nĩ mateterithĩtie bata wa thayũ na ũrũmwe gũkũ bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ũrugarĩ wa kĩũteti ũkoretwo wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Makĩaria kaunti-inĩ ya Kajiado hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũhũra mũingĩ njeki matũũra-inĩ, atongoria acio ningĩ nĩ mokĩrĩire ateti arĩa maugĩte makoretwo magĩcogera mbeũ njĩthĩ gũtumũra ngahĩha gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki wa Cuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro ũcio makĩria. William Ruto aendelee asiendelee? Ni fire si fire? Noma si noma? Wacha nione salamu ya William Ruto, jameni, jameni, jameni. Akĩaria arĩ mwena wa Olotepes Kajiado ya ithũĩro hĩndĩ ya igongona rĩa kũhũra mũingĩ wa gũkũ njeki kũgerera kũrĩ ikundi ciao, mũnini wa President Kithure Kindiki akũmithĩtie ũthũkangia wa biacara akĩũria Akenya kũhĩmbĩria thayũ na ũrũmwe. Ile maneno tumeona hapo nyuma hatutaki kuyaona tena katika taifa letu la Kenya. Hatutaki kuona mambo ya uharibifu wa mali, mambo ya wananchi kupoteza maisha ati kwa sababu ati kuna manunguniko ama kuna watu ambao wanatumia hiyo nafasi kuharibu amani ya nchi. Na kwenda mbele sasa, wananchi wamejua ni akina nani wako upande ya amani, ni akina nani wako upande ya fujo. Kindiki atarĩirie thirikari ya President Ruto no iratacukia makinya harĩ gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ ũrakinyĩrwo nĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere na oho kũhũthĩrwo nĩ mũtũrĩre. Sasa sisi tunaamini wakati mtu ako kwa kiti ndio wakati wa kusimama na wananchi, kuunganisha taifa, kuleta maendeleo. Agithĩtie kĩene mĩario ya ũcogeri wa ngũĩ uge ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria arĩa mekũmumagarĩtie matongoretio nĩ Musalia Mudavadi hamwe na mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa. Na warai wa Kenya wote pahali popote walipo, kwa sababu tunazungumza tukiwa hapa Kajiado, lakini najua wa Kenya katika sehemu zingine wanasikiza. Tafadhali kama Wakenya tusilete furugu na kuharibu amani. Kurudi kujenga taifa ni kitu kigumu sana. Mtu wako Marekani anasema ati ile vita ilitokea hapa Kenya juzi, wewe ndio ulipanga na ukafadhili. Mimi Deputy President, wacha nikuambie, wewe sio wa kwanza kuambiwa hivyo. Akiwa hapa alisema vita na mambo ya vurugu imepangwa na William Ruto na Kimani Ichung'wa. Sasa baada ya siku mbili umesahau ile ulisema ni William Ruto na Ichung'wa. Sasa umeenda Marekani unasema ni Kithure Kindiki, kesho utasema ni Musalia. Be consistent even in your lies. Atongoria aya mathiĩte nginyagia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya gatagatĩ o mĩhang'o-inĩ ĩno ya kũhũra ikundi itiganĩte njeki. Ngĩribotera Inooro FM kuma Olotepes Kajiado ya ithũĩro, ngetwo Wacuka wa Kĩariĩ. I propose an inclusive, intergenerational, national conclave to hear our people across all divides. Every election cycle, he finds his way into government. He wants to be in government, but he doesn't want responsibility. Recommendations iria cirĩ thĩinĩ wa commissions itiganĩte, Ndung'u Commission, Kirigira Commission nĩ na andĩko BBI nĩ yarĩrĩirie. Koguo ũhoro wa kuga atĩ kũgĩe na gĩikaro kĩa anake na airĩtu na atumia na athuri kũu nĩ gwĩcokera. Makiuga nĩ marenda mĩario, ti mĩario marenda, nĩ kuona umaarufu wao nĩ ũthirĩte, marenda gũcokia umaarufu wao through dialogue. So me personally, I don't see the importance of the dialogue. Nĩ meke ũrĩa andũ marenda. Na rĩu tũmũrĩke ciĩgiĩ mendekithia ma mĩario ya kĩbũrũri gũkũ bũrũri-inĩ. Na ngũrani cia muonere wa maũndũ gatagatĩ ka atongoria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza na Kenya cikoretwo ikĩyumĩria mahinda kwa mahinda o kuma mwaka-inĩ wa 2023, na ngũrani nene ciambĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa aruti a wĩra mambĩrĩirie kũrengwo igoti rĩa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, kũrĩa naguo watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 watũngirie ũregani mũnene na macũngĩrĩra gũkĩgĩa na mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z. Na mĩrũrũngano ĩyo ĩkoretwo ĩgĩtabanio nginyagia mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ, yothe ĩrongoreirie kũruta mahĩtia thirikari ya President William Ruto. Na Kenya nĩ monekete kwaga mwĩhoko na mendekithia ma kwenda kũgĩa na mĩario ya kĩbũrũri na muoroto wa gwetha kĩhonia gĩa gĩthagathago kĩu ta ũrĩa Gĩthui wa Wairimũ aratarĩria. Gatarũ ga thirikari ya Kenya Kwanza kambĩrĩirie kũingĩra maĩ mwaka-inĩ wa 2023 ũrĩ mwaka ũmwe tu thutha wako kũhũrwo mũiko. Itua rĩa kũrĩhia andũ igoti rĩa waki wa nyũmba rĩatũngirio ũregani mũnene. Kama ukweli serikali ilikuwa na nia njema ya kusema inachengea Wakenya nyumba ambao wanaweza gharimu, ingewachengea na pesa za serikali ama msaada, ingeomba msaada kutoka nje. Ile inaitwa uwajibikaji hauonekani kwa mbali. Manake huu ni mjadala ambao Wakenya wamesukumiwa kwa roho zao, kwa nguvu. Thengia ya Kenya kũregana na igoti rĩrĩ, thirikari no yathire na mbere na kũmarenga. Akenya matahonete ironda ici, thirikari ĩkĩendekithia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024, nayo mĩrũrũngano ĩkĩrũmĩrĩra guothe bũrũri-inĩ. Thengia ya watho ũyũ gũteanĩrio ihinda-inĩ rĩu, mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kĩbũrũri Kimani Ichung'wa acokire kuga watho ũyũ nĩwahĩtũkirio mũthia-inĩ wa mwaka o ũcio. The bill as it were on June 25, 2024, we passed it in December. Thutha ũcio thirikari ĩkĩoneka gwetha njĩra ĩngĩ ya gũkiria arĩa maramĩruta mahĩtia na njĩra ya kũmanyita mĩgwate. Maya marĩ o mamwe ma marĩa mararakĩte mũingĩ. Rĩu mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga endekithĩtie kũgĩa na mĩario ya kĩbũrũri. Such a national conclave must have a clear terms of reference and be populated and helmed by the most serious and sober minds in our nation. The proceeds of the national dialogue be subjected to a referendum. Na nĩ ũndũ akenya matarehoka nĩ amu maingĩ ma marĩa makoretwo makiuga matikoretwo makĩoywo na ũritũ nĩ thirikari. Rĩu ona thaa ici ndĩraria rĩ, ndiũĩ kana rũciũ mũkareherwo nĩ media yakwa mwĩrwo mũndũ ũrĩa ũraragia rĩ nĩ arathire. Koguo rĩ, harĩa tũkinyĩte tũtingĩtĩĩra gũkorwo tũrĩ andũ a Kenya. Ndĩ mũciari, mũciari wĩna ruo, mũciari wĩna ruo rwa mwana. Handũ-inĩ ha Inooro FM njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Ahũri biacara taũni-inĩ ya Thika nĩ morĩtie kũgĩe na mĩario ya kũhoreria ngahĩha iria ikoretwo cikĩyumĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ, na maugĩte nĩo makoretwo magĩthiĩ hathara nene hĩndĩ yothe kwagĩa na mĩrũrũngano, noguo mĩario ya kũiguithania bũrũri-inĩ ĩrabatarania. Moses Ngigĩ arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Matongoretio nĩ Nemesio Kamau, ahũri biacara aya maugĩte nĩ maranyita mbaru rĩendekithia rĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga rĩa kwenda kũgĩe na mĩario gatagatĩ ga thirikari na arĩa maratetia thirikari nĩgetha gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa meho hamwe na thayũ wa bũrũri. Makiuga rĩrĩa kwagĩa na mĩrũrũngano ahũri a biacara nĩo makoretwo magĩthiĩ hathara nene. Kĩhonia kĩonekaga rĩrĩa andũ maranĩria, na tiga hihi nĩ andũ makĩona hihi Raila Odinga ta arenda kwaranĩria mĩario ĩno nĩ ũndũ wa itũmi ciake we kĩũmbe. Twanona na hau kabere ona mwaka wa 2007 na 2008 hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wagũmĩirwo nĩ ngũĩ cia thutha wa gĩthurano, andũ no njũng'wa maunanĩire na bũrũri ũkĩgĩa na thayũ. Koguo niĩ ndĩ ta mũhũri wa biacara gũkũ Thika, hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na mbara cia kĩũteti o kũrĩa irauma, whether nĩ mwena ũrĩkũ ũrahũra ũrĩa ũngĩ, ithuĩ twĩ ta wana biacara nĩ tũumiaga. Tũrĩ ahũri a biacara nĩwona rĩu hĩndĩ ta icio cia maandamano rĩ, nĩwona rĩu nĩtũrakorwo tũthiĩte hathara nene mũno mabiacara-inĩ maitũ. Mĩario no twende ĩkorwo kuo, no ona mĩario ĩgĩkoragwo kuo rĩ, thirikari ũrĩa yeranĩire rĩ nĩ ĩke guo, nĩ ĩtige gwĩka ũrĩa ĩteranĩire, na rika rĩrĩ inini rĩtigũkorwo rĩkiumĩra barabara, ona ithuĩ tũgũkorwo tũgĩteta mũno. Taũni ya Thika na Juja nĩ imwe cia iria ciahutirio na njĩra nene hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ, kuona matuka maingĩ nĩ mabunjirwo na indo cia mamirioni ma mbeca cikĩiywo, gũkũ angĩ makĩremwo nĩ kũhingũra wĩra wao, rĩu makĩenda rĩera rĩega rĩa ũhũri wa biacara. Rĩu ĩngĩ mũmenye nĩ twathire hathara yarĩ nene mũno, mũgĩũka mũgĩthũkangia nduka imwe citũ. Tũramaka mũno na tũkahoya Ngai ateithie atongoria aitũ matige kwĩhũra gĩthũri na maranĩrie na ciana ici, mathikĩrĩrie nĩ atĩa kũrathiĩ nĩgetha maũndũ maya manyie. Hĩndĩ ĩrĩa ndahinga biacara yakwa mũndũ ũgwĩtwo Ngigĩ gũkũ Thika atĩ tondũ kũrĩ na mĩrũrũngano, mũthenya ũcio nĩ ndatara hathara. Mũthenya ũcio aruti akwa wĩra arĩa marĩaga biacara-inĩ ĩno yakwa o mũthenya nĩ maga kĩndũ gĩa kũrĩa. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika, na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Mũciĩ wa Tũginotana. Tũgĩthiĩ na mbere na ingĩ, mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Kirinyaga wakiri Jane Njeri Maina akoretwo agĩtongoria mĩhang'o ya kũhothithia mbeca kuma kũrĩ mũingĩ nĩguo ahote kũrũgamĩrĩra mbeũ njĩthĩ arĩa maikirio ngono thutha wa mĩrũrũngano ya tarĩki 25 mweri-inĩ mũthiru wa ĩtandatũ na mĩrũrũngano ya Sabasaba mweri-inĩ ũyũ. Njeri akoretwo akĩrutĩra kũhe mbeũ njĩthĩ acio motungata ma ũwakiri gũtarĩ marĩhi, kũrĩa mbeca iria akenya marahotha aracihũthĩra kũrĩhĩra mbeũ njĩthĩ acio bodi magoti-inĩ, kuona aingĩ ao maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩtehotete. Na kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK nĩ kĩũrĩtie akenya metheme andũ amwe arĩa makoretwo makĩhothithia mbeca mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria magĩtua marenda gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ arĩa maikirio ngono. Njeri akiuga nginyagia rĩu nĩahotete gũteithia makĩria ma mbeũ njĩthĩ 150, kũrĩa augĩte aingĩ ao maikirio ngono makĩinũka kuma mathukuru ona kana gũcerera arata. Hamwe na ũguo mũmbunge ũcio nĩakomithĩtie ikinya rĩa thirikari rĩa gũthitanga mbeũ njĩthĩ aingĩ na thitango cia wĩkinaĩ wa itoi. Mbeũ njĩthĩ nĩ mathiĩte na mbere kũnyamario nĩ thirikari na makĩria makanyitwo nĩ ũndũ wa kwĩyumĩria tarĩki 25 na makanyitwo makĩria nĩ ũndũ wa mũthenya wa Sabasaba, na andũ arĩa maranyitwo ti arĩa tuonaga video-inĩ magĩcina Na magĩthũkangia indo cia andũ. Na ta mũrũgamĩrĩri wa atumia na mũtongoria mũnini mũthure bunge ya bũrũri na ta wakiri, nĩ ndĩrutĩire gũkorwo ngĩnyita itemi rĩu rĩa kũmahe pro bono services, na makĩria ngakinyũkia ikinya rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa magoti maheana cash bail ĩrĩa aciari amwe arĩa mahinyĩrĩrĩku matangĩhota kũrĩha, ngathondeka paybill number ĩrĩa Kenya maracanga mbeca ciao getha tũteithĩrĩrie famĩlĩ icio na ciana cio ikorwo igĩcoka mũciĩ, makĩria ya ciana iria inyitĩtwo nĩ kuma mĩaka 18 na mĩaka 23, na nĩ andũ nginya matarĩ maingĩra nginya police station. Koguo ta mũtongoria na ta wakiri nĩ ndĩramanyitĩrĩra getha tũhe family the necessary support, na tũtirathutũkania mbeũ njĩthĩ, tũrasapoti mbeũ njĩthĩ othe na famĩlĩ iria ihinyĩrĩirio. Arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo mahĩmbĩrie ũhũthĩri wa ndawa cia kĩmerera kũhuhĩrĩria mĩmera yao nĩguo kũnyihia ikĩro cia ndawa ciĩna thumu iria ikoragwo irio-inĩ iria marĩaga na iria icũngagĩrĩra mĩrimũ ĩtiganĩte. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ anyiti itemi matiganĩte ũthondeki-inĩ wa ndawa cia kĩmerera hĩndĩ ya gũthomithia arĩmi mwena wa Rongai kaunti-inĩ ya Nakuru, ta ũrĩa Robert Wamaina aratarĩria. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Itũũra-inĩ rĩa Wakarimu wodi-inĩ ya Mosop gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Rongai nĩkuo tũcemanĩtie na arĩmi magĩthomithio bata wa kũhũthĩra ndawa cia kĩmerera na iria imaheaga ihinda ihũthũ rĩa kũhuhĩrĩria ndawa mategwĩkĩra ũgima wao wa mwĩrĩ ũgwati-inĩ. Thĩinĩ wa ũrĩmi rĩu nĩ tũkĩte tũgathiĩ tũgakinya handũ hangĩ, tũgatigana na ndawa icio cia tene, nĩ tũthiĩte tũkakorana na ndawa cia agripests. Ndawa cia kĩmerera ndĩkoragwo ĩgĩtũhinyĩrĩria thĩinĩ wa mĩĩrĩ. Twĩna kĩndũ kĩmwe kĩratũhinyĩrĩria, mĩrimũ thikũ ici nĩ ingĩhĩte mũno. Kũringana na abithaa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩmwe ya ũthondeki wa ndawa cia kĩmerera gũkũ Naikuru, augĩte ũhũthĩri wa ndawa ndũrũ ũrĩmi-inĩ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa macũngĩrĩirie mamwe ma magetha ma kuma gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kũgirio kũingĩra mathoko-inĩ ma kĩmabũrũri. The issue with all export crops always comes down to residues. If an export crop is sent to an export nation and on receipt they detect residues, then they destroy the consignment. With Carpi, that can't happen. All four of our products have got zero residues. Maya mothe rĩtana arĩ kũhĩmbĩria ndawa cia kĩmerera nĩguo gũtigĩrĩra mĩrimũ yumanĩte na mĩrĩre nĩ yanyihanyiha gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũmwe na kwandandũra thoko ya irio cia arĩmi a bũrũri wa Kenya mabũrũri-inĩ ma na nja. Thutha wa kũrĩa rĩ, nĩ irathiĩ ikatũrehera mathĩna maingĩ, o harĩa igatũhinyĩrĩria nginya mĩciĩ itũ, tondũ wake kamũcara karĩa rĩngĩ wonire rĩ gatiuma kaiganu, no thibitarĩ nayo nĩ ĩrakũmuramura mwena ũrĩa ũngĩ. Ũguo nĩkĩo niĩ ingĩkenera rĩrĩa tũrahũthĩra ndawa cia kĩmerera, tondũ nĩ iratũteithia nginya njiaro iria igũka itigakorwo na thĩna. We believe that all farmers, particularly smallholder farmers here in Kenya, should be using biopesticides like the ones that Carpi makes, because we have got a moral obligation to try to make sure that all of the crops sold in Kenya are safe. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Rongai kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ kwandũka tũrandũka na mũgũre wa Karũirũ mena coyi wa ithabethi. Ihinda rĩrĩ andũ aingĩ marĩ na mathĩna ma mbeca, ũbataraga o mũndũ ũmwe tu ũgũkũnengereria mbia cia emergencies, kana nĩ nyũmba kana nĩ thibitarĩ, o harĩa ũngĩendera mbeca. Kũrĩ na Berry App ĩrĩa nĩyo ya gũkomba mbeca thĩinĩ wa thimũ yaku. Berry App nĩ ya gũkũ Kenya na nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ CBK. Kũmenya ici na ingĩ makĩria, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Kwamũkĩra rwĩmbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 281 hash. Nĩwonete wega wa Ngai, nĩnyonete wega Wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 281 hash. Ĩwatongoririe Musa. No haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu murathime, mundu murathime ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na irathimo bu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Ihinda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ, ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena. Nĩ ihinda rĩaku njetagĩrĩra, nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 812 star 789 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nayo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkũrĩtwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 mũno, tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Namo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Rĩrĩa niĩ ndakĩarahũka ndona mũthenya mwerũ, na ndagĩthukio ũguo ngaigua ndĩna ũgima wa mwĩrĩ, ndiganagĩrwo nĩ mothe marĩa ndĩragerera, ngera Ngai wakwa thengiũ nĩ kĩheo kĩa muoyo. Narĩ korwo wendo waku wakĩhunja thĩ yothe, naguo ũiguane ritho kĩhunja ituri ciothe, nao andũ othe makĩhumbe ũthingu waku ta nguo. Ngai no gĩtũiguĩre thotho nĩ ũtugi waku. Korwo andũ othe makũmenya meke ta ũrĩa wendaga, ĩno yagĩtwagĩrĩra rĩrĩa tũkũmĩtũra, na mehia maitũ nĩ maingĩ maratoga ta ndogo, Ngai ũgatũraihĩrĩria rĩrĩa tũkũbataire. Narĩ korwo wendo waku wakĩhunja thĩ yothe, naguo ũiguane ritho kĩhunja ituri ciothe, nao andũ othe makĩhumbe ũthingu waku ta nguo. Ngai no gĩtũiguĩre thotho nĩ ũtugi waku. Njiguaga kĩeha mũno ngoro yakwa ĩkainama, rĩrĩa ngũigua andũ makiuga atĩ gũtikĩrĩ Ngai, na maũndũ manene marĩa Ngai witũ ekaga, ona muoyo ũrĩa menaguo no Jehova mahete. Narĩ korwo wendo waku wakĩhunja thĩ yothe, naguo ũiguane ritho kĩhunja ituri ciothe, nao andũ othe makĩhumbe ũthingu waku ta nguo. Ngai no gĩtũiguĩre thotho nĩ ũtugi waku. Ithuothe nĩ ihoya ritũ mũndũ agĩikare wega, ona tũgĩe na indo ciothe iria ikenagia mwĩrĩ ũyũ, na wakĩgĩa na indo nyingĩ ndũgatirike Ngai, tondũ nĩwe ũgayagĩra mũndũ wothe ũrĩa endete. Narĩ korwo wendo waku waku wakĩhunja thĩ yothe naguo ũiguanĩri tha ũkĩhunja ituri ciothe na andũ othe makĩhumbio ũthingu waku ta nguo Ngai no gĩtũiguĩre tha ũtũnie ũtugi waku. Mũraika rĩmwe nĩaheire Daudi ngerekano nĩarĩ agĩtonga kĩmwe kĩarĩ na mbũri nyingĩ norĩa kwaga kũiganĩra gwatũmire gĩtonga gĩgĩthĩnjĩre ageni ake kagondu kamũthĩni narĩ korwo wendo waku wakĩhunja thĩ yothe naguo ũiguanĩri tha ũkĩhunja ituri ciothe na andũ othe makĩhumbio ũthingu waku ta nguo Ngai no gĩtũiguĩre tha ũtũnie ũtugi waku narĩ korwo wendo waku wakĩhunja thĩ yothe naguo ũiguanĩri tha ũkĩhunja ituri ciothe na andũ othe makĩhumbio ũthingu waku ta nguo Ngai no gĩtũiguĩre tha ũtũnie ũtugi waku. Oh yes, ucio tumwitaga John K Ndongo. John K Ndongo rwimbo rwitagwo wendo wa Ngai na rwimbo rũrũ ngwĩtĩtio nĩ mũthuri wĩtagwo Sakeja arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo kwa Haraka. No kũhoete rwimbo rũu na nĩaratũthikĩrĩria wega mũno nĩ ekũndũmĩte ngeithia njĩra usalimie mũgũre sana sana sana. Mimi nimesalimika sana, ninashukuru. Ona mundu ugwitwo Minga Steve arauga ndari undu ungi areka no kwanduka aranduka asalimike sana, asalimike zaidi. Na gatagatĩ ka Kenya arĩa megũteng'eragwo ũmũthĩ kũrĩa mwena wa Wanda Diamond League kana kũrĩa mwena wa London rĩ, hena njamba njĩthĩ haha ĩno nayo nĩ yũkĩte na mwaki wĩho wa kũgeria gũtũcokereria thĩinĩ wa ihenya rĩa mita 1500. Ihenya rĩrĩ rĩoĩkaine na andũ megwĩtwo ta mũndũ ta Timothy Cheruiyot, mũndũ ũgwĩtwo Elijah Manang'oi, nĩ ũramaririkana mahinda macio. Na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Phineas Koech, Kipkosgei nĩ ũmwe wa arĩa nĩ ũmwe wa arĩa mokĩte wega mũno thĩinĩ wa ihenya rĩrĩ na akorirwo akĩhũthĩra ndagĩka ithatũ sekondi 28.82 akĩhotana ihenya rĩrĩ arĩ new meet up kana meet record ya mwena ũcio wa Wanda Diamond League. Na nĩ njamba njĩthĩ yũkĩte wega sana na tũragĩtanya nĩ gũkorwo ĩgĩcokia riri wa bũrũri makĩria ihenya-inĩ rĩrĩ rĩrĩa twateire. Nona mahenya marĩa tuoĩkaine ta marĩa marĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Kemboi akina 3000 steeplechase kũrũga mĩgĩko maĩ na mĩgĩko, marĩa mothe mathire matũhereirie ũguo 5000 meters ya arũme, kũrĩa twateire ũhoro wa kũmathaga ngoga cia thahabu. So nĩ mũndũ ũkĩte wega sana, tũkũhope nĩ egũthiĩ na mbere ũguo. Mũndũ ũgwĩtwo Gabuthia kuma kũrĩa mwena wa Karangatha nĩ aranjĩra tũmũgeithĩrie fraternity yothe ya Kĩhunguro na mageithĩke sana. Na Gabuthia nĩ ũndete nĩ ũkũmenyithia ũrĩa rigi ya kaunti mwakinyirie kũ, kana nĩ mwatirihire. Ndĩrona kaunti nyingĩ cithiĩte na mbere na gũtiriha rigi ciacio. Nĩ egũtũmenyithia ũrĩa maũndũ magĩikarĩte mwena ũcio thĩinĩ wa rigi ya kaunti ya Nyandarua. Hau mana ngeithicia mũndũ ũgwĩtwo David Kĩaria wa kũrĩa mwena wa Thubukia, na akiuma na kĩrĩndĩ kĩraihu ekwendaga kũgeithia amwe warĩ mũndũ ũgwĩtwo Onesmus Chalo, Justus Mwaka, Ani Mũkenyi, Ani Mtaua, Ani Tufurahini, othe othe me hau nĩ mageithĩtio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Robert warĩ Mwĩkĩnũthia, arakiuga akĩrĩ area sana kuma mwena wa Thĩka. Na mũndũ ũgwĩtwo Mũringo James nĩ wa kũrĩa Marafiki kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na akĩgeithirie mũrata witũ ũgwĩtwo Josh wa kũrĩa Rware City FC. Mageithĩke sana hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mũndũ ũngĩ ũkinyĩte gũkũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Charles Kafu Kafu kuma kũrĩa mwena wa Karatina, Nyĩrĩ. Franco Akaduture nĩ gũgũkinyĩirie ciake kũrĩa mwena wa Olkarau, na Chege wa Turago nake arĩ kũrĩa mwena wa Olkarau na Rũnja wa Nyamari. Wote kusalimika sana tutu na nĩ marauga atĩ nĩ aingĩ mũno mũno. Ona nĩwageithio nĩ kairĩtu getagwo Princess Bobo wa Gĩthae. Princess Bobo wa Gĩthae aratũthikĩrĩria me kũrĩa kwao. Kwao nĩ harĩa handũ hetagwo rĩrĩ Kĩmende. Oh, Kimende. Harĩa Kimende. Na kũu nĩ kũnyitanĩte mũno heho. Heho rĩu anjĩra ona matiramĩigua rĩu. Kimendes. Nĩ wamĩmenyeria atĩ ũrĩa maratũthikĩrĩria na mamu wao wĩtagwo Susan Idonga na nyina wĩtagwo Dan George Githae. Very interesting. Anjĩra me mĩtambo-inĩ mũno mũno maratũthikĩrĩria wega mũno. Tito wa cai wa marigiti-rĩ, ndakĩnjĩra no wĩra aragĩtindĩka kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Marigiti. Inabidi. Atĩ mena bundi wake wĩtagwo Mr. Waitathũ. Na nĩ tũthitima maragĩthondekania nĩgetha wĩra ũkĩagĩre. Nĩ wega sana. Nake mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Rachel Njenga kuma kũrĩa mwena wa Baghdad, nake nĩ aratũthikĩria, nĩ aranjĩra ndĩmũgeithie. Na ndĩmũgeithĩrie bamĩrĩ yake. Akiuga akĩrĩ present. Na hena riboti ciraingĩra cia mũndũ ũgwĩtwo Marcus Rashford. Marcus Rashford nĩ akorwo akĩthiĩ mwena wa kĩrabu kĩa Barcelona na njĩra ya ngombo kuma kĩrabu-inĩ Nĩ kĩa confirmed, eh? Manchester United. Ahota gũkorwo akiumagara ũguo na njĩra ya ngombo nĩgetha na rĩu ici ngombo rĩu Manchester ndĩgũkorwo ĩgĩthondeka ciringi ĩkĩrĩ na kũrĩa ĩrĩ hau. Na nĩ ũramenya rĩu kĩrabu kĩa United mathĩna kidogo kidogo nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩrigĩtie maũndũ-inĩ maingĩ, rĩu gũtirĩ mbeca. There is no money. Ona nĩ ũiguaga kwĩ hĩndĩ mbĩa ciarĩ kũrĩa mwena wa kĩharo, na cafeteria yao ĩkorwo ĩkĩgwagwa nginya ikĩro ciayo, ratings cia cafeteria Ona Naguo kwanja nĩ ciaharũrũka mũno. Mwathũkirie mũno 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 inyuĩ. Rodents cionekete thĩinĩ wa kĩharo kĩa Old Trafford, no na rĩu nĩ No gĩthĩna niĩ ndamenyire kwĩna thĩna Manchester hĩndĩ ĩrĩa gwathiĩtwo kũ waririkana hĩndĩ ĩrĩa gwathiĩtwo ndiũĩ nĩ game yarĩ ĩrĩkũ na ĩrĩkũ gũkambĩrĩria kura. Ĩ kĩharo nĩ kĩu no ndakwĩra angĩkorwo nĩ ũcokete thutha ũkona Old Trafford tondũ nĩ ĩbatiĩ kũmomorwo ĩhandwo kĩharo kĩngĩ. Mũrũ wa ithe witũ Mũgũtha mũgũ in the meantime mũrĩkoragwo mũgĩthakĩra mwena Aca we ũrĩkũ? horera, tũtikwambia kũruta thiri citũ na nja. Aya, mũtirenda. Tũtingĩenda ũhoro ũcio. Simon Mũcai wa Moro kuma mwena wa Mũcorwe. Na John Ngũmi. Wageithio nĩ rĩrĩ. Njĩra ngũgeithie sana. Wageithio nĩ mũthuri wĩtagwo Ndũng'ũ wa Ngenye. Akoragwo arĩ National Secretary wa Education Stakeholders Association of Kenya and an advocate of the High Court. Harũ? Nĩ okaga haha ũũ, makoragwo mena Benjamin kaingĩ rĩ. Mataito ta macio rĩu nĩ mega. Nĩ mũthuri nĩ wa kũrĩa gwitũ, nĩ njamba ya Ng'ang'a? nĩ wa Laikipia. So ũngĩmũria kĩrĩa rĩ, ũngĩmũria kũu rĩ, nĩ ũndũ ũngĩmũria rĩu Laikipia kũrĩa kĩrĩ o ta gwitũ. Nĩ kũhanaine nĩ kaũndũ keho Gũkĩrĩ o kũmwe semiarid. Ko rĩu aranjĩra e kũrĩa Nyahururu, ahũrĩtwo nĩ heho ya Nyahururu. Aranjĩra Ngĩngwire. ũrĩa araigua e Nyahururu ti ndangĩthaka. Kaheho kau nĩ gacikaga ĩ. Gakoragwo Ũtangĩikara na gacikĩte. mũthogithi magũrũ. Na kĩmũgũbia mũtwe. Ũiguaga ta ũngĩthira. Nĩ ũkũmenya ona mũndũ ũgwĩtwo Jimmy Daniel kũrĩa mwena wa Moro. Onake nĩ aratũthikĩrĩria kagenyi marĩ marĩ rĩ. Augire birthday ino ũrĩa kĩambĩrĩria we arĩ kũrĩa mwena wa high school. Aya, kagenyi marĩ marĩ arĩ high school. Ĩĩ, Inooro rĩkĩambĩrĩria 2003. Aya, aya. Angĩona wa mwasi wa Mũgĩ rĩ, siamsalimie sana. Yeah, salimie yeye sana. Asalimie sana. Kĩhara wa Thubuki onake ageithĩkĩre hau ndani sana. Arauga atĩa Kĩhara wa Kĩhara wa wa Thubukia? Thubukia? Kĩhara wa Thubukia tũnyitanagĩra nake mũno mbĩtĩka iharo-inĩ mũthenya wa ira. Arokaga kũnjũkĩria. Ndĩmũtũmĩre ngeithi. Cimũkinyĩre. No nĩ mũthuri mwega wa CMA. Kĩama kĩa athuri a kanitha wa Gatoreki, na by the way nĩ tũkũmethera rwĩmbo rwa rĩrĩ. Rwa mbarĩ ya Maria. Mbarĩ ya Maria, it is very important. Nĩ tũkũmanengereria. Tũkũmanengereria rwa Ndĩrenda mũndũ ũgwĩtwo Afande, twambe Afande. tũikĩrie oro hanini. Yes. Ona tũikĩrie oro hanini rĩ, tũgũcokereria nĩgetha tũke tũgĩthiĩte oro ũguo wega, iti hega Nĩguo nĩguo. Kabisa. 22989 twandĩkĩre na nĩ tũgũkorwo tũkĩona ndũmĩrĩri yaku. Ebeneza mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũkinyĩte niĩ nginyĩte ihoya rĩakwa Ngai ũndongorie nginya ũnginye harĩa ũngĩenda nginye gĩkĩ kĩũndũ Ngai njereria ũnyite guoko Ngai ũndongorie. Kwamũkĩra rwĩmbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 860 star 281 hash. Nĩ wonete wega wa Ngai, nĩ nyonete wega wa Ngai, ũgima wa mwĩrĩ wega wa Ngai, thayũ wa ngoro wega wa Ngai, wega wa Ngai, wega wa Ngai, wega wa Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 860 star 281 hash. Wendo. Oh yes, rĩu rwĩtagwo atĩa? Rwĩtagwo Nĩ Ngai nĩ arĩtũrathimaga. Nĩ arĩtũrathimaga. Rwa muskari afande Kiru. Ĩĩ. Ĩĩ. Ah, na rwĩmbo rũu nĩ rwega biũ, nĩ rũthaka biũ biũ, na mũndũ arathikĩrĩria ũkaigua nĩ waigua rĩrĩ. Ah, nĩ waigua wega. Yes, yes. Ĩĩ, tũkeheaga hinya na tũkeyũmagĩrĩria. Nake Ngai nĩ egũthiĩ atwĩkĩte wega. Eh? Iria akũrathimĩte nacio wagĩtuĩka nĩ wacokia gacunjĩ gake. Ĩĩ. Athiĩ ona mbere na gũgĩkũrathima. Athiaga agacenjia mũtũrĩre. Akũiga kũraihu na mĩrimũ. Ĩĩ. Tũmathĩna twa hapa kure. Mhm. Ũgakorwo ũikarĩte wĩ mũndũ mũrathimĩku. Ah, kĩrĩ ũhoro ũndũ ũmwe ona Ũtarĩ na tũmacida twingi. Ona wĩikarĩte ũguo ũgaikara ũguo tu ũtarĩ na maũndũ maingĩ marakũgia hakiri rĩ, ĩ thayũ ũcio tu wa ngoro, ah, gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ kĩega gũkĩra ta kĩu. Agakorwo he hega sana. Nĩ ũndũ nginya nĩ acokagĩria Ngai ngatho na ũkamwĩra atĩrĩrĩ, hĩ mwathani niĩ ndaigua ndakena nĩ ũndũ wa ũrĩa wanjĩka ũũ na ũũ na ũũ. Arabu rĩ, o hau gacagaca-inĩ ũcio no ndũhanaga mĩeke mĩaka yaku. Ĩĩ. Au. Ndũhanaga tarĩ Thiaga ũguo ũgakora nginya nĩ ũcehũragĩrwo o ta ta bo ta ta gĩbaũ. Werora ũguo nginya ũkarigwo atĩrĩrĩ, rĩu niĩ nĩkĩ ndekire Ngai nĩ ũndũ wa kũndathima ũũ wothe. No mawĩko ma mwene No Nyaga. mawĩko ma Jehova tu tondũ hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ. Ngũragia atĩrĩrĩ, 22989 rĩ, Ũrĩa marauga. Ũrĩa marauga tondũ rĩrĩ. 2289 aya nĩ aingĩ nĩ aingĩ mũno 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 mũno. Ona tũngĩtua atĩ nĩ gũkĩmatambũra rĩ. Na ti kũmatambũra othe. Richi wa kuma kũrĩa Moro rĩ, ehe. nĩwe wa kũgeithia. Arauga arenda ũgeithie mũndũ wĩtagwo Joy Mahewani, na atĩ nĩ mũrwaru Joy Mahewani, wishing her quick recovery. Atĩ nĩ Joy Mahewani. No amenya nĩ Joy ũrĩkũ ũretwo Mahewani? O Njamba. Katarĩ we. We. Joy Njamba. Naigua atĩ siwezi lala bila mimi kusikia mix yake. Ama student. Sawa. Ĩtagwo Richi. Richi. Richi kutoka kuma Moro. Ĩĩ Moro. Nĩ sawa sawa Richi. Wa mahewa nĩ ekuhona. Ambe ũthome. Wa mahewa rĩ, wa mahewa nĩ ekuhona. Wa mahewa nĩ egũcoka sawa sawa. Mũndũ ũgwĩtwo Ramsey 99 kuma kũrĩa mwena wa mũtambo wa TikTok rĩ. Ĩĩ. Arenda tũmũgeithanĩrie Galaxy FC kuma mwena wa Karangatha. Galaxy. Karangatha ndamenyaga cikĩte kabaridi. Ĩĩ. Aya kũrĩa Ngai Karangatha Kũrĩa gwa rĩu. Gabuthia. Nĩ kũrakĩhutĩka kũndũ kũu kweli? Rĩu nĩ ngamu kũrĩa na kwĩyoha thikabu. Rĩu Na kũu gũikara wĩ mũndũ rĩu hatarĩ ũkĩiguithanĩtie. gatarĩ thĩna Na mũtheri. mĩrĩre mĩega. Waikaraga nda ĩna ka something. Kũu gatarĩ rĩrĩ. Gatarĩ Nĩ thĩna. Limuru. Rĩu nĩ Limuru. Sanatha Limuru. Ai, ũrauga nĩ itherũ we. Hatarĩ Limuru theri rĩu kũu ũgathiĩ ũguo nginya onawe ũgakorwo wĩna thĩna ũrĩa ũtarĩ wona. Nĩ mamenyerire gwĩciria andũ a na gũkũ kaunti citũ cia Nyandarũa rĩ. Ĩĩ. Ũhoro wa heho ti atĩ nĩ ũndũ mũgeni ũkĩmamakagia. Nĩ twamenyerire rĩu ningĩ Ĩĩ. gũgĩikaraga ũũ. Mwathire nginya mũkĩmenyerana na heho ĩno. Twamenyeranire. Ĩĩ. Ona nĩ ũkuona nginya mũndũ nĩ erutire nginya burana. Nawe wĩkunĩkanĩtie hau nginya na kikoi. Ũgakora mũndũ ehũrĩte kikoi ũkarigwo. Nĩũrarigithia ma neighbors ũũ karĩ waku. Ĩĩ, ĩĩ. Hĩ, no rĩu rĩ hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ tondũ rĩrĩ. Maswala ni ya baridi. Maswala ni ya Msimu baridi. naguo ni wa baridi. Msimu ni wa baridi. Ũguo nĩ kwĩyoha kwĩyoha. Na mũndũ by the way ũtekũrwara atĩ homa haha, we ndũkarwara homa rĩngĩ. We ũngĩaga kũrwarĩra Gũtikĩrĩ homa tũtũnganĩte nayo. We ndũcemanĩtie nayo? Wapi? Nĩ ona ũndũ ndambata ya Aberdare rĩ. Ndũigana gũikũrũka na homa. Ĩĩ. Ngai nake nĩ agĩgeririe kũgitĩra tũmũndũ tũrĩa Aramenya hana hohe hahe kiasi wa kiasi. Amenya gaka gatirĩ mwĩrĩ mwega. Ũngĩnyitwo nĩ homa na nĩ wambe ũhũre mĩtambo-inĩ matukũ maigana ũna ũgĩgacokia thauti. Atĩ Ngai nĩ Ndangĩtĩkĩra. atĩ Ngai nĩ ambaga kũmenya atĩrĩrĩ andũ arĩa matarĩ mĩĩrĩ mĩega akamba akamenya rĩu haha Ĩĩ, akamenya akamenya nĩkĩ angĩikia ruti raini yaku. Ingĩaga gũkorwo ngĩka atĩ ngĩrora mũndũ ũyũ wega ũyũ mũndũ bamĩrĩ yao nĩ ĩkũndindĩka mũno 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 mũno. Matha maingĩ nĩ atigananagĩria rĩrĩ kũrĩa gwagĩka atĩ rĩu mũthenya wa rũciũ rĩ. Mũthenya wa rũciũ. Nĩ ndĩkĩrĩ o matũra nĩ ũndũ wa Festus. Ĩĩ nĩwe wĩ gũkũ. Festus ndĩragĩthire gũikĩria mani rĩu nĩ Ĩĩ onawe ndwahurũka. ngĩtindĩkana gũkũ na kũrĩa kwa Inooro TV. Ĩĩ. Wetindĩka. Koguo rĩu we no ũreke nyume. Ndagĩka ici itigarĩte rĩ. Rĩu niĩ rĩ, No ona ũreke ona nyume. Ona ndũkũndiga, ndũkũndiga. Kĩrĩa tũgwĩka rĩ, tũkwamba tũnyite ũgeni ngatha ĩno, nĩ ige maikoroboni wega, nĩ ige maikoroboni wega. Ũmũthĩ nĩyo mũgĩkũnjũ ĩno, nĩyo rĩrĩ, ĩno nĩyo tũngĩta Ngurumara Sisters. Nĩ ĩno kana nĩ nĩ gakĩ Twĩna kangĩ? Ngurumara Sisters. Ngurumara In Sisters. the- Kwerwo atĩa in Ngurumara in the Sisters? building. Gũtirĩ ũru. Igue Ngurumara Sisters ũrĩa ũrĩa Tũmaĩ na wambĩrĩria nĩ mũkũmenyithio. Ĩ? Nĩ marathon. Ĩ, wambĩrĩrie Hena nĩ tũmaĩ? mũkũmenyithia. Ĩ, ena tu haha no agũthokagĩre ambĩrĩrie ũguo nĩ gũtũ na no ũyũ nĩ pro ũyũ nginya kũrĩa Nĩ TV rĩ. egũtũmenyithia rĩtwa rĩake. Ĩni. Kwa niaba ya msikilizaji. Ĩ, ngoja tareke atũmenyithie nĩgetha Nĩgetha ũgĩthe nĩ gĩcagi kwanyu we. Ndũhorere hau Na nĩho kwa horo mzee- ũrĩ. Na kwa mzee. Nona racũria Eh. desk mate nĩ ahũrĩte thimũ. We piga simu. Ĩ, Ah, ah, tuma salamu. Tuma salamu na Tuma uge na muya. ugetagwo atĩa, by the way? Ta tũgeithie. Ũhoro wanyu? Mwega biũ. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ Aha. wa Gũco. Gwitũ ti harĩa warubaga. Harĩa handũ U, hetagwo Erobagoni. Ĩni. Ehe. Ĩni. Hetagwo Ndimũ. Huyu akĩrĩ wa warubaga. Lemoni. Ĩ. Ehe. Ndaiga nĩ ũndũ wa rĩrĩ gakũmenyithia. We ta mere nĩ ũhikĩte ũkahikana gũkũ mwena wa kĩrĩa ũgatigwo o ũgĩthoma Kĩrĩnyaga. ũgĩthoma matangatho na kwĩna angĩ nao tutunainĩte naini no Ĩ, maũndũ mangĩ. makĩandĩkaga Ngai, Ĩ, atĩ ndũ, Jeff ndũ. rĩtĩ wa goco. Ĩ, anga Ndũnao kĩ. makĩandĩkĩra Jeff anga mũgũre anga kĩ. Ĩ, andũ We, mendete ta itarĩ mere njega. ũkahikana kũ? Ĩ, mũtumia mũkũre na mũhiku. Na nginya nĩ mũkanitha. Na nĩ mũhonoku. Ehe. Mũtigatigwo mũthikĩrĩrie itangatho. Matangatho makĩrehwo nĩ Wanjirũ wa Ĩ, he classmate yake ũrahũrĩte thimũ ĩ, nĩ ira kana nĩ iyo ndĩrakwĩraga ũhoro ũcio, etagwo Wambũi. Ehe. Mathomaga nake? Ĩ, atĩ maikarire maikaranirie nake wanu nginya makĩrĩkia. Class eight. Ĩ, nginya Namba nĩ makĩrĩkia. mumanaga thutha mweka igeranio? Aha, o mũndũ akoragwo kĩrĩa kivyake. Mutiateithanagia. Aka Masai mafarafiki ni kuachilia mtu aka akopi. atingĩkuonia gaka rĩ, gatingĩkuonia. Arata-rĩ. Gatingĩkuonia gaka. Arata nĩ kũiga kĩratathi ango fulani. Ĩ. Kana ndũngĩtuĩka we tuikaranagia nawe cohi. Na ndirakuonia. Yaani Atĩ rĩu we niĩ njũkage namba 2 nawe na kũragiginyana na namba 13 iria cia Manchester karĩ we United. ndĩrathombera. Ũ. No, you need to be nice to your Heka nda gwitũ yakobagia gakobia nginya rĩtwa mani mũgakamatũ na nĩ Yarĩ mũkobia na ndoro, yarĩ ndoro. mũkobio na mũici. Ĩni tondũ nĩ ũbatiĩ Mwahũragwo inyuothe. Ũgĩbatiĩ Harĩa kũgitĩra, ũtahara. ũgĩbatiĩ Mwahũragwo inyuothe. Atĩrĩrĩ, Rĩu rĩ, style icio rĩ cia ciathirire. kũhitha, style cia kũhitha anja rĩ. Ciathirire. Andũ atĩ mũndũ Kwanja harĩ maikaraga ũũ, harĩ maikaraga mũndũ ehithĩte gĩthemba gĩkĩ, ĩni. Ndũgakore ndarĩ ũmwe wacio. Anyway, nĩ twakena. We nawe ũcoke ũtinde wĩra waku nĩ gũkorwo. Nĩ twakena, we tuge ũhoro tumĩre tũthiĩ, na nĩ twakena mũno mũno. Mũthikĩrĩria, ũgĩe na mũthenya mwega. Ngai Ũthirire mũthenya. Ĩ, ũtukũ, ũtukũ mwega ona rũciũ. By the way, magĩe na Sunday njega, na Ngai akĩenda tũtigakĩonana Jumaine kĩroko gĩa tene, very early in the morning, thaa 6. Nĩ ũndũ wa kũracũria. Nĩ ũndũ wa kũracũria we nawe rĩ. Na hena handũ ngwendaga gũkandwara mweri wa ina wa kanana. Arabu nĩ njokire ndaigua haruma thimũ mangĩ ũrahũra, ndaigua tarĩ tarĩki o icio. Cia tarĩki 10 rĩ, 10. Ndaigua ta ũrambia hau kũheithia ndiru. Aca, we no tũrũge ndirũ ĩngĩ. We hangĩkinya nĩwe, hangĩkinya nĩwe hatirĩ ndirũ ĩngĩrũgama. Ĩ, ũrata witũ nĩ ũkĩrĩte Ah, ndirũ icio. MCA Boni wa kũrĩa mũthithi rĩ, arakĩenda tũthi finals cia Victory Cup. Victory Cup. Tũkarora ũhoro ũcio. Ndũkandige bara rĩu Ah, ũngĩkĩndiga pana. bara mũthithi Tarĩki kwa tarĩki 10 nĩ tũrũge Saturday ĩno ĩroka, ĩno nĩ ya Nona 27. twambĩka chan. Ti ĩrĩa ĩngĩ rĩu. Twambĩka chan rĩ, weekend ya kerĩ. Weekend ya kerĩ. Ah, good, nĩ hega hau. Tũbange tũikarĩte ũguo atĩ mũthithi, here we come. Ti ũhoro mwega? Mũthithi, here we drop. Good, rĩu na ithuĩ nĩ twaumĩra na tũgũgũtigĩra Wanjirũ. Wanjirũ wa gũco nĩgetha agũtwarithie ikereka-inĩ rĩu rĩngĩ rĩa nĩ mũkũmenyithio. Twakena nĩ gũtirithania nawe. Nĩguo, nĩguo. Niĩ njĩtagwo General Cohi wa Itheberi. Njĩtagwo Mũgũre wa Karĩrũ, the super lady. Yes. Ah, mũgĩe na ũtukũ mwega, Ngai amwende na amwĩke wega. Matanya mothe ma wikendi ĩno marĩa mũrĩ namo rĩ, Marokinyanĩra. Ĩĩ, mũmenyithiei nĩ ahingagia ciĩranĩro na Hallelujah. kĩrĩa twamũhoya nĩkĩo tũheaga. Hatirĩ ũndũ Na ũngĩ. nĩ ũhoro mwĩkĩre mũkonde nĩ mũndũ gwĩtwo Fansugu. Arorũra gũkũ akĩhũraga trial cia Kabati. Na ngwĩciria nĩ igakorwo tarĩki Tuesday na Ĩĩ, Tuesday kerĩ na nĩndĩronire gatatũ ga kiumia gĩũkĩte, kũrĩa thukuru-inĩ wa Mũkerenjũ. By the way, angĩkorwo wĩ hau nja na wĩna taranda ya mũbira wa magũrũ, no wende gũthakĩra timu Kĩrabu gĩa nene ta Kabati gĩa Youth. Kabati Youth marathaka National Super League. Maraingĩra National Super League. Wĩkinyie kũrĩa. Wĩkinyie kũrĩa mwena wa Mũkerenjũ. Mũkerenjũ nĩ harĩa Gabati na ndwambataga kũnene na no hau center. Wekinya tu Gabati town ũrie Ĩ, ũrie Mũkerenjũ nĩkũ. Mũkerenjũ nĩkũ. Nĩũkuonio ũndũ ũngĩ. Jaribu jaribu geria mũnyaka waku. Arĩa othe nĩ nyonaga aingĩ maingĩrĩte inbox makĩũria, ndĩ goalkeeper mũgũre, ndĩ goalkeeper ingĩka atĩa, anga ndĩ mũthaki ũyũ ndirĩ na kĩrabu. Ĩyo nĩ opportunity njega ya kwĩyumĩria mwena wa Mũkerenjũ Tuesday na Wednesday kiumia gĩũkĩte. Kuma thaa ndĩronire nĩ kuma thaa 2 nginya nga ndikana nĩ thaa 6. Yes, Yes, around mathaa. tokelezea Kinya matene. ũtaranĩrio hamwe na arĩa mekũgeria mweke. Ndũĩ Ngai akoragwo agwetereire handũ hahana atĩa, na nĩho ũngĩkorwo ũgĩtemerwo njĩra yaku ya kumĩrĩra. Nĩguo. Ah, so Ngai amwĩke wega, mwende mũno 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 makĩria. Asante. Mũgĩe na good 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 night. Kĩmani wa kũrĩa marigiti. Rwĩmbo rũrũ rĩ, Kuwa na usiku nĩ mwema. ndatiga rĩ, nĩ rwa kanda ĩtagwo D Major, nĩ rwa mũthuri wĩtagwo D Major, nĩ wa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mau Thimiti kana Mau Summit. Ĩĩ. No rĩu Mau rũinĩtwo Thimiti. Mau Thimiti. Nĩ Mau Thimiti, Mau Summit nĩ Thimiti. Yes. Kutohoa nĩ irehaga thĩna. Aca nĩguo. Twaumĩria mũthikĩrĩria gĩa mũthenya gĩa ũtukũ mwega. Good night. Rĩrĩ nĩ ihoya rata ngũhoya ĩnjiyũirwo nĩ kĩeha, ngĩrĩrĩra bũrũri witũ ĩ ũyũ wa Kenya, tondũ nĩ mũĩ Gĩkũyũ oigire ĩanagĩria kayo kwaria nĩ kwendana. Marora maũndũ marĩa marekĩka ĩ bũrũri witũ, mĩtuthũko ya hapa na pale ine kamira tũingĩ, bũrũri wa thayũ rĩu tũreuga tũtikĩrĩ kinyenda nĩ twetanakĩra. Gũtakĩrĩ kwega. Eriro egoto eogage mwene ino atuega aoikai rebora ukai enyege itunda tumo tondu Caitani rĩu nĩonanĩtie nĩtatwĩtĩire no Ngai ndakomaga. Ingĩ na njoi ndawa cia kũrebia ikirie gũtũnina, athuri na nake ituge cia bũrũri ĩmakirie gũthira, ikuũ cikaingĩha gũkĩra gũciara, atumia no kĩrĩro rũrĩrĩ no kũhuka. Maninire. Gũkira nĩ thũ kwaria nĩ kwendana, tũcokanie itutu tũcarie kĩhonia gĩtũmi ruo ĩrũrĩaga mwene, kĩgoci kĩa mũndũ tikĩo kĩa mũtĩ, tũrunge rũrĩrĩ tũringe kiuma irima. Athuri na gũkomorio nĩ njohi. Kamau aruse niĩ no gũtema ĩ nĩ ruo rĩkoro ona itarĩ mũkoro, thuri wa kanua yũkĩrĩte wa mĩaka, ona koro mugi ndoĩ ũrĩa kerwo ĩ kaba kwĩyaria gĩtũmi nĩguo kũrĩ. Nĩguo kũrĩ. Aya. Uhuru wa Kenya. Kenya turenda mahoya. William Ruto. Kenya turenda mahoya. Ahunjagei. Kenya turenda mahoya. Athĩnjĩri Ngai. Kenya turenda mahoya. Gĩcibta wa Maria. Kenya turenda mahoya. Ndũrĩrĩ ciothe. Kenya turenda mahoya. Uhuru wa Kenya. Kenya turenda mahoya. William Ruto. Kenya turenda mahoya. Ahunjagei. Kenya turenda mahoya. Athĩnjĩri Ngai. Kenya turenda mahoya. Amemereki othe. Kenya turenda mahoya. Ndũrĩrĩ cia Kenya. Kenya turenda mahoya. Waka waka. Maura wa Njeri. Oi ndo ihoya Kenya. Ageithagĩrio Kĩmani wa Ngonjiri. Ena Kiuna. MP Mheshimiwa. Ageithĩrio kanda cia Njibaĩ. Ũgeni mũtare 98 gaturumo kenda Inoro FM. Maya nĩ mawoira ndakũrera nyũmba-inĩ yaku ngiuga nĩ wega ndĩrakũhoire nawe ũranjigua Ngai amũkĩra ngatho hũraga mbica ũrĩa gwatariĩ Jesũ aringa ciama egũkũ thĩ ĩno makĩruta wũira hekarũ-inĩ ngerirĩria kuona ngenanĩre nao. Maya nĩ mawoira ndakũrera nyũmba-inĩ yaku ngiuga nĩ wega ndĩrakũhoire nawe ũranjigua Ngai amũkĩra ngatho. Ahũra mbica Batimayo Hwainĩ mwega mũthikĩrĩria witũ wa Inooro FM, amũkĩra ngatho ciakwa, amũkĩra ngeithi ciakwa. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Goco na nĩndoka nĩgetha ngũmenyithie mohoro matiganĩte o ũndũ ũmwe na imenyithia cia ikuũ. Thaa ici ĩhandĩte wega thaa 2:09, na hena mũndũ ũranjĩra nĩ arathikĩrĩria na arĩ barabara akiuma mwena wa Timboroa, aretwo Patrick Mwangi Mũirũrĩ, geithĩka mũno, kana Baba Shiko, geithĩka mũno na ũkorwo na thabarĩ njega. Na rĩu ngorwo ngĩanjĩrĩria na mohoro matiganĩte kana maũndũ matiganĩte na gavana wa Nyandarua His Excellency Dr. Kiarie Badirisha nĩ aramenyithia aikari othe a Nyandarua atĩ rĩu kĩĩranĩro gĩake gĩa gũkinyanĩria kĩroto gĩa kũgĩa na university rĩu nĩ kĩhingĩte. Nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ mwega, gavana Kiarie Badirisha nĩ areta aikari othe a Nyandarua mũcemanio wa public participation mũthenya wa Jumatatũ tarĩki 21 mweri wa 7 kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ harĩa mũgũnda-inĩ wa University Captain kũrigania na Salient High School Ol Karau. Atongoria othe a Nyandarua nĩ magakorwo kuo. Ũkai tũnyitanĩre ũthii wa na mbere wa kaunti itũ. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya kuma kwĩ gavana wa Nyandarua His Excellency Dr. Kiarie Badirisha. Nake chairman wa Juja Mushatha Women Group Peter Njuguna Kĩbugi manyitanĩire na komiti yake nĩ maroria members othe arĩa magatĩte mũgũnda wa Makuyu Manaja magoka mũcemanio kiumia nĩ mũthenya wa tarĩki 20 mweri wa 7 ũrĩa ũgakorwo Juja Hacibũ o harĩa mũcemanagia kwambĩrĩria thaa 8 cia mũthenya. Maũndũ ma bata makoniĩ taitũ cianyu nĩ makarĩrĩrio. Waigua kĩmenyithia gĩkĩ, kĩmenyithie ũcio ũngĩ. Ayo nĩ ndũmĩrĩri ya chairman wa Juja Mushatha Women Group Peter Njuguna Kĩbugi manyitanĩire na komiti yake. Nake Archbishop Wallace Gitauchiri wa Enosupukia Welfare Association na Divine Squatters Community Group nĩ aroria a kĩama othe marehe kopi cia pins na cia ibandĩ na o mũmemba arĩkie kũrĩha marĩhi marĩa maiguanĩire ma surveyor nĩguo mũgũnda wanyu ũrutĩrwo wĩra wa kũũgaya na ihenya. Mũkorio mũrehe mũcitware obici-inĩ cianyu iria irĩ Joska Kangundo Road hakuhĩ na Midpoint Hardware nĩ hingũre thikũ cia kiumia kwambĩrĩria tarĩki 18 mweri wa 7 nginya tarĩki 26 o mweri wa 7. Nake John Wachira Kamau nĩ orĩtie ene ũkũrũ wa mĩaka kana John Wachira Kamau nĩ orĩte John gĩkĩ nĩ kĩmenyithia kĩa mũndũ ũrĩte na aretwo John Wachira Kamau ũrĩa ũrĩte na ena ũkũrũ wa mĩaka 17 na aumĩte Riafai Ward, Kiambu County. Orire mũthenya ũrĩa acokaga thukuru akiuma midterm. Nĩ mwana wa Mr. and Mrs. Josephat Kamau. Nĩ mũrutwo wa cukuru wa Kaharo Secondary School, Maragua Sub-County, Murang'a County. Mũndũ ũngĩkorwo ũmuonete kana ũngĩmuona, menyithia Josephat Kamau kũgerera namba ya thimũ nĩyo 0720 490848 kana Judy Josephat kũgerera namba yake ya thimũ nĩyo 0714699087 kana borithi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Gĩkĩ nĩ kĩmenyithia kĩa mũndũ ũrĩte ũretwo John Wachira Kamau. Ũngĩmuona no ũhũre namba ĩno ya thimũ 0720490848 waranĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Kamau kana warani na mũndũ ũgwĩtwo Judy kũgerera 0714699087 ona kana ũhũre riboti borithi-inĩ ĩ hakuhĩ. Na nĩ mwĩhoko witũ atĩ John Wachira Kamau nĩ egũkorwo akĩonekana nĩguo famĩlĩ yake ĩgĩe thayũ. Dominion Chapel Ministry International Headquarter Goshenland Kiselian nĩ maramumenyithia kĩũngano kĩa Turning Point International Conference kĩrĩa gĩkahanĩka kuma mweri 4 mweri wa 8 mwaka ũyũ nginya tarĩki 10 mweri wa 8. Session iriambagĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 11 hwaĩ-inĩ, nacio revivals ikambĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Theme nĩ Wind of the Spirit. Na maandĩko nĩ Act kana Atũmwo 2 kamũhari ka 2 nginya 3. Host ministers na Bishop kana host ministers ni Bishop Dr. Peter na Reverend Sophie Mankura. Guest speakers ni Bishop Daniel Osoi wa gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, Archbishop Hudson Ng'ang'a wa gũkũ Kenya, Apostle Richard Mayanja wa Uganda, Reverend Wole Joseph wa Nigeria, Apostle D Naila wa Kenya, na guest artist ni Resian Lepas, Kestian Mbogo na Pastor Kaya. Na kũrĩkoragwo kana Pastor Joseph Kayan. Guest artist kana inera makamũinĩra ni Resian Lepas, Kestian Mbogo na Pastor Joseph Kaya. Na venue kana kũrĩa kĩũngano gĩkĩ gĩgakorwo nĩ kũu Dominion Chapel Headquarter Goshen Kiserian, kũrigania na Chiefs Camp. Na ũcio nĩguo mũthia wa wa imenyithia cia maũndũ matiganĩte. Rĩu njokererie na imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Ndung'u Njoroge wa Riara kana wa Riara nĩ mũriũ watigaire Peter Njoroge Gakuo na Penina Mwerũ Njoroge. Nĩ mũthuri wa Catherine Wanjiru Ndung'u. Nĩ ithe wa Peter Njoroge, Charity wa Maitha, David Ngugi na mũtigaire Faith Mwerũ. Aciaranĩirwo na Jemima Njuguna, Isabella Kamau, Joyce Mushiri, Agnes Duta, Jane Kiroe, atigaire Grace Wariuko, Cyrus Jega, Rose Karaga, Alice Gicohi na Monica Muthoni. Nĩ ciciarawe wa Joyce Njoroge, Moses Mwangi na Naomi Ngugi. Nĩ mũthoniwe wa Mr. and Mrs. Francis Kamami, Chairman AIPCEA Kandara Parish. Mr. and Mrs. Jeffrey Duire wa Olkalau na Mr. Jathan wa Weru wa Muhotetu. Nĩ guka wa Ivy Wanjiru, Riara James Ndung'u, Abigail Wairimu, Jeffrey Duire, James Ndung'u, Catherine Wanjiru, Celine Gina, Stencil Wanjiru na Faith Mweru. Kũracemanio Jim Rock Restaurant Nyahururu thaa 1 cia hwaĩ-inĩ, Pema Estate Naikuru, Magu Nyahururu na Mairo Nyafari. Mwĩrĩ ũkarutwo Pope Benedict Mochari Jumatatũ tarĩki 21 mweri wa 7 thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake Inyafari. Kana mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake Mairo Nyafari. Tukauga James Ndung'u Njoroge kana Riara hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Priscilla Gathigia Kaburia. Nĩ mũtumia wa Christopher Kaburia Karia. Nĩ nyina wa Peter Kaburia wa KRA Nairobi na Nicholas Kaburia wa Mukurweini Hospital Nyeri. Nĩ mwarĩ wa Daniel Matimo Gasha na mũtigaire Mĩrĩ wa Mbui Matimo. Maciaranĩirwo na mũtigaire Jackson Kinyua, mũtigaire Felinada wa Njeri Mũriũki, mũtigaire Karera Priscilla wa Ngui Kamaru, mũtigaire Lawrence Hiuhu, mũtigaire Mũriũki, mũtigaire Joseph Gakuhi, mũtigaire wa Njeri, Shelmith wa Mbere Njerũ, Elizabeth wa Njirũ Mũrĩithi, mũtigaire Samuel Gĩthĩnji, mũtigaire Hiuhu na mũtigaire Njoki. Na sister-in-law wa mũtigaire Gathigia Makunyi, mũtigaire Wainũko Mkuri Kĩara, Mũtigairĩ wa Njirũ na mũtigairĩ Flora Jerry Gathenya. Nĩ mother-in-law wa Judy Naiponai Thairo na Beatrice wa Maitha Matimũ. Nĩ cũcũ wa Michael Ndĩritũ na Beatrice Ndĩritũ, Irene wa Mũyũ, Leslie Gathigia, Christopher Kaburia, Aaron Kaburia na Kefas Thairo. Nĩ maitũ kũrĩ wendo wa maitha. Nĩ maitũ kũrĩ wendo wa maitha. Andũ maracemania mũciĩ Kariki Village, All Saints Cathedral CTC room number 8 na mũciĩ kwa mũrwe Peter Kaburia, Membley Park Estate, Ruiru, thaa 11 cia hwaĩ-inĩ o mũthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo Jamii Nursing Home Karatina wa kerĩ tarĩki 22 mweri wa mũgwanja thaa 3 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao Kareki Village Karatina. Timothy wa kerĩ kamũhari kainya kwambĩrĩria hau mũgwanja. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega na rĩu ihenya rĩakwa rĩgakinya mũthia. Ona nĩ ndũĩrĩire kana ona nĩ ndũrĩte menyereire wĩtĩkio wakwa. Hurũka thayũ Priscilla Gathigia Kabura. Hurũka thayũ Priscilla Gathigia Kaburia. Twĩna kĩeha tũkĩmũmenyithia gĩkuũ kĩa David Karanja Wairiri wa Kagaa Gatitũ. Nĩ mwana wa Wairiri, nĩ mwana wa Wairire Kinage na Eunice Wanja. Nĩ mũthuri wa Florence Mũtonyi na nĩ ithe wa Lucy Wanja. Eunice Wanjirũ, William Wairiri, Bosco Mũbanje na Brian Kinuthia maciaranĩirwo na Kanyi Mũirũrĩ, Ngina Ndotono, Mwendonĩire wa Buya Mwenja, Mwendonĩire wa Njirũ Kuria, Kinuthia Wairire, Njuru Wairire, Kamau Wairire na Wanjikũ Ngugi. Andũ maracemania o mũthenya Lungalunga, andũ maracemania o mũthenya Lungalunga PCEA Hall thinacara cia hwaĩ-inĩ na gwake mũciĩ Kagaa kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Mũkoe Funeral Home Gĩthũngũri tarĩki 23 mweri wa mũgwanja. Mahoya magakorwo PCEA St Stephen Kagaa, thutha ũcio mathiko marũmĩre gwake mũciĩ itũũra rĩa Gatitũ. Hurũka thayũ David Karanja Wairire. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ann wa Gaitho Mũruga kana Hana. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ann wa Gaitho Mũruga kana Hana kana wa Samu wa Gĩaitheko sublocation Gakoe Kahurũko Village. Nĩ mwarĩ wa Atigaire Mũruga Kĩarie na Beth Ruta Mũruga. Nĩ nyina wa Samuel Mũruga. Nĩ nyaciarawe wa Nancy Mwendwa Mũrũingi. Aciaranĩirwo na Mwendonĩire Magdalene Wanjikũ Kahuho, Mĩrĩ wa Mbũi wa Kaba, Margaret Wanjirũ Mũrũga wa Ruiru, Daniel Mwaura, James Wambura, John Gathuru, Joseph Jao, Endonĩire Dorcas Wambui, Ruth Ng'endo na Jane Muthoni Kariũki wa Embu. Nĩ tata na cucu wa aingĩ. Nĩ kũracemanio gwake mũciĩ Gakoe Kahurũko Village Gĩthũngũri nĩ ũndũ wa mahoya na kwarĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Mũkoe Funeral Home wa gatatũ tarĩki 23 mweri wa mũgwanja thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa PCEA Gakoe kuma thaa 4:30. Mathiko marũmĩre kwao mũciĩ Gakoe Kahurũko. Nĩ tũrakwendete mũno no Ngai arakwenda makĩria. Hurũka ũhoro Ann wa Gaitho Mũrũga kana wa Sam. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Naomi Karĩmi Ndĩritũ. Nĩ mwana wa Joseph Kamata Gĩthire na Beatrice Wangui Kamata. Nĩ mũtumia wa Francis Ndĩritũ Ngunyi. Nĩ nyina wa Joseph Kamata, Esther Nyagũthiĩ, Timothy Mwangi na Charles wa Mũgũnda. Aciaranĩirwo na Hana Wanjirũ Chege, Lea Wanjeri Kĩhara, mũtigaire Elizabeth Wanjikũ, Bishop James Gĩthire, Mary Mũmbi Kĩranga, Dr. Monica Mũkami wa Iganjo, Joshua Ngigĩ na Josephine Nũngari Kĩritũ. Famĩlĩ na arata maracemania kwao mũciĩ Juja Farm na Thogoto na nĩ gũgakorwo na mũcemanio St Andrew Church gatano nĩ tarĩki 18 mweri wa mũgwanja thinacara nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta University and Referral Mortuary mũthenya wa kerĩ tarĩki 22 mweri wa mũgwanja thaa 1 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩre gwake mũciĩ Athi Juja Farm thaa 4. Naomi Karemi Nderitu, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Samuel Kagongai wa Ngenia Village, Gĩthũngũri location, Kiambu County. Kĩonekanire tarĩki 14 mweri wa mũgwanja. Nĩ mũthuri wa Hana Wanjiru Kago na ithe wa Mary Kinyua, Alice Kariuki, Rosemary Kago, Richard Kago, Janet Kago, Lucy Deru, Joyce Boru, George Kago, Masi Kago, atigaire Lois Kago, Stanley Kago na Nelly Kago. Aciaranĩirwo na atigaire Joseph Waweru, Edith Kiruthu na Gacigi Gathu. Nĩ ici ciarawe wa David Kinyua, Francis Kariuki, Steve Mushili, Lois Ngai, Enisha Ngai, Peter Buru, John Deru, Ann Kanja na Leonard Gituto. Nĩ guka na mama wa aingĩ. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Ngenia thaa 10 hwaĩ-inĩ o mũthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Funeral Home wa kerĩ tarĩki 22 mweri wa mũgwanja thaa 2:30 cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo Kaboi PCEA Church thaa 4 rũcinĩ. Mathiko marũmĩre gwake Ngenia Village, Kimathi sublocation, Githunguri location, Kiambu County. Ũrogĩa na kĩhurũko kĩega Samuel Kagongai. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Eunice Wanjiru Nderitu kĩonekanire tarĩki 12 mweri ũyũ wa mũgwanja. Nĩ mwarĩ wa mũtigairĩ Maina Njoka na wa Shinga Ngoci. Nĩ mũtumia wa Samuel Nderitu wa Shira. Nĩ nyina wa Margaret Nyagũthiĩ, Monica Njoroge, Miriam Wachira, Esther Mwerũ, Paul Wachira, John Maina na Daniel Fufi. Aciaranĩirwo na mũtigairĩ Njoka Mũngiro, mũtigairĩ Mĩrĩ Wangari, mũtigairĩ Ngoci Mũngiro, Jerry Werũ wa Narumoro na mũtigairĩ Ahuran wa Kanene. Nĩ mũthoniwe wa John Njoroge, Masi Wachira, Priscilla Maina na Mary Fofi. Atiga tũcũcũ 19 na tũcũkũrũ 9. Kũracemanio Munyange Village na Ridgeways Close, Nairobi thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Mwai Kibaki Referral and Teaching Hospital wa kerĩ tarĩki 22 mweri wa mũgwanja thaa 3 cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo Full Gospel Church Munyange. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Munyange Village, Othaya Sub-County, Nyeri County. Hurũka thayũ Eunice Wanjiru Nderitu. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Josiah Gĩcũkĩ Mũcũngi. Aciarirwo itũũra-inĩ rĩa Gatũra, Mũkũrwe-inĩ, Nyeri County. Nĩ mũthuri wa Mĩrĩ wa Gaki Gĩcũkĩ. Nĩ ithe wa mũtigairĩ Olivia Wanjira, Timothy Mũcũngi Gĩcũkĩ na Faith Wanjira Gĩcũkĩ. Nĩ mwana wa atigairĩ Timothy Mũcũngi Gĩcũkĩ na Janet Wanjira Mũcũngi. Maciaranĩirwo na Joyce wa Kiuru na mũtigairĩ Gideon wa Ruiru Muiga, Rose wa Thika na Simon Mathenge wa Gema, retired Elder Alice Nyambura na Edward Kairo Ngugi, Paris Wajiko, Livingstone Gĩtonga na Rachel Kahuki Gĩtonga, Lilian Theru na William Lilian Theru na William Gara Mwangi, mũtigaire Wilson Kĩbuthu na Elder Florence Kĩbuthu. Nĩ mũrũ mũthoni wa mũtigaire Kĩburi Mũcemi na Foibi wa Ngeci Kĩburi. Nĩ maramwe wa Julia Nyakinyua, Joseph Mũcemi Kĩburi, Elizabeth Mũthoni, mũtigaire James Nderitu Kĩburi na Zelifa wa Mahiga Macharia. Andũ a nyũmba na arata maracemania o mũthenya nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko gwake mũciĩ Membly Estate, Forest Court, house number 31, kuma Thaa 1 cia hwaĩ-inĩ na mũciĩ Gatura Mũkũrũ-inĩ Nyĩrĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Teaching and Referral Funeral Home mwena wa Northern Bypass wa kana tarĩki 24 mweri wa mũgwanja thaa 1 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ gwake itũra rĩa Gatura Mũkũrũ-inĩ Nyĩrĩ County kuma thaa 4:30. Nĩ Ngai waheanire na nĩ Ngai wamũcokera. Arohurũka thayũ Josiah Gĩcuki Mũcũngi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Leonard Gacuhi Kanyenye. Nĩ mũthuri wa Hana wa Rũkĩra Gacuhi. Nĩ mũriũ wa Atigaire Kanyenye na Gathoni. Nĩ ithe wa Mary Matthew Atigaire Mũhiũ na Mũthoni Jona Lois na Daniel. Nĩ guka wa Hana Wanjirũ Gathoni wa Shera Patrick Leonard Gacuhi Fidelis Joe Faith na Desmond. Aciaranĩirwo na Atigaire Wanjirũ Wangari Wanderi na Wangũi. Nĩ mũthoniwe wa Gacerũ wa Ithaka Wanjirũ na Wangeci. Nĩ mama, cousin na mũrata wa aingĩ. Nĩ ciciarawe wa Elizabeth, Esther na Winnie. Andũ maracemania o mũthenya gwake mũciĩ Ndũnyũ Mahiga o Othaya na Rwai Nairobi. Mwĩrĩ ũkarutwo Mwai Kibaki Ribaro o Othaya tarĩki 21 mweri wa mũgwanja thaa 3 rũcinĩ. Thutha mathiko marũmĩre gwake mũciĩ Ndũnyũ Mahiga Othaya thaa 5 cia rũcinĩ. Urũka thayũ Leonard Gacuhi Kanyenye. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Paul Thuo Njoroge wa Gatũndũ-inĩ Village, Mũnyũ-inĩ Location, Kiambu County. Nĩ mũriũ wa Njoroge na Nyambura. Nĩ mũthuri wa Salome wa Mbui. Nĩ ithe wa Njoroge, Josephine Wanjirũ, George Mwangi, mũtigairĩ Nyambura na Kamau. Aciaranĩirwo na mũtigairĩ Wanjikũ, Kamau, Nguru, Mũmbi, Gathagu na Wanjirũ. Na ici ciarawe wa Catherine na Irene. Nĩ mũthoniwe wa Mwangi na Wanjirũ. Nĩ maramwe wa Kamau, Njino na Waithira. Nĩ cousins na Mũndara, Kamau, Emmanuel, Maina na angĩ aingĩ. Nĩ mama wa Sabina, Wairimũ, Kiriro, Njeri wa USA, Wanjikũ, Njoroge na angĩ. Nĩ guka wa Gladys kana Bobo, Sierra, Keisha, Zuri, Shani na angĩ. Nyũmba na arata maracemania Buruburu Phase 4, Faida Court. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Funeral Home wa kerĩ tarĩki 22 mweri wa mũgwanja thaa 2 cia rũcinĩ. Mitha ĩgakorwo Our Lady Catholic Mũnyũ-inĩ Church thaa 5 rũcinĩ. Mathiko marũmĩre gwake mũciĩ Gatũndũ-inĩ sublocation Gacharage location Mũnyũ-inĩ County ya Kiambu. Hurũka thayũ Paul Thuo Njoroge. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Maria Wangũi Ndirangu wa Ithengũri Village, Sholongi sublocation Nyeri County. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Ndirangu Gĩtiti Wangũi-nĩ family. Nĩ nyina wa Magdalene Wanjirũ, mũtigairĩ Samuel Gĩthĩnji, Margaret Mũthoni, mũtigairĩ Agnes Jerry, Cecilia Mũthoni na Jane Wanjikũ. Nĩ stepmother wa mũtigairĩ Paul wa Mũgu, Agnes Wanjirũ, Simon wa Njohi, Gĩkonyo na Lucy. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Ithengũri Village na Nairobi Umoja The Other Place Daily Outer Ring Road kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ. Nĩ gũgakorwo na harambĩ mũthenya wa Kiumia tarĩki 20 mweri wa mũgwanja The Other Place Umoja kwambĩrĩria thaa 9 hwaĩ-inĩ. Mũthenya wa mathiko nĩ wa kerĩ tarĩki 22 mweri wa mũgwanja Ithengũri Village. Hurũka thayũ Maria Wangũi Ndirangu. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Josephine Wathoni Gatimũ. Nĩ mwarĩ wa Atigaire Kamau Kerũ na Rosemary Wanjikũ Kamau. Aciaranĩirwo na atigaire Gĩcerũ, Gathĩnja, Kauri, Wambui na Njeri. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Wilson Gatimu Kambo. Nĩ nyina wa mũtigaire Paul na Josephine Kambo, mũtigaire Paris na John Kagwe, Rosemary na mũtigaire Benson Baria, mũtigaire Peter na Andrin Kamau, Elna na mũtigaire Joseph Kimotho, Samuel na Jennifer Mwangi, Margaret na Matthew Macharia, mũtigaire Kennedy na Catherine Irũngũ, mũtigaire Francis na Stella Kuria. Nĩ atiga tũcucu na tũcukuru tũingĩ. Bamĩrĩ na arata maracemania Ben Rose kuma thaa 11:30 hwaĩ-inĩ na gwake mũciĩ Gĩtige kuma thaa 10 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home, Kabati, gatatũ tarĩki 23 mweri wa mũgwanja thaa 2 cia rũcinĩ. Thutha mitha na mathiko nĩ gwake mũciĩ Gĩtige thaa 5 cia rũcinĩ. Hurũka thayũ Josephine Wathoni Gatimu. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Esther Mũringi Gatete. Aciarirwo tarĩki 24 mweri wa 8 mwaka wa 1940 kana aciarirwo tarĩki 24 mweri wa 8 mwaka wa 1954 Witima Village, Karema Location, Othaya, Nyeri County. Nĩ mwarĩ wa atigaire George Kanyi Maruguti na Grace Wanjiru Kanyi. Aciaranĩirwo na Stephen Derito, Cyrus wa Nyĩrĩ, mũtigaire James Maina, mũtigaire Francis Wawerũ, mũtigaire Peter Gĩkonyo na Samuel Wambugu. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Lawrence Gatete Kĩbunja wa Mathareinĩ Village, Kĩgumo Sub-County, Murang'a County. Nĩ nyina wa mũtigaire Grace Nyabra na Francis Kĩbunja Gatete. Nĩ mwarĩ mũthoni wa atigaire Francis Kĩbunja Maina na Grace Nyabra Kĩbunja. Nĩ cousin na tata wa aingĩ. Nĩ gũgakorwo na mũcemanio Jumatatũ tarĩki 21 mweri wa mũgwanja, Tumaini House, 5th floor, opposite Kencom House, kwambĩrĩria thaa 11 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Mochari Thika Road wa kerĩ tarĩki 22 mweri wa mũgwanja thaa 2 cia rũcinĩ. Mitha na mathiko irũmĩrĩre gwake mũciĩ Mathareinĩ Village, Kĩgumo, Murang'a County thaa 5 cia rũcinĩ. Hurũka thayũ Esther Mũringi Gatete. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Patrick Thuita Gacure wa Fast Chem Paints, Kariobangi Light Industry. Nĩ mũriũ wa Jackson Gacure na mũtigaire Jacinta Wanjiru Gacure na nyina mũnyinyi wa Mary Gacure. Maciaranĩirwo na Julius Mwangi, Lilies Murugi, James Ithagi, Mary Wangari na Duncan Kamoiru. Nĩ mũthuri wa Jane Thuita, nĩ ithe wa John Thuita, Brian Thuita, Leon Thuita na Victor Thuita. Ararĩ mama na guka wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta University Referral Mochari Jumaa tarĩki 25 mweri wa mũgwanja thaa 1 cia rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Gathanjĩ Village, Othaya East Division, Nyeri County. Nĩ mwathani waheanire Patrick Thuita Gacure wa Fast Chem Paint na nowe wa mũcokera. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogathwo. Amen. Hurũka thayũ Patrick Thuita Gacure. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Boniface wa Atikũ Kĩnũnge ũrĩa warĩ meya wa Thika. Nĩ mũriũ wa atigaire Peter Kĩnũnge na Rebecca Kĩnũnge. Nĩ mũthuri wa Mary Waithiki wa Atukũ na ithe wa Lucy Wairimũ Macharia, mũtigaire Josephat Irũngũ, George Gathuku, mũtigaire James Gathua na John. na John Gathua. Aciaranĩirwo na Jacinta Wanjiru, mũtigairĩ Nicholas Gathua, Isaac Mugai, Paul Kahura, Michael Mwangi, Jane Kareithi, Lucy Wambui na mũtigairĩ Catherine Nyokabi. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Landless Thika kũng'ethera Bell House stage o mũthenya kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati Keno wa kerĩ tarĩki 22 mweri wa mũgwanja thaa 1 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Minuri Village, Mbita location, Mbeere South Sub County, Embu County. Hurũka thayũ Boniface Watuku Kĩnonge. Nĩmo kũmenyithio gĩkuũ kĩa Azinet Ambogo Maina wa Lumakanda Kakamega. Nĩ mwarĩ wa mũtigairĩ Zefa Mjivane na Rispa Kagesha. Nĩ mwarĩ mũthoni wa atigairĩ Macharia Komu na Jane Njoki Macharia. Nĩ mũtumia wa Samuel Maina Macharia, nĩ nyina wa Paminas Macharia na Dennis Mjivane. Aciaranĩirwo na Gilbert Benson, Alice, Elizabeth na angĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Hope Lumakanda Kakamega wa gatano tarĩki 23 mweri wa mũgwanja. Mathiko magakorwo mũthenya wa kana tarĩki 24 mweri wa mũgwanja Gathogo Village, Kaheta Gutu, Mathioya Murang'a thaa 6. Hurũka thayũ Azineta Ambogo Maina. Nĩmo kũmenyithio gĩkuũ kĩa Rosemary Gathoni Chege kana wa Helen. Nĩ mwana wa atigairĩ Walter Mangutha na Wanjikũ Mangutha. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ John Chege Kuria. Nĩ nyina wa Helen Wanjikũ, Jerry Kuria, Wairimũ, Wanjirũ, Mũmbi, Waceke, Wambui, Waithĩra, Nyakĩo Mangutha, Nyambura na Karanja. Nĩ nyaciarawe wa Kinoe, nĩ nyaciarawe wa King'oe, Nyagia, Karĩmi, Mũcene, Mũrĩithi, Gatonga, Mũnga, Wambui, Ngũgĩ na Alice. Nĩ mwarĩ wa nyina na Dominic Gĩtangũ, mũtigairĩ Wairimũ, Joseph Gacoco, mũtigairĩ Gathoni, mũtigairĩ Gĩtangũ, mũtigairĩ Nyambura, mũtigairĩ Lucia, mũtigairĩ Wanjikũ, Bishop Gathoni, Bishop Gathoni, Waithira, mũtigairĩ Mũmbi, Gĩtangũ, Ng'ang'a, Mũthoni, Wambui na Wanjirũ. Ararĩ tata na cũcũ wa aingĩ. Nĩ aretĩtwo maitũ rĩa kerĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Ndũndũ Village, Gatondo South nĩ ũndũ wa kũhoya na kwarĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta University Funeral Home wa gatatũ tarĩki 23 mweri wa mũgwanja na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Ndũndũ Village, Gatondo South. Rosemary Gathoni Chege kana wa Helen, hurũka thayũ. Nĩmo kũmenyithio gĩkuũ gĩa Cecilia wa Rũgũrũ Kahoro. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Joel Kahoro. Nĩ mũiriwe wa mũtigairĩ Gladys wa Tetu. Nĩ nyina wa Lucy Kĩhara, Hilary Mũciri, Helen wa Mĩtĩ, Philomena Karigũ, Evanson Rwara na atigairĩ John Macharia na Charles Kĩng'ara. Nĩ nyina mũkũrũ wa Jacinta Kĩrigo, Priscilla Nyagũthiĩ, Albert Kĩng'ara, Nancy Gathoni, Charity Wacuka, Joseph Karuri, David Nderitu na James Methu. Nĩ nyaciara, cũcũ, tata na maitũ wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati wa gatatũ tarĩki 23 mweri wa mũgwanja thaa 1 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gathugu Farm, Mũmbũinĩ Village, Shinga, Othaya, Nyeri County thaa 4 cia rũcinĩ. Nyũmba na arata maracemania St Andrews PCEA Nairobi na gwake mũciĩ Gathugu Mũmbũinĩ Village kũhoya na kũharĩria mathiko. O ta ũrĩa Timothy wa kerĩ 4 kamũhari ka 7 ekuga rĩ, maitũ nĩ ararũire mbara ĩrĩa njega. Na arakinyia mũthia ihenya rĩake rĩa gũkũ mũhuro wa riũa atũrĩte arũmĩtie wĩtĩkio wake. Koma thayũ maitũ na cũcũ witũ Cecilia Warũgũrũ Kahoro. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Edwin Kariuki kuma kĩa Bongo kwa Gumo Kirinyaga nĩ mwana wa Julius Gachoki Karani na mũtigairĩ Catherine Wanjirũ. Aciaranĩirwo na Sami Karani, Kevin Wachira na Melody Nyawĩra. Nĩ mũrata wake wa ngoro nĩ Maureen Esther. Agukawe nĩ Karani Mũrage na Charles Kamũigua. Mwĩrĩ ũkarutwo ACK Mount Kenya Funeral Home Kĩrũgũya Jumatano tarĩki 23 mweri wa mũgwanja thutha mathiko nĩ kwao mũciĩ Kĩambũngũ Kagumo Kirinyaga. Hurũka thayũ Edwin Kariuki. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Reverend John Gathu Gaitĩ. Ahurũkire tarĩki 14 mweri wa mũgwanja. Anathomithia thukuru-inĩ wa Jonjo Girls High School, Nyandarua High School, Jambini Boys, Simbara Boys, Igwamĩtĩ Girls na Ganze. Nĩ mũriũ wa Elijah Gaitĩ na Joyce Wanjikũ. Nĩ mũthuri wa Agnes na Elizabeth. Nĩ ithe wa Elijah, Joe, Charles, Prince, Mercy, Jackson, Kings na Joy Queens. Nĩ mũrũ wa nyina na Teresia, Esther, Reverend Gichuki, James, Reverend Mwangi, Peterson na angĩ. Nyũmba na arata maracemania gwake Subukia kũharĩria mathiko marĩa magakorwo mũgũnda-inĩ wake Ol Kalou. Mwĩrĩ ũkarutwo Umash Nakuru Jumatano tarĩki 23 mweri wa mũgwanja thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake Ol Kalou Mũgumo. Hurũka thayũ Reverend John Gathu Gaitĩ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa George Wawerũ Bashi. Ahurũkire kiumia tarĩki 13 mweri wa mũgwanja. Nĩ mwana wa mũtigairĩ David Bashi. Nĩ mwana wa mũtigairĩ David Bashi Kahara na Esther Mũgeci Bashi. Nĩ ithe wa David na Joshua Wawerũ. Maciaranĩirwo na Josephat Kĩhara, Joyce Muthoni na Harrison Mwangi. Andũ maracemania gwake mũciĩ Mũigariũa Village kũhoya na kwarĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Gĩthumo mochari wa kerĩ tarĩki 22 mweri wa mũgwanja thaa 3 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mũigariũa. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mũigariũa hakuhĩ na Mũigariũa Buying Center Gĩthumo Kandara Murang'a County thaa 6. Hurũka thayũ George Wawerũ Bashi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarimũ David Njoroge Amos Gosho ũrĩa warĩ NAT Secretary Murang'a na Thutaini Secondary National Vice Chairman. Kwao nĩ Mũkango Village Kahuhia Murang'a County. Nĩ mũthuri wa mũtigairĩ mwarimũ Janet Muthoni Njoroge. Nĩ ithe wa Susan Mwihaki Gatau, Richard Gosho Njoroge, Martin Kanyoro Njoroge, Faith Jerry Njoroge na Lilian Muthoni Njoroge. Nĩ guka wa Janet Gosho, David Gosho, Lilian Gathua Kamanga, Lilian Gathua, Kamanga Gathua, Njoroge Gathua, Njoroge Kanyoro, Macharia Kanyoro, Rehema Muthoni, David Njoroge na Richard Gosho. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Mũkango Village kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Kabati mũthenya wa Jumaa tarĩki 25 mweri wa mũgwanja thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Luke Mũkango kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Thutha ahurũkio gwake mũciĩ Mũkango Village. Mwalimu David Njoroge, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Esther Wambui Kamau. Ahurũkire thutha wa ndwari ya kahinda karaya. Nĩ mwana wa tigairĩ Thiong'o na Gathoni. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Peter Kamau Bidan. Nĩ nyina wa Benson Kamau, Daniel Thiong'o wa Wakulima Market, Grace Mukami, Martin Kiarie, Jane Gathoni, Rose Jerry na Mercy Wanjiru. Aciaranĩirwo na George Muge Thiong'o wa Subukia. Ararĩ tata na cũcũ ararĩ tata na cũcũ wa tũcũkũrũ na tũcũkũrũkũ tũingĩ. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Gatondo Level 5 Hospital Gatatũ tarĩki 23 mweri ũyũ wa mũgwanja thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo PCEA Reverend Marima Memorial Church. Thutha ahurũkio gwake mũciĩ Kang'eng'a Village, Gathongosho sublocation hakuhĩ na Hati Primary, Gatondo South. Hurũka thayũ Esther Wambui Kamau. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Martha Wangui Kamundia. Nĩ mwana wa tigairĩ Kariũki Kagonona. Nĩ mwana wa tigairĩ Kariũki Kagonona Wanjirũ Kariũki. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Peter Kamundia wa Kaba. Nĩ nyina wa Hannah Njeri, James Karanja, Lucy Wanjirũ, Francis Kariũki, Simon Mwangi, Mary Wambui, Agnes Nyambura, mũtigairĩ Solomon wa Njohi, Beth Waitherero na Monica Waithira. Maciaranĩirwo na atigairĩ wa Njohi, Njoki na Njeri. Nĩ cũcũ wa aingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Ng'etho Village na kwa mũriũ Membri Ruiru kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Gĩthumu mochari wa kerĩ tarĩki 22 mweri wa mũgwanja thaa 3 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko magakorwo gwake mũciĩ Ng'etho Village wa Kĩbũgi, Mareira, Kĩgumo, Murang'a County. Nĩ Ngai waheanire maitũ witũ na nowe wamũcokera. Hurũka thayũ Martha Wangui Kamundia. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Peter Wanyoike Kang'ethe. Kwao nĩ Nyamuthanga, Rari, Kiambu. Nĩ mũrũ wa tigairĩ Joseph Kang'ethe na Teresia Nyakiago. Nĩ mũthuri wa Hannah Wanjirũ Wanyoike. Nĩ nyina wa Lucy Waithira, Teresia Nyakago, Teresia Nyakiago, Joseph Kang'ethe, Mary Wairimu, Stephen Kafete, Margaret Mushiri, Anthony Wahinya, Patrick Buru na Samuel Kinyanjui. Maciaranĩirwo na Maria Wairimu. Maciaranĩirwo na Maria Wairimu Njehia wa Buruburu, Nairobi. Nĩ mama guka nĩ mama guka cũkũrũ na nĩ aretĩtwo baba rĩa kerĩ. Kũracemanio gwake Nyamuthanga o mũthenya thaa 10 hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Mũkoe Funeral Gĩthũngũri wa kerĩ tarĩki 22 mweri wa mũgwanja thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo St Monica Catholic Church Nyamuthanga thaa 5 rũcinĩ. Thutha hurũkio gwake Nyamuthanga Kĩangĩma. Hurũka thayũ Peter Wanyoike Kang'ethe. Na ũcio nĩguo mũthia wa imenyithia cia ikuũ na maũndũ matiganĩte. Na nĩ rĩkĩtie kwĩhanda wega thaa 2:52. Gũkũ nĩ kwa Inooro FM, ceceni hakuhĩ nawe. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Gũco. Ngona mũndũ ũretwo Gacuhi akĩnjĩra heanĩra pole kũrĩ famĩlĩ yothe ya Pastor Joseph Karanja Kinyanjui. Nĩ mama wao nĩ gũtigwo nĩ mũtumia wake Julia wa Njirũ Karanja wa itũũra rĩa Ndaka-inĩ Gatanga, Murang'a County. Ngai amahe thayũ, na arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa wao nĩ endwa ao, Ngai aromahe thayũ, Ngai aromahe kũũmĩrĩria na ĩkĩre ngoro ciao hinya. Rĩrĩa ngurarire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ, ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia. Irondoko Gĩtĩ-inĩ gĩaku Jesũ nĩho ndehaga mateta na mabata makwa ngeiturura. Amu ndũnogagio nĩ niona ingĩ gwĩtana ũrimũ, nĩ ũyuaga ũkanjokeria na ũũgĩ. Rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ, ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia. Irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ, ngiuma hau ũhonetie guothe guothe. Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Ndingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalivari nĩguo niĩ ndũre muoyo. Ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩngũra na thakame, mehia mothe ũgĩkua ithenya rĩakwa. Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya. Tarora, ũtugi waku Ngai nĩwondete, ũtugi waku. Ingĩgĩthiĩ kũnjũragwo na wega waku Baba, ngũtũũra gwaku ngũinagĩra nyĩmbo. Nĩndĩroraga mawĩko maku tondũ wĩ wa ma, warathima mũndũ ndangĩrumĩka. Tarora, tarora, ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire. Tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya, Tarora, tarora, nĩũgegagia ngoro yaku mũthenya, nĩũgegagia ngoro yaku mũthenya. Nĩ rwĩmbo rũthaka mũno tarora rwa mũndũ gwĩtwo Ben Ndung'u na cihandĩte wega thaa 2:59 itigĩtie ndagĩka ĩmwe tu nĩgetha thaa 3 cia hwaĩ-inĩ ikorwo ikĩhanda. Na ngona gũkũ kũgera ndũmĩrĩri citũ cia SMS, ngona andũ nĩ maratũma ndũmĩrĩri cia macakaya. Ngona mũndũ etwo John Muthoga kuma Kĩamatheri Gĩthumo aranja ndĩmũheanĩre pole kũrĩ famĩlĩ ya boss wake ũretwo Sarah Watiri kana Maitũ. Ngona mũndũ ũngĩ ũretwo aheanĩrwo pole kũrĩ arĩa othe makuĩte, ũyũ wĩtagwo Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwĩ kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga. MC Mbũrũ wa Ebeneza mũini na shabiki kuma Uthiru twĩna gĩkuũ kĩa Boniface Kĩbui ndereba wa taxi, famĩlĩ yao tũramĩhoera thayũ mahinda-inĩ maya maritũ. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Wambui wa Hĩ kuma Ruiru onake no araheana pole ciake. Na arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa ao, Ngai witũ akorwo akĩmahe hinya na kũũmĩrĩria mahinda-inĩ maya maritũ. Ngona mũndũ ũngĩ pole sana kwa wote waliofiwa wĩtagwo Alex kuma Sipili ndĩrendithĩria brother yake Dishon Maina Kĩmani kũhona kwa naihenya, ũcio nĩ mũndũ wĩ wa thibitarĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Ruben arendithĩria andũ othe matigĩtwo nĩ endwa wao thayũ. Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmahe thayũ mahinda-inĩ maya ma kĩeha na maithori maingĩ, tondũ Ngai witũ nĩwe ũtihagia kana nĩwe ũguraragia na agacoka akahonia nguraro ici. Gũkũ nĩ kwa Inooro FM, mũciĩ wa ũtugi Inotana, niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Gũco. Ceceni hakuhĩ nawe. Na ngone na rwĩmbo haha ngwĩtĩtio rwa kũmĩrĩria arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Mũndũ ũgwĩtwo Anastasia Karanja Kĩmuonei nĩ rwĩmbo ngwĩtĩtio haha nĩ shabiki witũ, nĩ ngũkorwo ngĩmũthakĩra o rĩu o rĩu, nĩ tondũ ũcio nĩguo ũndũ mwega. Anastasia Karanja. Nĩgũkagĩa mbugĩrĩrio na ndũhiũ ĩtarĩ yonwo, gĩkeno gĩtarĩ kĩonwo kuma rĩrĩa thĩ yombirwo. Nyĩmbo ikoiraga ta mbura ikĩindwo nĩ nĩmĩ ciothe, Jesũ akĩĩra kanitha ũcio wa kĩama. Kĩmone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkanene, kĩmone ũrĩa watũmire nyarare ikeno ciarĩ, gũtirĩ kuonana gũtikũ ũthaka ũhana ta ũyũ. Jesũ akĩĩra kanitha ĩno yothe ĩroreire, araika makahuha coro makĩmũtũnga mũhiki, barabara cia thahabu cikaihũra kenwa theru, kĩgoco gĩkoira ta mbura gĩkĩinwo nĩ nĩmĩ ciothe, atheru mĩrongo mĩingĩ makĩgoca mũthamaki. Ndĩmĩgwatĩre igũrũ. Kĩmuone ũrĩa watũmire. Kĩmuone ndĩmĩkane. Nĩwe watũmire ndĩmĩkane. Kĩmuone ũrĩa watũmire. Nĩwe watũmire nyarare ikeno ciake. Ĩndi kĩmwĩrorere gũtirĩ kuonana ũthaka ũhana ta ũyũ. Yesu akĩra kanitha, ĩno yothe ĩroreire. Kĩmuone yuyu, niwe niwe watũmire mboeke nĩ ikeno ciathĩ. Ni uyu ni uyu ni uyu mũrũ wa Ngai, niwe watũmire nyarare nyarare ikeno ciathĩ. Kĩmuone ũrĩa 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 ndĩmĩkane, kĩmuone mwĩrorere ĩndĩ mũrũ wa Ngai. Ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũgeni mũtare 98 gaturumo 9 Inoro FM. Hĩndĩ ĩmwe Jakubu nĩanyitirwo nĩ kĩeha, kĩeha kĩnene nginya agĩthiĩ agĩkoma. Ngai agĩtũma mũraika kamũhorerie, amu ngoro ya Jakubu nĩakĩinamĩte. Coki na matamu ihoreragia mbarathi, naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka. Ngai horeria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya. Mũraika hĩndĩ ĩrĩa akinyire harĩ Jakubu, akĩũria Jakubu nĩkĩ gĩatũma ũkome. Ngai ũriganĩirwo nĩ Ngai ũrĩa ũgũteithagia, rora matu-inĩ wone nĩ ũtũmĩirwo ũteithio. Coki na matamu ihoreragia mbarathi, naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka. wathire no gũtherema Jakubu noguo agĩthama kwa Labani agĩcoka Kanani kwao kũrĩa aciarĩirwo Coki na matamu ihoreragia mbarathi naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka Ngai horeria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya wĩna andũ maraigua wĩiru nĩ irathimo ciaku mũno ũrĩa ũtheremire makanwo nĩ ngoro magathondeka thiki ndũrũ makũyouke Ngai akamĩkĩra mũca mwega kũnyotora Coki na matamu ihoreragia mbarathi naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka Ngai horeria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya Ngai wa Jakubu mũgitĩri wa irathimo nĩarĩirie gwĩka ũndũ mwerũ ũtũũro-inĩ waku mwĩhoke no mweterere no mwĩrĩgĩrĩre agũcenjerie ũtũũro wĩtagwo mũrathime Coki na matamu ihoreragia mbarathi naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka Ngai horeria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya Coki na matamu ihoreragia mbarathi naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka Ngai horeria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya We wagũtĩo na gwĩkĩrĩrwo mũno Ngai we wĩiguaga mahoya na ũgacokia mahonoka. Mahonokania maku nĩ maingĩ mũno Ngai nĩo njĩkĩte wega ĩ ngoro ĩno yakwa ĩgũtũra ĩcokagia ngatho wĩ wa gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo mũno Ngai we wĩiguaga mahoya na ũgacokia mahonokania maku nĩ maingĩ mũno Ngai nĩo njĩkĩte wega ĩ ngoro ĩno yakwa ĩgũtũra ĩcokagia ngatho. Wĩ wa gũtĩo na gwĩkĩrĩrwo mũno Ngai. Rwĩmbo rũthaka mũno rwa mũndũ gwĩtwo Phyllis Buthia na Shiro Ann. Rwĩmbo rwatũkinyĩria thaa 3 na ndagĩka 17 gũkũ nĩ kwa Inooro FM ceceni yaku nawe niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Gũco na ngona andũ no marathiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri cia macakaya kũrĩ arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa ao. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Mũthũi wa Inaina kuma Kiambu Ting'ang'a nĩ aratũma ndũmĩrĩri ciake cia macakaya. Ngona mũndũ ũrauga ndĩmũheanĩre pore, netagwo Kariũki Mũcũbi wa Gathambi Kĩrĩnyaga, Solomon Kimani wa nyina wa Dishon e mwena wa Rwanyambo Kĩnangobu arauga tũmũheanĩre pore kũrĩ bamĩrĩ ya Andrew Ngugi kana mũthuri wa my sister nĩ gũtigwo nĩ brother yake Ngai ahe bamĩrĩ ĩyo ũmĩrĩru. Mũndũ ũgwĩtwo Njoroge Mtetezi ekia Mũtũgũ akauga tũmũheanĩre pore kũrĩ arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa ao. Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmomĩrĩria, kũmekĩra hinya na gũtiga ngoro ciao na maũndũ matiganĩte mahinda-inĩ maya maritũ na ma kĩeha makĩria. Na rĩu handĩte gathaa 3 na ndagĩka 19 kwa Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe. Mũndũ ũgwĩtwo Ruth wa Mamu hĩa cia kĩgongona. Kĩgongona kĩirwo nĩ tha na ũnene wa Ngai ndĩgiritania nakĩo ũtana wa tene ndagĩa thĩinĩ wakĩo kĩrĩa thĩinĩ wakwa. Kĩgongona gĩkĩ menyo rĩbataire ũndũ kengenete ndũgetĩkĩre ngathigana itũra njoke ũndũke ndĩ moko matheri ũkandirikana kwĩrutanĩria gwakwa we mũtugi ũyũ ũkandirikana. Kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo ndũ mũthĩ menyo rĩbataire ũndũ kengenete. Mendete ũmateithie kĩrĩro kĩao na gũcaya kũingĩ na maithori mao makenia burĩ hatarĩ ũndũ na ũmwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Nawe kĩgongona Nĩ njũĩ nĩ waigua, nĩ njũĩ nĩ wona atĩ nyuma gũkũ no ũrĩa ndĩra Ngai nĩ watuĩka mũira na rĩrĩa ngaikia no ngacoka menye. Kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo ũndũ mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete thĩna ũthiragĩra o kĩgongona-inĩ ruo rũthiragĩra o kĩgongona-inĩ ũkombo ũthiragĩra o kĩgongona-inĩ wega wonekaga o kĩgongona-inĩ. Kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo ũndũ mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete kĩgongona gĩkĩ njĩkĩrwo ũndũ mũthĩ menya ũrĩa bataire ũndũ kengenete. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Tikumenya nĩmenyete gũtũũra wewe mũira ndingĩhota itarĩ nawe tũra na niĩ nginya rĩrĩa thĩ ĩgakũnjwo. Nĩwe wĩka rũgendo. Ĩ watongoririe Musa. Na gĩtugĩ kĩa mwaki rĩrĩima Misiri. No haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime ndangĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na irathimo bu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Nĩmenyete ũkĩhinga mũrango na ũkĩhingũra, ũhingũraga nĩ wendo. Nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire, mũrango niĩ njetereire na mũrango wahingire. Nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire, mũrango niĩ njetereire na mũrango wahingire. Amũkĩra ũgoci Baba Ngai mũnyendi, ũtĩciragia meciria mathayo, na nĩ tondũ thĩinĩ waku gũtirĩ ũcuke, maũndũ mothe wĩkaga tondũ wa wendo. Nĩndagĩcokia ngatho nĩ kũnyũmĩrĩria atĩ mothe mekĩkaga nyone wega. Rĩrĩa itekuona wega ũcio ndakwĩhoka, tondũ we ndũhana mũndũ ũhenanie. Rĩrĩa itekuona wega ũcio ndakwĩhoka, tondũ we ndũhana mũndũ ũhenanie. Nĩmenyete ũkĩhinga mũrango na ũkĩhingũra, ũhingũraga nĩ wendo. Nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire, mũrango niĩ njetereire na mũrango wahingire. Jesũ, nĩndagĩcokia ngatho nĩ mũrango wahingũrire, mũrango niĩ njetereire na mũrango wahingire. Hallelujah. Gũtirĩ ũndũ ndanahoya wanakũrema, no kwĩ hĩndĩ wanarega kũhingĩria, kana ũkiuga eterera ihinda ti ikinyu. Thĩinĩ wa ũmũndũ wakwa ngoro ĩkĩinama, no nĩndacokia ngatho nĩ kũngũrĩria hĩndĩ yo mogwati meha na nĩtie nawe, ũkĩhinga mĩrango ya thũ cia muoyo wakwa, tondũ wa tha ciaku Ngai kĩhonokia, ũkĩhinga mĩrango ya